Yes, mix moto sana kuma kwa mũndũ gwĩtwo DJ Giant 254. Mũthenya ũyũ mwega, mũthenya wa Wednesday ya tarĩki 29, mwaka wa 2021, mweri naguo nĩ wa Dithemba. Tũraria ũhoro wa gũtigaria rĩu ũrĩa tũraugaga nĩ ndukũ 2 ira rĩu ũmũthĩ nĩ hingo rĩu ndukũ 2 ciatigara. Rĩu citigarĩte thikũ 2. Yes. Mũthĩ ithe ti 29. Ĩĩ. Rũciũ 30. Ehe. Okay. Rĩu ningĩ cioka 3. Ya, thikũ ici nĩ 3, eh. Nĩ 2. Ũmũthĩ ndũngĩtara ũmũthĩ. Nĩ ũgũtara rũciũ, ũcoke ũtare rĩu mweri wa mũthenya wa 31st. O nĩ 2. Nĩ thikũ nĩ ndukũ 2. Rĩu no mũthĩ tũtira. Ndiakora thikũ ici gatagatĩ haha. Nĩ Auma ndukũ Christmas 2. weteire Kuma mwaka iyo, mande mwerũ. ũkĩndarĩra ndukũ 3. Ĩĩ. Ũrandarĩra ndukũ 3 ũmũthĩ. Na irandukania. Watara ndukũ ingĩ 3 ũmũthĩ tũrũ tũgĩtigarĩte ndukũ 2. Ĩĩ. Nĩgetha tũkorwo tũkĩhinga mwaka ũyũ. Antu enda ithirange. Tũcoke tũkĩingĩre 2022. Ĩĩ tũige tũkore nĩkĩ tũigĩire. He hatirĩ ũndũ mũnene ingĩkwĩra ũkorwo ũgĩtegemera ũgũkorwo ũgĩcenjia, no date igakorwo igĩcenjia na karenda ĩtige gũthoma 2021 yambĩrĩrie gũthoma 2022. Aca weka ta niĩ ndĩrakĩona ta kwĩna maũndũ mega na kũu yani tarĩ kĩmũrango gĩkahingũrwo. Hingo kwarĩ hingo twerĩtwo atĩ nginya kambiuta nĩ igathira ũhoro wa ngawa millennium ũgĩũka tũkĩingĩra mwaka wa 2000. Ĩĩ. Kawa hingo ũyũ warĩ kanini. Na hĩndĩ ĩyo ndarĩ thiri. Ĩĩ, mwaka wa 2000 tũkĩrũgia mwaka twarĩ gũkũ Nairobi. Nĩ twerĩtwo kambiuta rĩ itiakĩrĩ nyingĩ hingo ĩyo ciarĩ na andũ atare. Iria ciarĩ na gĩta. Ĩĩ. Ciahanaga mũbaba. Kĩni kĩnyamũ. Tana mũbaba we. Ciarĩ kambiuta nĩ yakoragwo na wabici yayo ĩ mwanya. Ũkaigua ĩyo nĩ computer room. Ĩtarĩtwo nĩ ikũhingwo. Koguo twetereire mũno wacoka gwatuĩka atĩ thimũ hena handũ ũkũhũrĩrwo thimũ na namba ndune. Na hĩndĩ ĩyo ya mwaka ũcio wa 2000 rĩ, nĩ kũrĩ andũ bado metĩkĩtie nĩguo Jesu aracoka. Ĩĩ, kũrĩ andũ mathiĩte na gũkũ ndiũĩ kana Naivasha mathiĩte kũndũ magaikara kũndũ he mũhunjia wokĩte agathondeka kakara gake akona handũ angĩtwara andũ angĩtia andũ mbia akĩmera mendie indo ciao. Ona andũ menjete nginya irima. Ĩni, Jesu aga gũka rĩ, bankers icio magĩthiĩ arĩo. Ĩĩ, rĩu mũhunjia ndũĩ nĩ wakĩmerĩte mendie indo ciao ciothe. Tondũ mwaka wa 2000 kũringana na kwarĩ na maandĩko maingĩ mũno wacapotaga kana mũndũ agũthomera karaini kamwe. Ngĩiguaga kaingĩ ngĩkwĩra wĩthomere kĩrĩkanĩro. Tondũ maita maingĩ mũhunjia wamweterera rĩ, kũrĩ amwe akorwo kuo gatagatĩ-inĩ kao. Ĩĩ, na mathoma o kamwe tu ga gũkũhĩngĩca. Mokĩte makendia indo ciao, makendia indo ciao, magĩkĩnengera mũhunjia mbeca nĩgetha athiĩ amaharĩrĩrie handũ ha gũgaikara. O kũrĩa igũrũ. Thĩ kĩnino aca. Ĩ kũrĩa makũu bankers icio. O ĩto Jerusalemu nĩ ĩgũka gũkũ thĩ. Tondũ Jerusalemu njerũ. gũkũ thĩ rĩ, aganu othe andũ arĩa aganu ta Chebugathemba othe Maninwo rĩ. maninwo rĩ, makauma ngurunga-inĩ rĩu mambĩrĩria gũikara gũkũ na athuri arĩa 24. Akĩina hosana hosana rĩu rĩu nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩ kuga atĩ mweri 3 wa nĩ ĩgakorwo ĩgĩthira rĩ, ona mweri ũmwe twacemania nawe o haha tũkoranie wĩ mwega. Gũtirĩ ũndũ wakwa ũracenjia. Ũndũ angĩkorwo gũtirĩ ũndũ ũreka wa gũcenjia ũngĩtũma ũcenjie ũguo ũraikara, kana ũndũ ũngĩcenjia mũtũrĩre, gũtirĩ kĩndũ gĩgacenjia. No nginya korwo harĩ ũndũ ũreka thaa ici nĩgetha gĩgacenjia. Rĩu niĩ ndĩraikara ũguo ngaigua nginya ũrĩa twetereire mwaka mwerũ yani ngona ta rĩu korwo nĩ ndĩ wĩiru nĩ ũgathira tũkĩingĩra 2022. Gũtirĩ ũgũtũra naguo wakũrutĩra wĩra wĩra ũiru ũcio wĩ ta intervention ya kuma na igũrũ. Atĩ ngĩingĩra 2022 ũguo, mbeca ciambia rĩu gwĩcĩvaga. Ngĩingĩra 22 rĩu mĩeke ya mawĩra yambia rĩu kwĩrehe. Na nakĩo ndakwĩra gũtirĩ kĩndũ nĩgetha ngũteithĩrĩrie rĩ, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgakorwo ũgĩcenjia. Tũkĩingĩra 2022 kĩrĩa gĩgacenjia no date no ĩgakorwo ĩgĩcenjia. Gakũnjũraga ngoro nĩguo njetereire. No ĩgakorwo Ndahanda ĩgĩcenjia. mbembe igaciara na 3 3. Ona no make mũno ũgĩkora atĩrĩ ũrĩa ũraikarĩte wega kĩhinda gĩkĩ ndũĩ ĩtagwo holiday. Holiday ĩmwe. Ti holiday atĩ holiday 2 weeks kana holiday 3 weeks. Nĩ ũmwe, mũthenya Ithuĩ nĩ ũmwe. ithuĩ tũ overdoaga. Tugakoraga atĩ mweri 24, 25, 26, 27, 28, 29, no gũpiga nĩ kũgũtha sherehe. Ũragũtha sherehe, kũgũtha sherehe. Januari nayo ũgatũra uga atĩ na thikũ 77. Ĩyo ũkegũtũkora gũkũ gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ. Cigĩkinya 60 tũgakorwo oro gũkũ. Date 60 ya Januari tutakuwa tu hapa. Tũgang'ang'ana. Ngai nĩ agũtũiga na thayũ wa ngoro mwĩrĩ na meciria nĩgetha rĩrĩ onokorwo wa meciria no ũrĩa wage mũno nĩ ũndũ wa hihi gũgĩkorwo ndũkĩrĩ kĩndũ mũhuko. No, ũrĩa thayũ ũrĩa mwega nĩ ũcio wa gũtuĩka atĩ mwĩrĩ waku rĩ ndũrĩ handũ ũraigua ũguo. Ĩĩ, ndũrĩ handũ ha gũtura. Ĩĩ. Wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Rĩu twĩ haha nginya ciĩhande thaa 10, na nĩwakĩona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũreheire mwanake wa kũrĩa Kĩgumo. Ah, ũyũ DJ Giant. Ĩ DJ Giant 254. Nĩ wa kuma kũrĩa rĩrĩ na nĩ wa Kĩgumo kĩrĩkũ? Wa Kĩgumo ha ũyũ? Eh? Gwitũ nĩ harĩ handũ hetagwo Kĩgumo, wĩ saba kinya na kũu wĩ Sabasaba rĩ. Ũkũingĩra Sabasaba? Ĩĩ, niĩ njũkagĩra hau Sabasaba. Ehe. 5 kilometers. Kuma Sabasaba? Ĩĩ, kuma hau. Ehe. Handũ hetagwo Mũgumo-inĩ. Nĩ kũndũ kwa mũndũ wĩtagwo Mwana wa Njikũ. Ĩĩ. Ĩĩ, rĩu nĩ hau ũguo. O nĩ area ĩyo? Ĩĩ, nĩ area. Koguo itũra rĩanyu rĩrutĩte amemerekie na na ma DJ. Ona kĩrĩa kĩangenia nĩ rĩrĩ, tauni ĩkuma haitũ bara rĩ, hau ĩigagĩrwo nĩ ngari rĩ, ĩtakĩũĩ nĩ kilomita cigana ndatarire rĩ. Rĩu kwanyu nakuo ũthiaga waingĩra ũguo, wamba waingĩrio nĩ nduthi, wacoka ũkoya nunda rĩu ĩgagũtwara toro nau mbere. Wacoka wakĩra mũrĩmo ũrĩa wakĩrio nĩ ng'unda, mũrĩmo ũrĩa nĩ ũkoya nduthi ĩngĩ ĩthiĩ kĩanda sana, koya mũmũi mwanake ningĩ ũyũ nĩ akũhota gũtara kilomita Na kĩ? Ĩ, ona nduthi gĩkoragwo na nyamũ ĩyo ya gũtara. Ĩ, harĩa gakĩra kamairĩnji. Ĩ, na ngari ũthiĩte na ngari nĩ ũkũhota gũtara. Ĩ, nĩ ũgũtara. No kũrigwo ndarigwo atĩrĩ, nĩ athuri tũtirĩ tũtindaga tũgĩtirana na maũndũ mau atĩ anga nĩ anga kilomita 5. Ta rĩu gwitũ rĩ, kuma harĩa kuma main road rĩ, nĩ kilomita 1. Ĩ, kuma main road. Ĩ, kuma barabara rĩu ya rami. Gwitũ nĩ kuma rami-inĩ nginya mũciĩ ti haraihu. Ĩ, ũngĩuga kuma rami-inĩ gũthiĩ harĩa ũgũkora maramu rĩ, kilomita 15. Ti haraihu we. Ũmũthĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo DJ Giant 254, no tũgũkorwo agĩgĩtũnengereria mix ihinda rĩngĩ rĩtarĩ kũraya, nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana na njĩra ĩgwĩte mũndũ ũgwĩtwo Themba. Ha, mũndũ andĩka atĩrĩrĩ, tutakula lunch, tutayarishe supper mkiwa job. Gũkũ na gũtirĩ kũ tũrathiĩ. Haha haha mekũrĩa ona breakfast, nĩ kwĩna angĩ marokĩra thaa ici. Ĩ, tũgũkorwo twĩ haha koguo nginya rĩ ciande thaa 10 rĩ, tuko hapa. Kũrĩa kwa Loto nĩ atĩ mbeca iria kuo kwĩna ahotani a makĩria ma 40,000 na mũndũ ehotanĩire, kana andũ mathiĩte na mbere mehotanĩire thĩinĩ wa Lotto Mega Christmas. Ĩno nĩ kambĩini ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, na ũkĩririkana atĩ kũrĩ ona ahotani angĩ ũngĩtuĩka ũmwe wao 10,000 arĩa magũkorwo makĩhotanĩra. Onaguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo na mega draw thaa 4 cia ũtukũ, no wĩhotanĩre gũkinyĩra ciringi 100,000,000, kana hihi ũkĩheo mweke wa kerĩ wĩhotanĩre gũkinyĩria ciringi 795,000. Ĩ, na gũthaka Lotto nĩ raithi mũno, ũrathiĩ harĩa ha M-Pesa paybill, wĩkĩre 777 000, account name wĩkĩre kiugo Kameme, amount ĩkĩra gatagatĩ ka 50 na 1,000, ũcoke wĩkĩre pin yaku nĩgetha hau na hau ũtũmĩrwo tigiti waku wa Lotto ũkorwo ũkĩhotanĩra. Rĩu kwĩna njerũ, kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩa ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movies 200 na series cia free. K24 Plus app ĩna channels 20 cia free iria ironania news, ĩkonania mĩthako, ĩkonania entertainment series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Ningĩ wĩna K24 Plus app, no ũthikĩrĩrie tabarĩra ya radio o yothe ĩrĩa wendete, o hamwe na tabarĩra cia TV. Ũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ yaku, ũrabatara app ĩmwe tu, na nĩyo K24 Plus app. Kĩingĩre thĩinĩ wa Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store ya thimũ yaku, o download app ĩno ya K24 Plus. I'm feeling super, super, super. I'm feeling super, super, super. Yeah, yeah, yeah. Kũrĩa nakuo gwa Super 5 nĩ atĩ rĩu wathaka Super 5 wĩhotanagĩra o thutha wa ndagĩka 10, wacagũra namba 5 cia mũnyaka, na thutha wa ndagĩka 10 ciũkĩte, kana no ũcagũre namba 5 cia mũnyaka thutha wa ndagĩka 10 ciũkĩte, we mũtũrĩre waku nĩ wahota gũcenjia. Hingo ciothe wathaka Super 5 wĩna mĩeke ĩna ya kwĩhotanĩra. Namba 5 ingĩhanana ũkũhũrĩrwo maita na 10,000, namba 4 ciahanana ũhũrĩrwo maita na 200, namba 3 ciahanana ũhũrĩrwo maita na 10, na namba 2 ingĩhanana ũkũhũrĩrwo maita na 3.75. Na nĩgetha ũkorwo ũkĩhotana na Super 5 ũrabatara gũthaka na nĩ raithi mũno, ũrathiĩ harĩa ha M-Pesa paybill, wĩkĩre 299555, 299555, account name wĩkĩre namba iria ciaku 5 cia mũnyaka ũrũmanĩrĩre na kiugo Kameme, amount thaka na kuma 20 na 1,000 kũringana na ũrĩa ũraigua wĩna mũnyaka, nawe thutha wa ndagĩka 10 ciũkĩte ũkorwo ũkĩhotana na Super 5. Thiri ya irio ciĩna cama nĩ gũtũmĩra maguta ma Salit vegetable cooking oil. Mambura maya ma thigũkũ, ona wagũra rita 5 cia maguta ma Salit, ũkaheo Kenelon masala ya gramu 50 free. Ĩĩ, na wĩ hau mũciĩ ndũkaruge irio na maguta o mothe, reke irio ciaku igĩe na mũcamo mwega rĩrĩa ũraruga na maguta ma Salit kuma Pwani Oils. Na twina mbia twinacio, kwina mbeca kuria gwapiga kazi, ciringi 280,000 kuri andu 10, 280,000 kuri andu 10. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka no gũthiĩ harĩa Mpesa paybill, wĩkĩre paybill number 321 321, account name wĩkĩre kiugo Kameme, amount wĩkĩre ciringi 100. Ĩĩ, kwĩna ciringi, kwĩna andũ 10 magũkorwo makĩhotanĩra ciringi 280,000 o mũndũ. Atĩ ũthiĩ harĩa Mpesa paybill, wĩkĩre paybill number 321 321, account name wĩkĩre kiugo Kameme, amount wĩkĩre ciringi 100. Wĩhotanĩre ciringi 280. Ĩ mwana waku hihi nĩarathoma gĩthomo gĩa CBC kana 844? Nĩ tondũ rĩu kwĩna app njega mũno ĩrĩa ĩna mathomo mothe ma CBC na 844, na app ĩno ĩretwo Mwalimu Plus. Wĩna app ya Mwalimu Plus, mwana waku nĩ arĩhotaga gũthoma, akanyita na akarevise ategũteng'erio. Mwana o wothe wa kuma grade 1 nginyagia standard 8, app ĩno ya Mwalimu Plus yũkĩte gũteithĩrĩria mwarimũ oro ũndũ ũmwe na mũciari. Na app ĩno ya Mwalimu Plus ũramĩamũkĩra kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store ya thimũ yaku, ũme download nĩgetha mwana waku ateithĩke. Thaa 6 ĩtigarĩtie ndagĩka 13. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Equity Bank, rĩu no wamũkĩre rũni ũrĩ o harĩa ũrĩ hau hau rwa gũkwamũra ũgĩcokia ciana cukuru na njĩra ya kũhũra *247# kana gũtũmĩra Equitel kana gũtũmĩra Equity mobile app, wĩtie rũni rwa naihenya. Ndũrabatara kũihũria fomu, ndũrabatara guarantors na ndũrabatara gũtinda ũgĩthiĩ rũhonge-inĩ. Ũramũkĩra rũni ũrĩ o harĩa ũrĩ kũhĩtũkĩra Equitel, kũhĩtũkĩra *247# kana Equity mobile app, rwa kuma ciringi 100 o nginya mirioni 3. Equity, best bank to borrow from, first runners up in Kenya 2021 Banking Awards. Tunasherekea usafi mpya, tunachezea mng'aro mpya, tufurahie, tujibambe. Tunabaki na marangi, tunashinda maridadi, usafi zaidi, ushindi. Colors come alive like never before. Ushindi with OxyBright does so much more. Removes stains easily and cleans it right. Brightens with the magic of OxyBright. Magic of OxyBright. It's a brighter life with Ushindi. Raukia siku njema na tunukiwa offers kila siku. Pata ofa zote mahali pamoja ili uongee zaidi, utume SMS zaidi na ubrowse zaidi. Dial *224#. Safaricom for you. Jumamothi ĩno nyitanĩra na His Grace Bishop Michael Wanderi kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu agĩkũrehera kĩhunjio ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera Kameme FM. Nĩ Jumamothi ĩno kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩa ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movie 200 na series, na ciothe nĩ free. K24 Plus ĩna channels 20 cia free iria ironania sports, mohoro, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ K24 Plus app, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Nibs Technical College. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, nĩ Alan Njenga kuma Nibs Technical College. Mũciari, nĩ ũkoretwo na ngucanio na mwanake kana mũirĩtu waku tondũ ndarĩ ahota gũtua itua ũrĩa endaga na mũtũrĩre wake na nĩ arĩkirie kĩrathi kĩa form 4. Hihi ta mũciari nĩ ũkoretwo ũrigĩtwo ũrĩa ũgwĩka tondũ mwanake kana mũirĩtu waku kuma arĩkia cukuru mũkoretwo mũhutatanĩire na ndũĩ ũgwĩka atĩa? Nibs Technical College tũrĩ na anja ya ciũria. Ciũria ici nditũ we mũciari ũkoretwo ũkĩũrio. Tũrĩ na experienced career advisors arĩa megũteithĩrĩria mũrutwo ta ũyũ kwĩmenya na kũmenya career ĩrĩa ĩmwagĩrĩire makĩria. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na kothi cia certificate na diploma ta journalism and media studies, fashion and interior design, information communication technology nĩyo ICT, computer engineering na international computer digital literacy. Workshops citũ nĩ cia kĩrĩu na irĩ na facilities cia kũigana, na tũrĩ na technicians marĩ na experience nene, na no tũrĩ na TV and radio studios irĩ na facilities iria igũteithĩrĩria mũrutwo kũgĩa na skills iria irabatarania thĩinĩ wa media in January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ, Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakuhĩ na railway station roundabout, Thika Road campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rongai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107701 na 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills, and competence. Happy holiday. Mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ, niĩ ngetwo Kata. Na nĩ ngetwo Chef Gathemba aka Wanya Thiondo. Na kũrĩa kwa Loto nĩ atĩ kwĩna mũthenya wa tarĩki 1, mũthenya wa Saturday, kwĩna Probox ĩgakorwo ĩkĩhotanĩrwo na kana ciringi 250,000. Ici nĩ guaranteed atĩ no nginya igakorwo ikĩhotanĩrwo, nĩ tondũ already Probox inyanya nĩ irĩkĩtie gũkorwo ikĩhotanĩrwo, na we no ũtuĩke ũmwe wa kana ũturanĩrwo thĩinĩ wa andũ arĩa marathiĩ na mbere mehotanĩire. Ĩĩ, na gũthaka Loto nĩgetha wĩkĩrwo thĩinĩ wa draw ici, ũrabatara gũthiĩ harĩa ha Mpesa paybill, wĩkĩre 777 000, account nĩ mwĩkĩre kiugo Kameme, amount wĩkĩre gatagatĩ ka 50 na 1,000. I'm feeling super, sikia super. I'm feeling super. Na ndĩrona mũndũ gwĩtwo Mapepa kuma kũrĩa Kagumo Kĩrĩnyaga, MC Mbũrũ Ebeneza kanjĩra ngũgeithie mũno, nĩ mũini na shabiki kuma kũrĩa mwena wa Ũthĩrũ. Ndaithĩka mũno. Ngenye wa Ngenye Furnitures kuma Mũkũyũ Mũrang'o twĩra tũramũnyita loud and clear. Na mũndũ ũgwĩtwo Haikata salimia Gathemba sana huko Nyamakima, tuko tuned kabisa, tunampata loud and clear. Nĩbo ni wa Alex Electricals kũrĩa Nyamakima, na mũndũ ũgwĩtwo Gathua Andrew kana Mũisraeli kuma kũrĩa mwena wa Gĩkambura. Ĩĩ, na mũndũ ũgwĩtwo Boni wa Alex, tafadhali thigũkũ yakwa ũtũme na ihenya. Ũcio nĩ ũcio rĩ. Boni wa Alex. Twathomaga nake no ndarĩ mũndũ ahotaga, no mũthĩ ũyũ nĩwe mũnene mũno Nyamakĩma. Arĩa tũroigaga ĩwe hingo ciothe wathaka Super 5 wĩna mĩeke ĩna ya kwĩhotanĩra, tondũ namba 5 ingĩhana ũkũhũrwo maita na 10,000, namba 4 ciahana ũkahũrwo maita na 200, namba 3 ciahana ũkahũrwo maita na 10, na namba 2 cingĩhanana ũkũhũrwo na 3.75. Na gũthaka Super 5 nĩ raithi mũno. Ũrathiĩ harĩa ha Mpesa paybill, ũgekĩra 299555, account nĩ mũgekĩra namba iria ciaku ithano cia mũnyaka, ũgacoka ũkarũmĩrĩra na kiugo Kameme, amount ũgathaka na kuma 20 na 1,000. Thutha wa ndagĩka 10 ũkorwo ũkĩhotanĩra na Super 5. Thengi muno mũndũ ũgwĩtwo Mũirũrĩ wa Sami kuma Thogoto Bella Hill, ũgakĩnjĩra kũrĩa Kameme nĩ loud and clear, agĩthia jeshi wa Taj handũ ya me hau Gĩkambura Musa stage, me Kameme-inĩ mũno. Thengio mũno, karibuni sana. O ũcio mũndũ ũgwĩtwo Line wa Karura ka Mũrĩmo, thengio mũno. No kũnjĩte ngũgeithirie mwangu wa First Gas Point kũrĩa mwena wa Karura, na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo wa Monica. Thank you, thank you, thank you. Kuma kũrĩa Mau Naroko no wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo John kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Tipis. Yes. Njathi wa Iria, wa Monica wa Kariobangi, na mũndũ ũgwĩtwo Mũrathie kũrĩa Kayore, na mũndũ ũgwĩtwo wa Susan onake e kũrĩa Kayore. Asante. Na twakwĩra ciringi 280,000 ciho harĩ andũ 10 mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ kaũndũ kahũthũ mũno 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 makĩria, nĩ tondũ kũrĩa gwapiga kazi nĩ cigwetereire, na ũrabatara gũthiĩ harĩa ha Mpesa paybill, wĩkĩre paybill number 321321, account name wĩkĩre kiugo Kameme, amount wĩkĩre ciringi 100. Atĩ paybill number nĩ 321321. Nduika na njĩra njega nĩ kũmĩta 321 321. 321 321. Yes. Account nĩ mwĩkĩre Kameme, amount wĩkĩre ciringi 100, wĩgwatĩre ciringi 280,000. 6:05. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Safaricom. Maũndũ rĩu nĩ self service. Rĩu no wĩtheme gũtũmĩra wrong number mbeca ũkĩhũthĩra M-Pesa na kwamba kũhakikisha na kũhũra star 344 hash nĩguo ũmenye ũrĩa ũratũmĩra. Ũngĩtũma mbeca kũrĩ wrong number kĩmahĩtia, tũma message ĩyo kũrĩ 456 nĩgetha ma reverse mbeca ciaku. Jichanue and take control. Kameme kayo kamwe tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega ndaragwa 99.4 FM, mũtambo ũkĩmenyithio nĩ K24 Plus app. Rĩu ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ yaku, ũrabatara o app ĩmwe tu ĩrĩa ĩna nyĩmbo, thinema, series, tabarĩra cia ciana, documentaries, mohoro na video ingĩ ciothe ũngĩenda. Wega wa K24 Plus nĩ atĩ hatirĩ marĩhi mahithe, ũrĩhagĩra tu kĩrĩa ũrenda. Download K24 Plus app ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store thimũ-inĩ yaku. Na nĩwandina na ihenya, ũrarĩaga na mahenya gũkarĩ kũrathiĩ. We ndenda ndenda kũhiũka, ndienda gũtigwo nĩ Selina. Atĩ Selina kaĩ na kabebe kageni? Aca, Selina nĩ kĩbindi gĩkoragwo Go TV. Atĩ Go TV? Eni, Go TV imefika na inashika. Rĩu wenda gũkenera movies, telenovelas, documentary series, tabarĩra cia ciana na tabarĩra loko cia gũkũ Kenya, wĩgũrĩre Go TV decoder, coke ũheo mweri mũgima wa Go TV Plus package na thogora wa ciringi 1299. Download my Go TV app kana ũhũre star 423 hash wĩgũrĩre decoder, o upgrade kana o reconnect. Go TV, love it. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live ĩ thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Cobank, niko na kiulizo. Mimi ni civil servant wa serikali, eh? Naweza pata loan ya kujenga nyumba smart, room tatu na bafu ya ndani. Niko na mshahara, yes, na payslip na ID, pia hiyo iko. Eh? Loan naweza pa oh, up to 4 million. Very good. Na nilipe miaka 7 yote. Hey, sio ni mzuri zaidi. Na within 48 hours mumenipatia. Na kuja kujaza form. Sign up for the Co-op Salary Account to access a personal loan of up to 4 million Kenyan shillings. Kuinua maisha yako bila kiulizo. Cooperative Bank. We are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Nĩ kũrĩ andũ wĩra wao no kũgetha kũrĩa matahandĩte. Safaricom nĩ ĩmenyete ũguo na nĩ ĩkĩrĩte mĩkana na mĩtaratara gũtigĩrĩra atĩ we ndũnacemania na tũrĩa nĩme. Kũmenya ndeto makĩria ũrĩa ũngĩhũga na tũrĩa nĩme ũgĩtũmĩra M-Pesa, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka ũtarĩrie ndeto ĩno makĩria. Kaa macho, hakikisha na upige ripoti. Mathekania thĩinĩ wa ceceni ya Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ ma mwanya magima na magũtigaga ũkĩenda ũgũthiĩ na mbere, na ithuĩ tũgagũkundia oro kuma tũkĩarahũka nginya tũgĩtherera ũkamemerekerio kuma DSM Place, Kijabe Street, ngoroba ya mbere. Ũkĩmenyithio nĩ KCB partner kwa ground. KCB nĩ merutĩire gũkũria o hamwe na kũgacĩrithia biacara thĩinĩ wa mabũrũri matandatũ na biacara cia ikĩro ciothe. Angĩkorwo nĩ ũretha unsecured business loan, asset financing kana LPO financing, hũra 0711 087 000 kana wandĩke WhatsApp 0711 087 087 kana wĩkinye rũhonge ruothe rwa KCB hakuhĩ nawe. KCB, go ahead. Na mbere ya tũrũgĩte ithaa no gũkũririkania atĩ mũthenya wa ũmũthĩ thaa 4 cia ũtukũ kwĩna maũndũ mega magũkorwo makĩhanĩka kwa Lotto Mega Draw. Nĩ tondũ kwĩna mũndũ ũkorwo angĩ kana wĩna mweke ũcio wa gũkorwo ũkĩhotanĩra gũkinyĩria ciringi mirioni 100. Na nigetha ukorwo itari-inĩ rĩa mũndũ ũcio ũkorwo akĩhotana mirioni ũmũthĩ ũtukũ, thiĩ harĩa ha Mpesa paybill wĩkĩre 777 000, account name wĩkĩre kiugo Kameme, amount wĩkĩre gatagatĩ ka 50 na 1000. Thank you. Hena njamba ya kũrĩa maragwa ĩtagwo Kĩvutu. Aranjĩra ngũgeithie mũno na ngeithie mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ Plaza. Ndageithĩka mũno. Ĩĩ, na mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna wa Rũthũri Avenue. Nake nĩ akũgeithĩtie mũno. Nimesalimika sana kuma kũrĩa Ndagũrĩti nĩ wageithio nĩ Cuhi wa Magi. Yes. Na mũndũ ũgwĩtwo Mwaneki wa Dania. Je Shege Jesi kuma Silver Mist Garage Bypass Ruai. Na mũndũ ũgwĩtwo Njenga wa Kĩgoco. Mũgame mĩtambo-inĩ. Asante sana. I'm feeling super, super, super. I'm feeling super. Hingo ciothe wathaka Super 5 wĩna mĩeke ĩna ya kwĩhotanĩra. Namba 5 ihanane ũhũrĩrwo maita na 10,000, namba 4 ingĩhanana ũkũhũrĩrwo maita na 200, namba 3 cihanana ũhũrĩrwo maita na 10, na namba 2 ingĩhanana ũhũrĩrwo maita na 3.75. Na nigetha ũkorwo itari-inĩ rĩa kwĩhotanĩra na Super 5 ũrabatara gũthiĩ harĩa ha Mpesa paybill wĩkĩre 299555, 299555, account name wĩkĩre namba iria ciaku 5 cia mũnyaka, ũrũmanĩrĩrie na kiugo Kameme, amount no ũthake kuma na ciringi 20 na 1000 kũringana na ũrĩa ũraigua wĩna mũnyaka, nawe wĩhotanĩre thutha wa ndagĩka 10 ciũkĩte. Serafina Kenya Juda ĩkũgeithĩtie mũno. Mesalimika sana. Na Peter wa Ngoigwa oro ũndũ ũmwe na mũndũ ũretwo rĩ Mbũrũ Plaza na maina wa Tubrozo nake nĩ akũgeithia. Na nĩ ndĩrona mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Mũcina mũthuri ũrĩa kwĩrwo mũrata witũ wĩtagwo Mũcina contractor wa kũrĩa matigĩtwo nĩ mother-in-law wĩtagwo Elizabeth Wanjikũ Kamau kana wa Gakenia wa Wanjenga village kũrĩa Gathugu Gĩthũngũri Kiambu County, na akahurũkio mũthenya rũciũ nĩ Thursday, akahurũkio mũthenya wa rũciũ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Wanjenga village kũrĩa mwena wa Gathugu Gĩthũngũri Kiambu County. Ũkũririkania rĩngĩ nĩ atĩ twĩna ciringi 280,000 igwetereire kũrĩa gwa Piga Kazi. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, we nĩwe wĩna mweke ũcio wa kũgĩtĩria mbeca ici. Ũthiĩ harĩa ha Mpesa paybill wĩkĩre paybill number 321321, account name wĩkĩre kiugo Kameme, amount wĩkĩre ciringi 100. Ririkana atĩ andũ 10 makorwo makĩhotanĩra o mũndũ ciringi 280,000. Thaa 6 yahĩtũkia ndagĩka 2. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Nibs Technical College. Nĩ kĩhoto kĩa mũrutwo kũrekwo athome kothi ĩrĩa grade yake ĩramũhotithia gũthoma. Gũkũ Nibs Technical College twĩtĩkĩtie atĩ nĩ kĩhoto kĩa mũrutwo o wothe kũheo mweke wa gũthoma kothi ĩrĩa ĩgũkenia ngoro yake. We mũrutwo ũrĩ na mweke Nibs Technical College gũthoma kothi ta Electrical and Electronics Engineering, Automotive Engineering, Electrical Installation, Computer Engineering, Information Communication Technology nĩyo ICT na ingĩ nyingĩ. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi campus Agro House Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout, Thika Road campus Ruiru Kibo ona kana Ogata Rongai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Merry Christmas and Happy Holidays. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro, na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live ĩ thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Njĩtagwo Alex Karanja, njũkĩte gũkũ Haurũ kũgĩra thimũ ciakwa iria ngũrĩte na thogora wa thĩ na wa mwanya wa 842. Njĩtagwo Christine Gathini Mũikari. Ndaigua ngenete mũno nĩ kũgũra thimũ igĩrĩ kwa thoko ya Hauru na thogora wa thĩ na wa mwanya. Njĩtagwo Joseph Mwangi, njũkĩte kuoya thimũ ciakwa iria ngũrĩte na bei ya thĩ mũno ya 783. Onawe no wĩgĩre Samsung Galaxy M31 igĩrĩ ũmũthĩ thaa 3 ũtukũ. Tũma ciringi 20 kũrĩ paybill number 777892, account wandĩke kiugo phone, ũrũmanĩrie na bid yaku ya thĩ na ya mwanya. Bid o rĩu wĩgĩre smartphone igĩrĩ na thogora waku ũmũthĩ. Mwalimu Plus nĩ kĩ? Mwalimu Plus nĩ ũtungata ũrateithia mwana waku kĩ mathomo kuma mwana wa grade 1 o nginya standard 8. Wĩna Mwalimu Plus app, mwana waku akenagĩra mathomo ma gĩkĩro kĩa igũrũ, agathomithio nĩ arimũ qualified, na mwana waku akaheo igerio thutha wa gĩthomo nĩgetha oneke ũrĩa areka. Download Mwalimu Plus app thĩinĩ wa thimũ yaku, tablet kana computer. Download Mwalimu Plus ũmũthĩ kuma App Store kana Google Play Store, na o mweri ũkarĩhaga ciringi 999, na hingo ciothe wona wa download wĩkĩre kiugo Kameme harĩ ha promo code, ũkaheo 20% discount. Mwalimu Plus, building your child's future. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Jordan College of Technology, Thika. Ngai mũthamaki wa riri, o we ũrĩ hinya na njamba karao, ũhumbaga kĩndũ gĩtararĩ riri, nawe gĩgatuĩka gĩa kwendeka. We Ngai mũthamaki wa riri, o we ũrĩ hinya na njamba karao, ũhumbaga kĩndũ gĩtararĩ riri, nawe gĩgatuĩka gĩa kwendeka. Mũthamaki wa ino tũrĩcemania na no ũrĩninĩra mathĩna makwa, thĩna wa ira ũtuĩke ũira wa rũciũ, rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ. Mũrangĩri wa ngoro yakwa nĩwe ũgiragia kũgũrũ gwakwa gũtirũke, ũmũrĩkĩri njĩra-inĩ ciakwa, ũhei hinya wa gũthiĩ na mbere. Tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa, ndĩrarĩma kũingĩkĩra werũ-inĩ. Mũndũ wĩrĩri, mũndũ wĩrĩri, mũhei hinya wa gũthiĩ na mbere. Ũhonokagia muoyo wakwa ndigakue, na ũkanyonia wendani na tha. Ũnagia ona maũndũ mega oro mũthenya, oro mũthenya. Tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa, ndĩrarĩma kũingĩkĩra werũ-inĩ. Mũndũ wĩrĩri, mũndũ wĩrĩri, mũhei hinya wa gũthiĩ na mbere. Wanja Azali, mtoto wa Kiambu, ndani ya Wiscom Studios. Mwendwa nĩ wathire na nowe tũiguithanĩtie, ona gũtuĩka Amerika wathire gũthoma. Twananĩire kanitha-inĩ tũrĩ yuthi, nĩnjũĩ no ũroka na ũkaremwo kũmĩrĩria. Oro no nyume mwĩrĩ-inĩ njũke na roho nguone, atĩ ngĩcoka mwĩrĩ-inĩ njuage tuma nawe. Ngoro yakwa nĩ kũũru atĩ ngwĩtaga na ndũngĩigua, na gũtirĩ ũmwe witũ rũciũ rũgakĩa atĩa. Nĩkĩo ndatũma rũhuho mũrĩmo ũcio wa iria, umagarĩtio nĩ ngita nginya kũrĩa wathire. Jemo Shuma ngeithĩrie Nyaga wa Juba arĩ o VIP Kamĩtĩ kona. Ngwĩciragia nginya ngaigua kĩongo kĩanjia gũtura, ndarũgama ngaigua thiũrũra ma nĩ gũkũmici. Ciugo njĩraga ciarurumũka thakame-inĩ, cindĩaga ta njohi ngaremwo kũiguithia maitho. Kanitha njĩragwo atĩ niĩ ndũraga ndĩ mũrĩu. Mwendwa ndakwendire muno nawe ũkĩnyonia na cione ũnyenda Itewe wakĩrĩ itĩ ũgekĩra rũa rwa mbũri Ngai nĩ mwega nĩahingũrire maitho Ithe kona mwendwa nĩwoe nĩ indawa ndeagĩrwo ũkĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga Wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkeka na thabibũ kũrĩa kĩwendete ta macho na iembe. Hĩndĩ kunywa mucuba mugithekaga na arũme nacio ciana irĩgwo cũĩ no maithori Ngai ũrĩa mũtũra muoyo menya ndakĩrĩ njereri bathi ũrĩagĩrwo thĩna na weterere Ithe kũna mwendwa nĩwoe nĩ ihinda ũneagĩrwo ũkĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga Wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkeka thabibũ kũrĩa kĩwendete ta macho. DJ Giant 254 moto kama pasi. Ndigiteta wanyuri tuonanĩire nawe rikuru handũ kamũkawa ikĩendia chipsi na bajia ngĩũka kũrĩ ũkĩnjĩra na batĩ nĩ wanjĩra Ndigiteta wanyuri ĩni waikia njago kiugaga ndigiteta wanyuri rĩrĩ rĩa mbere we nĩkĩo wanjikie njatha kenda cia ũtukũ Ndigiteta wanyuri watuire ũthaka waku cirahonyaria arũme Ndigiteta wanyuri watuire ũthaka waku cirahonyaria arũme. Ngĩkwĩka kiuma wĩra-inĩ wanyu na tũkĩendana kĩnjĩra ngendie indo ciakwa cia nyũmba tĩtũikanie na ngũnengere mbeca ciothe atĩ akorwo nĩ ngwendete Ndigiteta wanyuri ĩndĩ waikia njago kiugaga ndigiteta wanyuri rĩrĩ ti rĩo rĩa mbere we nĩkĩo wanjikie njatha kenda cia ũtukũ Ndigiteta wanyuri watuire ũthaka waku cirahonyaria arũme Ndigiteta wanyuri watuire ũthaka waku cirahonyaria arũme. DJ Giant 254 moto kama pasi. Ndanyitire thimũ yumĩte na nyuke ũretwo nĩ njogona tũmĩtwo nĩ gacagua tũthiĩ tũkamainĩre tondũ matiwĩrĩga kĩra kĩaria ngita tũkamae keno na mũndũ mwethiagĩrwo gũtuka nĩ tũthiĩ na mũndũ mwethiagĩrwo gũtuka nĩ tũthiĩ Tũgĩkinya tirumu tũkĩoya ciana nyuke tũgĩthiĩra bara njerũ kabiti nginya Sagana twakinya Karatina ngĩigua ndamisi mũciĩ twakinya Narumoro tũgĩcukithia mũgima nake kĩaria njũragie kanyoni tũrĩkinya-rĩ nake kĩaria njũragie kanyoni tũrĩkinya-rĩ. Taũni ya Nanyuki maũndũ ma magegania ũngĩthoma geography nĩkuo ituĩte thiĩrĩire taũni ĩrĩa ũrugarĩ ĩrigaine na Mount Kenya ũngĩthoma history nĩ taũni ya Mbirarwa ageni maimaga rũraya magacera na Nyuki ageni maimaga rũraya magacera na Nyuki. Twakinya Nanyuki kĩaria kĩhũrĩra ngita kajoni ngĩmainĩra ngumo ndĩigana mwene mathikĩrĩria raia no mũgithi wa kajoni Julia na Mary nao no maithori maitaga makĩũria tũrĩrĩkiai matũcerie na Nyuki makĩũria tũrĩrĩkiai matũcerie na Nyuki. Nakũra mũno iria itarĩ nyakenyoro Na Jimmy akiuga anjethere kairĩtu. Nayo ndegwa nĩ magaha mũthĩnji thutha. Gĩkungio aracaima mũthenya barigici. Gĩtanda gĩakwa nĩkĩo inyuĩ mũikaragĩra ĩ. Cidi yakwa mũkaigua mũkĩmumunyana. Gĩtanda gĩakwa nĩkĩo inyuĩ mũikaragĩra ĩ. Cidi yakwa mũkaigua mũkĩmumunyana. Ũkĩruma niĩ no numire thoni iria ciagiragia mahote kwĩharĩrĩria. Orominde maina hamwe na mũgotone makĩnjĩkĩra mũkanda niĩ wa kũnyitia. Gĩtanda gĩakwa nĩkĩo inyuĩ mũikaragĩra ĩ. Cidi yakwa mũkaigua mũkĩmumunyana. Gĩtanda gĩakwa nĩkĩo inyuĩ mũikaragĩra ĩ. Cidi yakwa mũkaigua mũkĩmumunyana. No mamenyaga atĩ kairĩtu nĩ kamaina. No makĩnjĩra niĩ ndingĩũhe na njamu. Ndathiĩ wĩra nake maina agacoka nyũmba. Mapenzi tere makĩrĩaga mĩra. Gĩtanda gĩakwa nĩkĩo inyuĩ mũikaragĩra ĩ. Cidi yakwa mũkaigua mũkĩmumunyana. Gĩtanda gĩakwa nĩkĩo inyuĩ mũikaragĩra ĩ. Cidi yakwa mũkaigua mũkĩmumunyana. Gĩkeno kĩa wendo witũ nĩkĩronekana maitho, ngoro yakwa ĩhorerete ota guoya wa kagondu. Nĩũhete kĩndũ kĩega thayũ wa ngoro ĩno yakwa, nduĩkĩte barũthi waku ngwaragĩrĩrie mũnyendi. Moko mothe na igũrũ ĩtwamwĩta mwĩkĩre ũira, ũyũ nĩwe ũtuĩkĩte kĩhehenji kĩa ngoro ĩno, ndĩaga igatuĩka maĩ, toro ndathiĩ ndingĩwona, nĩakomanĩte akarĩkia, ndirĩ ndona mwega ta ũyũ. Gĩkeno gĩaku nĩ kĩega maica-inĩ makwa wĩ mwega, Ngai nĩandirikanĩte akayo kĩrĩa kĩagĩrĩire. We waciarĩtwo wĩ wakwa na niĩ ndombĩtwo ndĩ waku, Ngai akĩona kĩeha gitũ agĩtuonithania na maitho. Moko mothe na igũrũ ĩtwamwĩta mwĩkĩre ũira, ũyũ nĩwe ũtuĩkĩte kĩhehenji kĩa ngoro ĩno, ndĩaga igatuĩka maĩ, toro ndathiĩ ndingĩwona, nĩakomanĩte akarĩkia, ndirĩ ndona mwega ta ũyũ. Ndũmwĩtĩte mũndĩkeira awe ndoyo witũ mwega, ũyũ nĩwe njagũrĩte tũteithanagie mathĩna. Ingĩkaĩtia mũnyendi ũkarekaga menye, tondũ ndingĩnothũithie riũa kwĩna ruo rwĩ ngoro-inĩ. Moko mothe na igũrũ ĩtwamwĩta mwĩkĩre ũira, ũyũ nĩwe ũtuĩkĩte kĩhehenji kĩa ngoro ĩno, ndĩaga igatuĩka maĩ, toro ndathiĩ ndingĩwona, nĩakomanĩte akarĩkia, ndirĩ ndona mwega ta ũyũ. Mũtambo-inĩ wa Kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩthiĩte kũrĩ aciari akwa ngamahe ũhoro kũrĩkia, nĩtũrĩkanĩire nawe nĩmakwĩona na maitho. Itho nĩrĩkuma rĩngĩ, hĩndĩ nĩrĩkuma rĩngĩ, wendi wa Ngai nĩguo ũcio na ndũkĩmũrere wega. Moko mothe na igũrũ ĩtwamwĩta mwĩkĩre ũira, ũyũ nĩwe ũtuĩkĩte kĩhehenji kĩa ngoro ĩno, ndĩaga igatuĩka maĩ, toro ndathiĩ ndingĩwona, nĩakomanĩte akarĩkia, ndirĩ ndona mwega ta ũyũ. Ndirĩ ndona. Nĩ wĩrutĩri witũ tũmĩte tũkinye haha. Ndĩrona tũthiĩte wega twĩhiganĩtie mũnyendi. Korwo watuĩka irio cia nda kwaria ma ndingĩkũhũna. Moko mothe na igũrũ ĩtũmĩta mwĩkĩre ũira. Ũyũ nĩwe ũtuĩkĩte kĩhehenji kĩa ngoro ĩno ndĩarĩgatuĩka maĩ. Tondũ ndathiũririe wona nĩagũmandĩte akarĩkia ndirĩ ndona. Ndireitire mũcemanio na ndĩrakinya tene. Ndĩrenda kũmenya gĩtũmi nguagwo ta kana. Ndĩrenda kũmenya gĩtũmi tũkuane wana. Thigithane tũgathigithwo kana ta kana. Thigithanĩtio ngathigithwo kana ta kana. Nĩkĩo ndikwĩta niĩ ndoiga kaba kĩmama. Nĩ kaba kĩo nĩ kaba kĩo kaba kĩmama. Maica maya matũ ndĩkuona ta manema. Karĩe na kangĩ kandora toni ndirĩ ona kĩ. Nĩkĩo ndoiga nĩ kaba kĩo kaba kĩmama. Tũcemanie na ikuru ndarĩ na ngiri ĩmwe mũhuko nĩ ũcio ngeganithie. Wambui okire na wairimũ ngirĩthi na kĩarie. Mainire makĩrĩa makĩnyua ngĩtigwo na maithori. Marĩire makĩina makĩnyua ngĩtigwo na maithori. Kwĩta no niĩ ndoiga kaba kĩmama. Nĩ kaba kĩo nĩ kaba kĩo kaba kĩmama. Maica maya matũ ndĩguona ta manogia. Karĩe na kangĩ kandora toni ndirĩ ona kĩ. Nĩkĩo ndoiga nĩ kaba kĩo kaba kĩmama. Chikongata malaba kubali. Mama Mariana, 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 Mariana. Mama Mariana, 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 Mariana. Mariana, toya decisión. Werore, werore, weteke. Mariana, toya decisión. Werore, werore, weteke. This is Kamwigi Kameme FM. This is Kamwigi Kameme FM. Werore, Mariana, baby. Wona kera ngatomire kwende. Werore, Mariana, baby. Wona kera ngatomire kwende. Ndatheka, Mariana. Wona kera ngathukirie kĩongo. Ndatheka, Mariana. Wona kera ngathukirie kĩongo. The King. Biacara nĩciagereire thĩna. Ndĩronire makĩindĩirie ndegwa. Ndĩirie ndegwa no ti ndegwa cia nyama. Ndĩirie ndegwa cia kũhurunja mbegũ. Kũirũgĩra nĩ 300. Na no nginya wakĩindĩ wa mbere. Na no nginya wakĩindĩ wa mbere. Gwakwa mũciĩ kũhanĩtio koinange. Kũrĩa airĩtu metagĩrĩra arũme. Ndegwa ciakwa kiumaga nja ya ngĩti. Wĩra wacio no gweterera mori. Gũterema no nginyagie poke. Nayo mori no nginya ĩkirĩrĩrie. Mori yaku wona nĩĩrenda ndume. Mori yaku wona nĩĩrenda ndume. Mori yaku wona nĩĩrenda ndume. Nĩnjemerie ndegwa cia Wakĩoi. Ndegwa cia Wakĩoi ciohaga na njamu. Wairũgĩra nĩ 300. Moriora 3 nĩ mahĩa. Moriora 3 nĩ mahĩa. Cio ũtukũ no nginyagia ciambĩrĩrio macica ũkĩrera cikorwo cia ĩrĩ nĩguo ciambe ciyũrie thing'a nokĩo kaingĩ ciaraga njaũ ndĩu njaũ ndĩu nĩroraga mĩrimũ njaũ ndĩu nĩtoragia mĩrimũ njaũ ndĩu nĩtoragia mĩrimũ. Biashara ya ndarwa nĩtigagia wega wayo kaci kwa delivery itairia ĩnoga ya gũkama matwaranĩri weterere wakati ona mbia kinya ingĩwarĩrio ũru iria rĩaku rĩrutaga mĩrimũ. DJ Giant 254 moto kama pasi. This is Kamwege Kameme FM. Ũtũire ũnjĩraga nyeterere ũrĩkie thukuru woka tũikanie ndiretĩkia maitho makwa kandĩro nĩ ũhiki ũranjĩtĩra nĩ ũraika ndiretĩkia maitho makwa kandĩro nĩ ũhiki ũranjĩtĩra nĩ ũraika thiũike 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 no hanĩmuni ũmenye tũgathiĩ nawe thiũike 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 no hanĩmuni ũmenye tũgathiĩ nawe. This is Kamwege Kameme FM. Kĩgia anjĩraga ndĩmuonagwo na manisa imo taũni o hwaĩ-inĩ ngakira gĩtũmi nguonetwo na manisa imo tiũnĩ wa thiomo ngakira gĩtũmi muonetwo na manisa imo tiũnĩ wa thiomo thioike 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 no hanĩmuni ũmenye tũgathiĩ nawe thioike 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 no hanĩmuni ũmenye tũgathiĩ nawe. Ĩrũgĩkoima Nairobi ũthiĩ Thika ndũkanatonye taũni ya Ruiru ĩona Kariũki gathira maguta wanyina nĩ kaba ũrare ngari-inĩ airĩtu a Ruiru nĩ ogĩ gwĩtwo njoi mwenda kũmenya ĩ niĩ ũria mararo mwenda kũmenya ĩ niĩ ũria mararo. This is Kamwege Kameme FM. Ĩnyinagĩra ĩ wame wa maingĩ ĩnakainĩra ĩ kĩratũ wa njeri ĩmakorire riĩ kĩrĩa thĩna Ruiru makĩnjĩra ĩ wayu nĩ ndĩtũinũke airĩtu a Ruiru moire kĩanao marĩire wa gĩtheca kĩaragana marĩire wa gĩtheca kĩaragana. Watu wa werũ Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ wareherwo nĩ Jordan College of Technology Thika. Wĩ mũciari wĩna mwana ũrĩkĩtie form 4 nĩ ũretha kũndũ mwana waku agĩthomera kothi cia craft certificate na diploma, ũka Jordan College of Technology Thika athomithio nĩ ngũthi kothi cia catering, journalism, electrical engineering, hairdressing and beauty nĩyo cosmetology, fashion design and garment making na kothi cia driving hamwe na ingĩ nyingĩ. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ũka Thika main campus Alisa Plaza kwa Meguma Street kũng'ethanĩra na Safaricom customer care kana ũtũhũrĩre thimũ SMS kana WhatsApp namba-inĩ ya 0722 916 072 kana 0723 111 999 kana ũapply online kũgerera rũrenda-inĩ rwa www.jordancollege.ac.ke. Jordan College of Technology Thika, the leading technical business and hospitality training institution in Kenya. Tarĩra ciana nĩ ikũhũta Ngĩcaria wĩra ũrĩa ndutaga ndamenya ingĩaga kũruta wĩra ciana nĩ ikũhũta ningĩ ciahũta ũitĩke kũnjambia nĩ ndĩremetwo mũndũ wa kanua gĩkũyũ ire ndarĩ gwake kwega ĩtarĩ thahu ĩgunagwo nĩ ikoro rĩa njĩra-inĩ ndingĩaga kũgĩa atĩ tondũ wĩra wakwa nĩ mũru ũnjĩte cura kana ũnjĩte rĩtwa rĩngĩ rĩũru rĩtwa nĩ mbũkio ningĩ gũtirĩ rĩtakũria mwana wĩra nĩ wĩra waijembe na wa karamu nĩ wĩra naguo nĩ wĩra gĩkũyũ ire irĩ mũrĩo tainya rũthĩa. Oh yes, thank you, thank you, thank you mudogo wetu DJ Giant 254. Mwanake agũtũtwara na njĩra njega. Nĩ bwana tũtwara ta Giant. Nĩyo ĩtagwo Rieng. Gũtũtwara na Rieng. Ama kutupeleka na riba. Eh? Kutupeleka na riba buda. Atĩrĩrĩ, ĩyo nĩyo ĩtagwo Rieng. Eh? Giant. Giant. Ĩyo mwĩtaga riba kana Rieng. Ĩĩ, Rieng rĩ nĩ mũtaratara. Na riba ĩno kana gĩkĩ ĩno riba ahota kũnjĩra kiugo nĩ aramenya ndahota kwaga gũcithutũkania we akorwo nĩ kũheria ndĩthiĩ kwĩra mũndũ umenipeleka na riba. Nĩ ũndũ ũmwe riba nĩ gwĩce nĩ story. Nĩ kĩndũ kĩmwe hau ũguo. Okay, nĩ wagĩtũtwara na Rieng. Umetupeleka na Rieng. Nĩ mũndũ nĩokagĩrĩra mzuri Rieng mzuri. Nĩ Rieng. Ndigĩra hau ndũgũ nĩ wathũkia. Atĩ Rieng mzuri. Mũtaratara mwega. Ametupeleka na Rieng mpoa kana Rieng mzuri. Wathũkia. Reke twambe tũthũkwe nĩ na DJ Giant 254 na niĩ nĩngetwo Kata. Na nĩngetwo Chef Gathemba aka Wanyathiondo na anatupeleka na Rieng mzuri. Anatupeleka na Rieng. Reke twambe tũthiĩ kũrĩa gwa Tatua Tatu gũkũririkania atĩ kũrĩa kwĩna mbeca ũngĩthaka na ciringi 100 no ũhotane ciringi 30,000 na ũcoke wongererwo bonus guaranteed ya ciringi 10,000. Ririkana atĩ kwĩna guaranteed nduthi na kwĩna guaranteed shopping vouchers iria na ciringi gũkinyĩria 500,000 iria nĩ mbeca baribari watigia no wagĩthaka Tatua Tatu. Na gũthaka raithi mũno ũthiaga harĩa ha M-Pesa paybill ũgekĩra 150150 wetio account name ũgekĩra namba iria ciaku ithatũ cia mũnyaka ũkarũmanĩrĩra na kiugo kameme amount ũgũthaka na kuma gatagatĩ ga ciringi 10 1,000. Rĩu kenera mũbira thĩinĩ wa K24 ũrĩa harĩa ũrĩ ũtekũmakio nĩ bado zo mũthenya wa Jumamothi na mũthenya wa Sunday wĩrore mũbira wa EPL La Liga Serie A ũtekũmakio nĩ bado zo tondũ Safaricom nĩ marakũhe bado cia free. Ihũra star 544 star 20 hash wĩrorere mũbira kũhĩtũkĩra live.k24tv.co.ke. Kwĩna njĩra njerũ ya gũkenerera video iria wendete ũrĩ harĩa ũrĩ nĩ tondũ rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movies 200 na series cia free. K24 Plus app ĩna channels 20 cia free iria ironania news, sports na entertainment series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Ningĩ wĩna K24 Plus app no ũthikĩrĩrie tabarĩra ya radio yothe ĩrĩa wendete o hamwe na tabarĩra cia TV. Ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ yaku, ũrabatara app ĩmwe tu na nĩyo K24 Plus app. Kĩingĩra harĩa thĩinĩ wa Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store o download K24 Plus app. Thaa 7 ĩtigarĩte ndagĩka 17. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Equity Bank. Equity Bank nĩ ĩkũhũthĩirie ũrĩhi wa school fees na njĩra ya bankers check. Ũrĩa ũrabatara gwĩka no gwĩkinyia rũhonge o ruothe rwa Equity Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ũgũre bankers check na thogora wa ciringi 100 tu. Equity Bank mena makĩria ma honge 180 guothe bũrũri-inĩ. Equity, best bank with the lowest charge for individuals in Kenya 2021 Banking Awards. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro na nĩ kũrĩ App cia kuona video tharia ciothe, tharia nigetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara, kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro, nginya radio live ĩ thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Sherehekea msimu wa sikukuu with festive surprises for the season. Get Bonga Point deals to share or shop with friends and family. Dial *126# to check, redeem, or share your Bonga Points and make someone smile today. Look out for even more surprises across the country, and you too could pokea uteo wa furaha. Twende tukiuke. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. Mahanja magabira rĩu nĩ hĩndĩ megũtata ta itata rĩa ũkĩ, na rĩu K24 TV ĩngangari gũkũrehera action ya rigi ithatũ nene thĩinĩ wa thĩ live kĩmera gĩkĩ: the big 3, EPL, La Liga na Serie A, ciothe ũrĩroragĩra live and direct thĩinĩ wa K24 TV. Kibombi chatifuka. O muthenya wokĩra, tigĩrĩra nĩ wamũkĩra kĩheo gĩaku kuma Safaricom. Wokĩra, hũra *444# wamũkĩre credo double double, internet na SMS tu. Kũmenya maingĩ megiĩ tunukiwa kuma Safaricom o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Hello Lucy Wanjiko wa Cera, njĩtagwo Sam, ndĩrakũhũrĩra kuma Super 5. We nĩwe mũhotani witũ wa ciringi 100,000. Ĩĩ, nĩwe Lucy Wanjiko wa Cera. Ciringi 20 kwĩ paybill number 299555, account wĩkĩre namba ciaku ithano cia mũnyaka. Super 5 nĩ ĩtĩkĩrĩtio nĩ rũhonge rwa betting and licensing, namba nĩ 0000357. Super 5 ti ya andũ a thĩ wa mĩaka 18. Ũthaki no ũkorwo addictive. Rĩha rent, school fees, irio ũtanathaka. Merry Christmas and Happy Holidays. Kayo kamoike, Kameme FM. Mitambo-inĩ ya Kameme kau ka mũingĩ, niĩ ngetwo Kata. Na nĩ ngetwo Chef Gathemba aka Wanyethio Ndongoro Kwagira. Na ririkana atĩ gũkũ studio ona mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo DJ Giant 254. Na mũndũ ũgwĩtwo Dr Hook, thengio mũno akĩnjĩra jeshi ya bodaboda Gĩkũyũ twĩ hamwe mũno, macaria wa Mũthurwo market kabisa. Arakiuga ĩ kabisa, asante sana. Ngigi wa Magena akauga hiyo DJ mix iko top, asante sana. Jitagwo John kuma Gatondo South. Okay, haya, sawa sawa, hiyo nĩ ngũmĩrorera mwena ũngĩ. Mzee Lining kuma mũico wa radio kauga tuko pamoja sana. Na haya mũndũ ũrauga atĩ ndĩrenda gũcokeria ngatho andũ arĩa mokĩte kũhurukia maitũ Magdalene mwena wa BC, nĩ Gĩthĩnjwo Micho Moroni Mombasa. Thengi Maina Gibbs kuma Gĩthũri kĩa 45 Gĩtau Afia Cat Butcher Dandora Phase 5, tuko pamoja sana mitaboni, asanti. Sam Hong kuma Naivasha Kinaba Bimo Supermarket iko loud and clear. Na mũndũ ũrakiuga ngeithirio mbarĩ ya Kamonde na Gacahi amaregi akaja nĩ monde wa Gacahi Kagemi PCA, asanti sana. Mũndũ ũgwĩtwo Mapepe kuma Kagumo Kirinyaga na MC Mburu Ebeneza Muini na shabiki hata wewe nimekuona. Frida Mokiri, thaa ici ndĩ haha ndĩ page ĩno ya Chef Gathemba. Frida Mokiri arauga Kameme loud and clear, mwena wa Kayore Mugendi, mũndũ ũgwĩtwo Kĩrĩka wa Mambo, Mato wa Kikuyu, Maureen Dylan kuma Upper Hill, Gĩthu wa Koine ka Macarie, Monde wa Kayore, na arauga wana wa hũta uge tu kiugo kĩmwe tu. Ĩ, akorwo agĩtũma na Monde wa Monde wa Kayore. Wa Kayore. Kayore nginya haha tũtigũkorwo twainũka. Ona thĩna itikũheha. Agera kwa Sanjogoo Road. Anyitwo nĩ jamu. No akuire ngiri ĩyo. Korwo nĩ nyama aroka nayo. Ũkakĩaga. Kana kamethano karĩa gakagio kũrĩa ũhiki-inĩ rĩ, karekĩragwo rungu rwa thani. Karĩa gakĩrĩa gaspirit karĩa gakĩrĩa Kau gekĩragwo na hau rungu ũguo gakagio irio. Mawoma-inĩ. Thĩna rĩu angĩkorwo gũcikua na forward rĩ, rĩu thĩna nĩ hau rĩngĩcota kũhuhwo na ikanga. Kareme. Tũgũikara ũũ tũkũhũtĩra oro haha ithuĩ twĩ sama. Tũkwĩyũmia. Ata kũigua mũndũ okĩte tũgwetha haha thĩ ũigue hena mũndũ ũretana haha thĩ. Agĩũkĩte na kanyamũ rĩu. Tũikũrũke tũkore nĩ gapilau. Rĩ pilau gũkũ. Ranjĩtĩra kata hau mena gathemba. Ũgĩtũrehera pilau wabici. Ndamarehera ranji. Acha. Pilau wabici. Acha. Wenda kũheo kĩ? Irio cia mũthuri. Kaĩ gĩa Oh. Gũthĩnja gũthĩnja. Ndĩrakĩona kũrĩa mwena wa Nyandarua mathiko ma kũhurũkia mzee Toria, kana mzee wa Toria kũrĩa kana baba wa Kĩngei no maragĩthiĩ na mbere kũrĩa ndona kũrĩa gwa Kameme TV me ĩmwe kwa ĩmwe kana me live kuma kũrĩa mwena wa Nyandarua County. Tũkuga mũthee Toria hurũke ũhoro. Na arĩa magĩthiĩ magĩtũnyitĩrĩre mwena ũcio ithuĩ na ithuĩ nĩgetha tũgĩkorwo mwena ũyũ tũnyitĩrĩire mwaro mwena ũyũ. Akore nakuo gwa tatua tatu ni ati wina mwikisho ukorwo ukihotana nginyagia ngiri kana nginyagia maita 300 kiria ugukorwo wigiriire thiini wa ndagika 30 ciukite. Gukuririkania ati kwina nduthi, kwina shopping vouchers na gukinyiria mbeca baribari ciringi 500,000. Ĩĩ, na gũthaka tatua nĩ raithi mũno, ũrathiĩ harĩa ha M-Pesa ũgekĩra paybill 150150, wetio account name ũgekĩra kiugo account name ũgekĩra namba ciaku ithatũ cia mũnyaka ũkarũmanĩrĩra na kiugo Kameme, amount ũgekĩra gatagatĩ ga ciringi 10 na 1000. Thaa 7 ĩtigarĩtie ndagĩka 10. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Safaricom maũndũ rĩu nĩ self service, rĩu no wĩtheme gũtũmĩra wrong number mbeca ũkĩhũthĩra M-Pesa na kwamba kũhakikisha na kũhũra star 344 hash nĩguo ũmenye ũrĩa ũratũmĩra. Ũngĩtũma mbeca kũrĩ wrong number kĩmahĩtia, tũma message ĩyo kũrĩ 456 nĩgetha ma reverse mbeca ciaku. Jichanue and take control. Kameme kayo kamwe. Kameme. Kigacirithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria. Na rĩu no twamũkĩre wega Demi. Kameme. 99.9 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ K24 Plus app. Rĩu ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ yaku. Ũrabatara o app ĩmwe tu ĩrĩa ĩna nyĩmbo, thinema, series, tabarĩra cia ciana, documentaries, mohoro na video ingĩ ciothe ũngĩenda. Wega wa K24 Plus nĩ atĩ hatirĩ marĩhi mahithe. Ũrĩhagĩra tu ũrĩa ũrenda. Download K24 Plus app ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store thimũ-inĩ yaku. Hihi ndaririkana mũthenya itinga rĩakwa rĩakwamĩte we ta icio horirwo candi igĩkũnjwo tũkĩrĩtindĩka tũkĩrĩtindĩka gĩkwamũka. O handũ ndathiĩ ndaheagwo anja ĩmwe, tũtirĩ na ũndũ tũngĩhota gũgũteithia na ibata rĩu rĩaku. O hau hau andũ a KCB magĩũka, tũkĩerewana na tũgĩkinyũkania hamwe. Thengiũ mũno mũno inyuĩ KCB, partner wangu kwa ground. Tũrĩ haha gũkũnyitĩrĩra biacara-inĩ yaku, ũguo tũhũrĩre thimũ 0711 087 000 kana ũcere rũhonge-inĩ rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe rwa KCB. KCB Bank, go ahead. Ĩhĩtũkĩtio nĩ ĩkarũgamĩrĩrwo nĩ Central Bank of Kenya. Ndio mimi huyu, hii game inaendaje jo? Hata goal moto ya season bana. Ni Jona smartphone, lakini usihate Safaricom Open Day, upgrade upate Neon Ray 2 kwa 4499 na smartphone zingine za kisasa, na kama hauna cash unaweza changa bonga na uangukie mali safi. Raundi hii Safaricom wameleta soko. Don't miss out on amazing cash and bonga offers during the Safaricom Open Day and get the latest phones, latest accessories and other devices. Visit any Safaricom shops, dealer outlets, select M-Pesa agents or masoko.com. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. Mohoro ma Kameme kayo ka mũingĩ makoragwo me mathuthurie, magathathaũrwo na makamemerekio na ũma wĩigĩrĩrĩku na ũcamba, ũkamemerekerio kuma DSM Place Kijabe Street, ngoroba ya mbere. Ũkĩmenyithio nĩ KCB partner kwa ground. KCB nĩ merutĩire gũkũria o hamwe na kũgacĩrithia biacara thĩinĩ wa mabũrũri matandatũ na biacara cia ikĩro ciothe. Angĩkorwo nĩ ũretha unsecured business loan, asset financing kana NPO financing hũra 0711 087 000 kana wandĩke WhatsApp 0711 087 087 kana wĩkinye rũhonge ruothe rwa KCB hakuhĩ nawe. KCB, go ahead. Mambo ni sawa. Nawa mikono still revitalized. Bei iko fiti ukianalyze. Ngozi nyororo wezi criticize. G-Express visawa sawa. G-Express Visawa Sawa with new Sawa hand wash range in white, green and red. Hand washing has never been more fun. Sawa leaves you feeling fresh for longer. Nawa mikono bana shawa na sawa. G-Express visawa sawa. Ona korona ĩgĩthiaga na mbere na gũtũkũrĩra maitho, twĩna hinya wa kũmĩnina tũngĩrũmĩrĩra mawatho. Wa mbere, twĩtheme kũndũ kwĩna mũingĩ wa andũ. Kerĩ, tũgekĩra mask hĩndĩ ciothe. Gatatũ, waigua ta wĩ mũrwaru ũgathiĩ kũrorwo thibitarĩ. Na kana, tũrũmĩrĩre mawatho mothe ma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ megiĩ COVID-19. Nĩ tũikarei twĩ right tũnine gũtherema gwa COVID-19. Wĩ wa bata mũno kũrĩ ithuĩ Kameme kariũ ka mũingĩ kariũ gaku uge waku na woni waku tũkawamũkĩra na ngatho. Na rĩu nĩguo tũmatire gwitũ makĩria, nĩ tũrenda kũigua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we. Nĩguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo, twarĩrie kũhĩtũkĩra email mateta@mediamax.co.ke. Kayo kamũingĩ. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩa ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movie 200 na series, na ciothe nĩ free. K24 Plus ĩna channels 20 cia free iria ironania sports, mohoro, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ K24 Plus app, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kariũ ka mũingĩ. Kameme, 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 kayo kamoinge. Happy holiday! Oh yes, na itigarĩte oro ndagĩka 4 nĩgetha ĩkorwo ĩkĩhanda thaa 7. Ũkũrikania atĩ kũrĩa gwa Tatua Tatu ũgĩthaka na ciringi 100 nĩ ũkorwo ũkĩambatĩria mĩeke yaku ya ũkorwo thĩinĩ wa show ĩrĩa ĩrehagwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ole Matope mena Chris the Base thĩinĩ wa K24 na Kameme TV thaa 2 na kana thaa 3 ĩtigarĩte ndagĩka 25. Haha no wĩhotane gũkinyĩria ciringi 500,000. Kwĩna shopping vouchers, kwĩna nduthi, kwĩna trolley ya smoky, kwĩna vacuum cleaner, home theater, TV na iheo ingĩ nyingĩ. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka no gwĩtigĩra atĩ nĩ wagĩthaka Tatua Tatu. Ĩĩ, na gũthaka Tatua Tatu nĩ raithi. Ũthiaga harĩ ha Mpesa paybill ũgekĩra 150150, wetio account name ũgekĩra namba ciaku ithatũ cia mũnyaka, ũkarũmanĩrĩra na kiugo Kameme, amount ũgekĩra gatagatĩ ga ciringi 10 na 1,000. Ndona mũndũ ũgwĩtwo AC Maina arauga tuned kuma kũrĩa mwena wa Naivasha. Mũndũ ũgwĩtwo Alex wa Jamii Pishori, thank you. Ũrakĩanjĩra stage yothe ya Moya Gruvani nja wa Jamii Stores, ũraigua nduthi ciothe no Kameme, asanti sana. Mũndũ ũgwĩtwo Lydia wa Mathai kuma Muiga, Lilian wa Saki Electricals kuma Dandora, wakĩnjĩra kũrĩa kwanyu thigirici kariti, mwena wa Sagana mũratũnyita wega biũ, asanti sana. Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Two Bros, mwendia wa scrap metal, afande Uticas Maina, thengio mũno, kauga Nicolot kama kawaida. Jose Moisraeli, ndĩrona mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo MC Majipia kuma mwena ũrĩa wa Eldoret kana LD. Ndĩrona Mwaura Manchester, wa Mountain View, ukauga ũcio DJ sawa kabisa. Samuel Gaba mwene garari gaukoga nikodani, asanti sana. Jega wa Kigoco, Esther Drathi kuma Kimandi, na mũndũ ũgwĩtwo Sarafina Kenya Njui, thengio mũno. Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Tony Garoia, kuma kũrĩa Houston Texas, thengio mũno. Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Kivutu kuma kũrĩa mwena wa Maragwa, thengio mũno. Na mũndũ ũgwĩtwo Sam Nils Beauty Spa kũrĩa mwena wa Kiambu, thengio mũno. Karani wa Kenya Power, thengio mũno. Na Coĩ wa Magi Munio Batia, thengio mũno. Na ũngeithĩria athuri othe a Masters matongoretio nĩ Wachirũ Dan wa Watu na Honorable Ken Towns, asanti sana. Karaja Ticha Karaja na Revise Finest, thengio mũno. Ona mũndũ ũgwĩtwo Njeri wa Gathuri na Kagotho wa Handege na njambe gwĩtwo Joseph Ndenga, Joseph Njenga Njĩtĩre mũhianĩre pore kũrĩ mũthuri mũratũ ũgwĩtwo ithe wa Wambui nĩ gũtigwo nĩ mũtumia wake nyina wa Wambui ũrĩa ũkahurũkia mũthenya wa Thursday kũrĩa Gĩthirioni Lari County, Lari sub county. Poleni sana. Na ngamenyithio mwena DJ Giant, kata DJ Giant na Gathemba nĩ mũretirwo mbũri ya kũrũgia mwaka. No, no. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jose mena mũndũ wake ũretwo Jerry me harĩa Triad Lodge Ndenderũ, hakuhĩ na Shell petrol station. Ũrĩa ũratwĩtĩte ira. Ĩĩ. No arakũririkania ũgĩre mbũri. Ũngĩigua mũndũ wa kwĩra wa gwĩta maita merĩ rĩ. Ana arauga atĩrĩrĩ, DJ agĩũka ndakanakue macini, oke ahurũkĩte. O ndo ndagathiĩ ndagakorwo agĩthiĩ. Ĩhĩ, aroka rĩu nĩ ndumo ya kũhinga mwaka. Ĩĩ, ĩyo nĩyo riboti ĩrĩa ndamũkĩra niĩ handũ hanjage kũmwĩra mugage ndĩ wĩiru rĩ, ndiagĩkwĩra. Kĩmiti Kĩmĩtĩ MC, Destiny Land Sahara nĩkuo maratũthikĩrĩria atĩ aratũthikĩrĩria ya ũhiki atĩa MC atũthikĩrĩria na nĩwe MC ũhiki. Andũ magĩthikagĩrĩria na nyamũ ici ciĩtagwo cia gwĩkĩra matũ, earphone. Na mũndũ ũgwĩtwo Samina Konako ngura wa Thika, na mũndũ ũgwĩtwo Maina Gibbs wa Gĩthũrai gĩa 45 arauga onake e tuned, na Njenga wa Kĩgoco, na mũinjilisti kuma kũrĩa gwitũ Thubukia, othe marauga me mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Ndĩrona na mũndũ ũgwĩtwo Captain John Karera wa Bainafo ũgakĩnjĩra ngeithie Chef Gathemba mũno. Wa Monica wa Kariobangi South arauga tiganai na monde wa Kayole na chipo ciake, ũkaiya Southern Springs, tũrĩe thamaki. Ĩĩ ni hau nĩ biũ, no rĩu thĩna nĩ atĩ mathaa no anga mathaa marĩa mangĩ. Na he mũndũ ũgwĩtwo Kiraka Aizora kuga tunawapeleka poa, asante asante. Thaa 7 mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Nibs Technical College. Nĩ kĩhoto kĩa mũrutwo kũrekwo athome kothi ĩrĩa grade yake ĩramũhotithia gũthoma. Gũkũ Nibs Technical College twĩtĩkĩtie atĩ nĩ kĩhoto kĩa mũrutwo o wothe kũheo mweke wa gũthoma kothi ĩrĩa ĩgũkenia ngoro yake. We mũrutwo ũrĩ na mweke Nibs Technical College gũthoma kothi ta Electrical and Electronics Engineering, Automotive Engineering, Electrical Installation, Computer Engineering, Information Communication Technology nĩyo ICT na ingĩ nyingĩ. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakuhĩ na railway station roundabout, Thika Road campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rongai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Kayoka Moinge, Kameme FM. Kayoka Moinge, Kameme FM. Hoi hoi, igana rimwe gaturumo emwe. Hoi hoi, Kayoka Moinge, Kameme FM. Hoi hoi, igana rimwe gaturumo emwe. Hoi hoi, Kayoka Moinge, Kameme FM. Hoi hoi, Kayoka Moinge, Kameme FM. Waka. Happy holiday. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũkĩreherwo nĩ Msamaria Women Loan kuma Cooperative Bank. I've never found a CBC classroom, grade 1 to 4, without a teacher. Ĩno Nairobi nĩ kũmĩcenjia, kũ make sure atĩ mũndũ ũyũ ũretwo hũka arũmbũyanio nake biũ. Ũma nĩ atĩ ground nĩ ĩrathiĩ ĩcenjetie, andũ nĩ marathiĩ maiyũkĩtie mũgambo wa mũndũ ũgwĩtwo Raila. Tondũ gũtĩgwĩte mũthamaki wanyu na nĩ wabici arauma angĩenda tũmũthikagĩrĩria arauga atĩa. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Mũingĩ gwĩthara na maguta ma kũruga matarĩ makinyanĩru ikĩro thutha wa rori ĩkũmakuĩte gũkuruhanio mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Kikuyu. Ũgwatanio wa mũrimũ wa mũkingo gũceca gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ kaunti ya Nyĩrĩ. Irĩkĩtie kwĩhanda Munyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa 7 na nĩ cia mĩaraho ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. Ũrĩ mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Tũkwambĩrĩria na kũrĩa bunge kũrĩa bunge a bunge no marathiĩ na mbere na kwarĩrĩria ndereti ya mũtaratara wa watho wĩgiĩ kũramata ciama cia kĩũteti oro hamwe na ngwatanĩro cia kĩũteti. Mũnini wa kana kana gĩikaro gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere bunge-inĩ ya gĩbũrũri, na kwa ihinda rĩrĩ tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mwena ũcio nĩguo tũkũmenyithie marĩa marahanĩka ihinda-inĩ rĩrĩ. Yes is to my right and the noes are to yes. Yes is to my left, the noes be to my right. I'm on my feet. We continue. So let us vote. Can I have the tellers? The tellers are here. Yes. Nĩ bunge ya gĩbũrũri ĩmwe kwa ĩmwe na nĩ mũtaratara wĩgiĩ watho wa kũramata ciama cia kĩũteti hamwe na ngwatanĩro cia kĩũteti. Na hau gabere thĩinĩ wa Speaker Moses Cheboi nĩ aheanire mwerekero ũrĩa ndereti ĩyo ĩgũthiĩ na mbere thutha wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo ya watho na kĩhoto Jaila Mũturi wa Kĩgano gũtemania riboti ya kamĩtĩ ĩyo, na kũrĩa ningĩ mogarũrũku mamwe mateanĩirio riboti-inĩ ĩyo na mangĩ no marathiĩ na mbere na gũikĩrio kura rĩa mekũhanĩka thĩinĩ wa gĩikaro kĩu nyithie mohoro-inĩ marĩa mekũrũmĩrĩra. Tũgĩtigana na icio na tũkiuma mbunge-inĩ ya gĩbũrũri, rĩu tũkũingĩra kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa maabitha a borithi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu morĩtie aikari a Thogoto kwaga kũhũthĩra maguta ma kũruga marĩa matahirie thutha wa rori ĩmwe ĩkũmakuĩte gũcũngĩrĩrio mũtino-inĩ wa barabara mwena ũcio. Kũringana na OCPD wa Kikuyu nĩwe Catherine Ringera, maguta macio megũtwaragwo bũrũri-inĩ wa Uganda mbere ya mũtino ũcio kũhanĩka, agĩtĩtĩrithia atĩ maguta macio matikinyanĩirie ikĩro harĩ kũhũthĩrwo ũrugi-inĩ. Athingatĩte arĩa mangĩkorwo matahirie maguta macio na thutha ũcio kũmahũthĩra mekinyie thibitarĩ naiyo naiyo, nĩ amu maguta macio nĩ ũgwati harĩ ũgima wa mwĩrĩ. Kwa majina naitwa Catherine Ringera, mimi ndio Sub County Police Commander ya Kikuyu, na immediately hiyo mafuta ilianza kumwagika, so public walitokea na mitungi na kila kitu kujaribu kuchota ile mafuta wakifikiria ni mafuta mzuri. Tumekuwa na wakati mzito kidogo kung'ang'ana na hii watu kuambia wasiwe hii mafuta, wale wanaelewa wamemwaga hiyo mafuta, na kuna ingine kidogo kidogo wameingia naye kwa manyumba. Naomba wale wako nyumbani na wako na hiyo mafuta tafadhali na wasitumie, waimwage kwa vile hiyo mafuta is not fit for human consumption. Sasa mtu akisikia asikii vizuri immediately amekula mafuta, ni vizuri akimbie kwa daktari, ndio daktari ajaribu kuangalia kama inaweza kuwa imekosi madhara kwa mwili. Ona gũkĩrĩ ũguo mũingĩ mwena ũcio nĩ ũkenereire kũhanĩka kwa mũtino ũcio, makiuga atĩ nĩ mahũthĩirwo nĩ ngarama nene ya kũgũra maguta, angĩ magĩkinyĩrĩria atĩ no mũhaka mahũthĩre maguta macio. Nĩ twaheo thigũkũ haha nĩ mũtino, no ndereba ndanaumia, nĩ tũmũteithirie na ahota gũthiĩ. Rori ĩrĩa nĩ ĩhotire kũgũa ihinda rĩa thaa ikũmi nĩ hau ũguo, na ithuĩ twahota gũkorwo tuma mĩhĩtũkĩre-inĩ twakĩgwĩra twenyerera mĩtũngi, nĩ tũkoretwo tũgĩtaha nginya hau hakinyĩrĩra 6 rĩ, nĩho thigari cioka ciambia gũtwĩra maguta maya matirĩkĩte gũthondekwo na ciambia gũtũingata. Kaba tũharwo tũrĩ ahũnu gũkĩra tũikare tũrĩ ahũtu maguta magĩitĩkaga haha, na bado no tũkwendia mangĩ tondũ andũ a chipũ no matwetereire. Nĩ makoretwo magĩtũgiria na gũtũingata. No tũhoe twende twĩtĩkĩre tũtahe maguta mamathambia rĩu na ningĩ nĩ moka nĩ mathambia maĩ jamaliza kutengeneza, lakini sasa hiyo hatujali hiyo, tunaongojea tu tuchote na tutoke. Riboti ĩyo ĩkinyanĩirio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Kiambu Wanjikũ wa Wanjikũ nĩ ngatho. Ũgwatania wa mũrimũ wa mũkingo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ wongererekete na gĩcunjĩ kĩa 6.9 harĩ igana gũkinyĩria mweri ũyũ wa Dithemba mwaka ũyũ wa 2021 gũkĩringithanio na ũgwatania ũcio wa gĩcunjĩ ũrĩa warũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 3 harĩ igana mwaka wa 2018. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mũtaratara wa gũkũrana taranda cia mbeũ njĩthĩ County Commissioner wa Nyĩrĩ nĩwe Luford Kĩbara arauga atĩ ũgwatania wa mũrimũ ũcio wa mũkingo wongererekete makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Nĩahithũrĩtie atĩ ũgwatania mũnene wa mũrimũ wa mũkingo ũcũngĩrĩirio nĩ mĩgendere ya kuonana kĩmwĩrĩ hatarĩ kũhũthĩra mĩbira. Basically, that percentage really touches our youth, and that figure is not very encouraging. When we look back at around 2018, we were at 3%. So that figure now is not very encouraging, and I want to thank this team that now want to nurture the talent of our youth wherever they are. As they work on it, they should also remember that we are on a Christmas mood, and also New Year is coming. There's a time when people have a lot of celebrations. It is a time again we have a challenge on COVID, and therefore we call upon on all of us to take care of ourselves in terms of COVID, take care of ourselves in terms of social issues that we engage in, especially on unprotected sex. Hamwe na ũguo nĩ atarĩirie kuongerereka kwa wendia na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia hamwe na njohi mwena ũcio. And also we encourage our youth to really work with this team and also the regional HIV coordinator so that we are able to minimize these infections. We have a lot of engagements when it comes to abuse of alcohol and also drugs and substance abuse. We want our youth to come up, identify people who pengine might be trafficking this kind of illicit drugs and illicit goods so that we are able to net them and take them where they belong. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ ĩrĩ cemba gũtigĩrĩra thayũ nĩ wathingatwo gũkũ bũrũri-inĩ mbere na thutha wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Ũũ nĩ kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩyo ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico agĩtĩtĩrithia atĩ thirikari ndĩgwĩtĩkĩria ateti gũtuhũka mĩario ya rũmena na ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩria ngũĩ gatagatĩ ka mũingĩ. Kĩbico arĩtio harĩ taũni-inĩ ya Kagio Kĩrĩnyaga hĩndĩ ya gĩikaro na atongoria a wathani wa matũũra arĩa nĩ hamwe na macibũ na anini ao kũrung'a ciĩgiĩ hamwe na mangĩ ũgitĩri matũũra-inĩ makĩria hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Kuma kindu mweri wa 10 nĩ tũkoretwo nginya na forum tũcemanagia tũrĩ andũ othe arĩa ahusika a ithurano nĩguo twĩbange o mũndũ amenye akathakĩra mũbira kona ĩrĩkũ nĩguo end game ĩkorwo nĩ ũhotani kũrĩ Akenya gĩthurano kĩ peaceful, fair and credible, na nĩguo maũndũ macio tũramenya matongoragio na andũ a ngao, andũ a security, nĩkĩo rĩu tũracirana mũno ta Kĩrĩnyaga nĩ twecommit twauga tũ ngao na andũ a borithi tũgũkorwo kaunti ya mbere ĩkũthiĩ through election period ĩtena mbara ĩtena andũ maragucanĩria na nĩguo tuonie andũ it can be done. Na thutha wa mĩgendere ĩgiĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, njohi cia thumu, ũhagũku wa ũgitĩri, gĩcunjĩ kĩa arutwo kũng'athia mathomo hamwe na mangĩ, athuri a itũra rĩa Gaitara Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ matabanĩtie gĩikaro kĩa mwanya gĩa gwĩcũrania ũrĩa mĩgendere ĩyo ĩngĩhukio. Mwandĩki witũ wa mohoro Lawrence Kariuki arĩ na ũhoro ũyũ. Ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra aikari a itũra rĩa Gaitara wadi-inĩ ya Mang'u mwena wa Gatũndũ North, itũra rĩu aikari nĩ maikara na njĩra ĩgwete maũndũ-inĩ matiganĩte. Gĩkundi kĩmwe kĩa athuri kĩũĩkaine ta aramati a Gaitara nĩ kĩarahũkĩte na gũcokanĩrĩra ta ũrĩa Njũgũna Kĩrũma ũrĩa nĩ mũtongoria wa gĩkundi kĩu aratarĩria. Tũrĩ ta athuri nĩgetha tũngĩgeria gwĩtuĩria thutha wa kuona nĩ tũkoretwo maũndũ-inĩ matiganĩte, nĩ tũrathiĩ kanitha kũndũ gũtiganĩte, nĩ tũrĩ na ciama citiganĩte, no bado nĩ tũraremwo nĩ gũcokereria hihi itũra maũndũ-inĩ marĩa tũngĩenda. Ũgakora nĩ kũrĩ na tũwaganu tũnini tũrathiĩ ũguo na gũtirĩ na mũndũ ũrĩa tũngĩhokera ũhoro wĩgiĩ na kana kũ intercept tũrendio tũrona no ĩthiĩ ũguo yume nja. Koguo nĩkĩo tũcemanirie ũmũthĩ. Twĩna mĩbango ĩtiganĩte tondũ nĩ tuonete gũkũ nĩ kũrĩ na ciana cibataraga gũthoma na ikaga andũ mangĩcirĩhĩra. Na wa Wangarĩ nake agĩcakaya ciĩko cia ũmaramari ta ũici wa indo citiganĩte o hamwe ningĩ na ũnyui wa bangi na ndawa cia kũrebia kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Na nĩ njũĩ nĩ tũkũruta wĩra nĩgetha twake itũra na rĩagĩrĩre. Kwĩna waganu mũingĩ mũno. Wa mbere gũkũ itũra rĩrĩ nĩ rĩranyuo bangi mũno, twakoraga ciana cia thukuru nĩ iranyua bangi na kwĩna waganu nginya wa kũiywo indo citũ. Nĩkĩo tũcemanirie ũmũthĩ mũthenya wa ũmũthĩ na tũiga security no nginya ĩrorwo. Ihinda-inĩ o rĩu nake Njũgũna wa Karanja akĩonania mwĩhoko mũnene wa maũndũ gũcenjia mwaka ũkĩte gũthiĩ na mbere na njĩra nene, na ningĩ akĩhe mũkana tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũkĩagagia aikari itũra-inĩ rĩu atĩ thikũ ciao 40 no cirĩkinya. Aikari a Gaitara Gaitara nĩ mekuona ũgarũrũku mũnene mũno, tondũ athuri aramati a Gaitara nĩ maugĩte itũra rĩrĩ no nginya rĩngĩcenjie. Itũra rĩrĩ nĩrĩo ithaka mũno area ĩno yothe ya Gatũkũyũ, na ũrĩa ingiuga nĩ atĩ handũ hothe athuri macemanĩtie hatingĩhĩtana. Handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ kuma Gatũndũ kũrĩa mũtwamũkagĩra kũhĩtũkĩra mĩtambo-inĩ ya 101.1 FM, niĩ njĩtagwo Lawrence Kariuki. Ũcio nĩguo mũthia wa mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ thaa 7. No ririkana ũrĩ na njĩra njerũ ya gũkenerera video iria wendete, movies, documentaries, radio na mangĩ, nĩ amu kũrĩ na application njerũ ya K24 Plus. Download K24 Plus thimũ-inĩ yaku ya guoko kũhĩtũkĩra Google Play Store ona kana App Store. Kũgerera K24 Plus ũrarĩhĩra kĩrĩa tu ũrahũthĩra. Njĩtagwo Dan Wainaina, nĩ ndauma. Ũma, wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Mambura maya ma thigũkũ to nginya ũtinde warĩte raini ATM-inĩ nĩguo ũrute mbeca ũcoke ũtinde ũcikuĩte. Kua kandi yaku ya Co-op ATM kana Sacco Link card, ũmĩtũmĩre kũrĩha marĩhi maku mothe handũ ha ũkue mbeca na ciahota kũra. Co-op ATM card kana Sacco Link card no ũmĩtũmĩre kũrĩha marĩhi thĩinĩ wa petrol station, supermarket, mĩkawa-inĩ, thibitarĩ na kũngĩ kũingĩ. Ningĩ no ũtũmĩre kũrĩha motungata ma online. Gũtirĩ mbeca ũrĩhaga makĩria rĩrĩa ũratũmĩra kandi ya Co-op ATM card, ũrĩhaga tu o kĩrĩa ũrarĩhĩra. Rĩrĩa ũratũmĩra kandi yaku ya Co-op ATM card kana Sacco Link card, wĩkĩraga pini o ũrĩa ũtũmagĩra ũkĩruta mbeca ATM-inĩ. Ndũgakue mbeca mambura maya ma thigũkũ, tũmĩra Co-op ATM card kana Sacco Link card. Cooperative Bank, we are you. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Jordan College of Technology, Thika. This is Kamwigi Kameme FM. Nĩ kũrĩ thĩ igĩrĩ iria ikoragwo gũkũ thĩ ĩno, thĩ ĩno tũtũraga na thĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ya kĩroho. Thĩ ĩyo ya kĩroho arĩa mamĩũĩ nĩ athingu, arĩa ĩri Ngai na matũire mamwathĩkĩire. Nĩ kũrĩ thĩ igĩrĩ iria ikoragwo gũkũ thĩ ĩno, thĩ ĩno tũtũraga na thĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ya kĩroho. Thĩ ĩyo ya kĩroho arĩa mamĩũĩ nĩ arĩa athingu, arĩa ĩri Ngai na matũire mamwathĩkĩire. Tigai kũmaka nĩ macio tũrona thĩ ĩno, ona macio tũrona maremire meciria maitũ. Thĩ ĩyo ya kĩroho Jehova raige no twegwĩka, kũrĩ arĩa athingu na matũire mamwathĩkĩire. Thĩ ĩno ya kawaida Daudi arĩ kahĩ karũru, karĩithagia mbũri na ng'ondu cia ithe gĩthaka-inĩ. No thĩ ya kĩroho Daudi we arĩ mũthamaki mũnene wa Isiraeli, endetwo na agatĩĩka. Thĩ ĩno ya kawaida Daudi arĩ kahĩ karũru, karĩithagia mbũri na ng'ondu cia ithe gĩthaka-inĩ. No thĩ ya kĩroho Daudi we arĩ mũthamaki mũnene wa Isiraeli, endetwo na agatĩĩka. Tigai kũmaka nĩ macio tũrona thĩ ĩno, ona macio tũrona maremire meciria maitũ. Thĩ ĩyo ya kĩroho Jehova raige no twegwĩka, kũrĩ arĩa athingu na matũire mamwathĩkĩire. This is DJ Giant 254. Now you know. This is Kamwigi Kameme FM. Ona thĩngĩinaina nacio irĩma cigwe maĩ-inĩ, kũrĩa andũ arĩa athingu acio matingĩte mwĩhoko. Ruo na mathĩna o ningĩkora arĩa athingu, Jehova nĩ amaheaga njĩra ya rĩũrĩro. Ona thĩngĩinaina nacio irĩma cigwe maĩ-inĩ, kũrĩa andũ arĩa athingu acio matingĩte mwĩhoko. Ruo na mathĩna o ningĩkora arĩa athingu, Jehova nĩ amaheaga njĩra ya rĩũrĩro. Tigai kũmaka nĩ macio tũrona thĩ ĩno, ona macio tũrona maremire meciria maitũ. Thĩ ĩyo ya kĩroho Jehova raige no twegwĩka, kũrĩ arĩa athingu na na matũire mamwĩkĩire. Tigai kũmaka nĩ macio tũrona thĩ ĩno, ona macio tũrona marĩ. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ wareherwo nĩ Jordan College of Technology Thika. Wĩ mũciari wĩna mwana ũrĩkĩtie form 4, nĩ ũretha kũndũ mwana waku angĩthomera kothi cia craft certificate na diploma, ũka Jordan College of Technology Thika athomithio nĩ ngũthi kothi cia catering, journalism, electrical engineering, hairdressing and beauty nĩyo cosmetology, fashion design and garment making na kothi cia driving hamwe na ingĩ nyingĩ. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ũka Thika main campus, Alisa Plaza, Kwame Nkrumah Street, kũng'ethanĩra na Safaricom customer care. Tũhũrĩre thimũ, SMS kana WhatsApp namba-inĩ ya 0722 916 072 kana 0723 111 999 kana ũapply online kũgerera rũrenda-inĩ rwa www.jordancollege.ac.ke. Jordan College of Technology Thika, the leading technical, business and hospitality training institution in Kenya. Ũcio John wa Jenny. Haya, DJ Giant 254 moto kama pasi. Reke ngũhe cia mĩkũrũ, tũmĩkũrũ tũirĩtu twĩ thikũ ici, ũngĩtuona twĩhakĩte marangi no wĩcirie atĩ we nĩ wagĩa mwene. Wenda mwaki na mbeca tũtitigagia, ũkarũa imwana witũ gũre kĩndũ, ũkĩinũka mũhuko ndũrĩ ona teni, tigana tuo mwana witũ rora gwaku. Tũmĩkũrũ tũtũ tũmĩkũrũ, tũmĩkũrũ rora twana kuorera, tũmĩkũrũ tũtũ tũmĩkũrũ, tigana tuo mwana witũ rora gwaku. Ũraigua Saimo wa Mata? Ai, ai. Ajeni waigua niĩ ngĩtue ta mĩkũrũ, nĩ kanini no geciragia ta cũwe, arũme atano na gũtirĩ ũtaothaga, kwĩ wa njuĩrĩ wa nguo na ithe wa ciana, na wikendi gakahũrĩra Njoroge, wĩna kwĩ ithe wa Ciro tũthiĩ mũgithi, na ndũgatige ing'otore cia kanyama, kĩhingaga ithabu rĩrĩ rĩa wikendi. Tũmĩkũrũ tũtũ tũmĩkũrũ, tũmĩkũrũ rora twana kuorera, tũmĩkũrũ tũtũ tũmĩkũrũ, tigana tuo mwana witũ rora gwaku. This is Kamwingi Kameme FM. Kaira. No waigua mwana witũ. DJ Giant 254. Gĩthikeno marĩ na rika rĩako, hĩndĩ ĩyo nĩ kaumbũraga kĩmande, no ageta ndũgoke mwaria igĩrĩ, hĩndĩ ĩyo narendi miti nĩ mahĩtia, ketia ngũkũ na njohi ciũkaga igĩrĩ, thimũ narua ete mwarĩ wa tatawe, wĩna kũndũ gĩũke onawe ũrũme kĩndũ, hiũha narua nĩcioneka cia karimũ. Tũmĩkũrũ tũtũ tũmĩkũrũ, tũmĩkũrũ rora twana kuorera, tũmĩkũrũ tũtũ tũmĩkũrũ, tigana tuo mwana witũ rora gwaku. Wendo wa exhauster. Ndungata kĩrĩma-inĩ, anabii a Baali makĩmũgeria, agwĩtire rĩtwa Jesũ Jesũ, ikũrũko gĩcina igongona, gũkĩmenyekana nĩwe Ngai. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrĩ hinya, kĩrĩgerekania na kĩhini, no ta maguta manungi wega, marĩa magucagĩrĩria mũndũ, rĩagwetwo rĩcenjagia maũndũ. DJ Giant 254 moto kama pasi. This is Kamwingi Kameme FM. Elija ndungata kĩrĩma-inĩ anabii a Baali makĩmũgeria agwĩtire rĩtwa Jesũ Jesũ ikũrũko gĩcina igongona gũkĩmenyekana nĩwe Ngai rĩtwa rĩaku Ngai rĩrĩ hinya kĩrĩgerekania na kĩhihi no ta maguta manungi wega marĩa magutagĩrĩria mũndũ rĩagwetwo rĩcenjagia maũndũ. Matimayo mũrũ wa Timayo atũire ihinda inene atekuona rĩrĩa amenyire nĩũrahĩtũka gĩkwanĩrĩra we na mũgambo wa mũigua ũkĩmũhingũra maitho rĩtwa rĩaku Ngai rĩrĩ hinya kĩrĩgerekania na kĩhihi no ta maguta manungi wega marĩa magucagĩrĩria mũndũ rĩagwetwo rĩcenjagia maũndũ. Korwo thahabu nĩ ta mũndũ ũrĩ muoyo no nginya ĩihũrie tondũ yambaga gũcinwo na mwaki mũhiũ nĩguo yongerere mbei etiria nayo imbĩra thahabu ĩyo ĩkongerera mbei. This is Kamwingi Tigane Kameme FM. kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene tiga Ngai akoretwo mwena-inĩ wakwa ingĩrĩ kũhoteka thahabu kĩagerio na mwaki yongagĩrĩra mbei ndatoria nguo cia thĩno ũthamaki-inĩ wa Ngai yongagĩrĩra mbei. Daudi amatarire eihũrie e thĩinĩ wa Mwathani itũũra-inĩ rĩetagwo Cikiragi atharĩkĩirwo nĩ thũ ciana ciake atumia ake itũũra rĩothe othe marĩ atahe tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene tiga Ngai akoretwo mwena-inĩ wakwa ingĩrĩ kũhoteka thahabu kĩagerio na mwaki yongagĩrĩra mbei ndatoria nguo cia thĩno ũthamaki-inĩ wa Ngai yongagĩrĩra mbei. This is Kamwingi Kameme FM. Andũ moire maiga morage Daudi makiuga ũyũ nĩ gũte Daudi akĩoya Ngai na akĩihũria agĩkinyĩra thũ ũmwe kwa ũmwe othe makĩũragwo nake Daudi akĩinũka Notani tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene tiga Ngai akoretwo mwena-inĩ wakwa ingĩrĩ kũhoteka thahabu kĩagerio na mwaki yongagĩrĩra mbei ndatoria nguo cia thĩno ũthamaki-inĩ wa Ngai yongagĩrĩra mbei. Toni karĩmi kairĩtu ka ndaki mama nyendire higo kũgũrĩre nduthi. Ũmwe wone ndũkandiga, nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga. No kuma ndakwenda nyuaga ngakoma, ndokirio ndakwaga tondika ng'aũka, ona ndirĩaga nĩ meciria mũtwe. Nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga, nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga. DJ Giant 254 moto kama pasi. Toni karĩmi kairĩtu kandaki, mana nyendire higo ngũgũrĩre nduthio kuagwo nĩ njaki tigae gũthia. Nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga, nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga. No kuma ndakwenda nyuaga ngakoma, ndokirio ndakwaga tondika ng'aũka, ona ndirĩaga nĩ meciria mũtwe. Nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga, nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga. DJ Giant 254 moto kama pasi. Now you know. Gũkwĩra nĩ ngwenda nĩguo ti kũiganu, endiu ndĩnayo ta reke hĩane, ũkore Mombatha werũhe ta magi. Nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga, nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga. No kuma ndakwenda nyuaga ngakoma, ndokirio ndakwaga tondika ng'aũka, ona ndirĩaga nĩ meciria mũtwe. Nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga, nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga. Kũrĩma aingĩte maitho mbarĩa mũceneneko waga kweherera icembe nĩ hakutemwo ndingĩkũhura na ngahuhe mwaki iwe pole sana we waigua ciandamane ũkamenya gũthiĩ nĩ gũthiĩ we waigua ciandamane ũkamenya gũthiĩ nĩ gũthiĩ. This is Kamwigi Kameme FM. Ndĩraigua ũrathiĩ ũkĩhoyaga njohi na ndeto ciakwa ũrathiĩ ũkĩraga andũ nĩ ngũcambagia ngarigwa ngũcambagia atĩ ndũrĩ ũndũ na wa gũcambia we nati gũkũruma ndũrĩ ũndũ na wa gũcambia we nati gũkũruma ndũrĩ ũndũ na wa gũcambia. Njarie cia mũndũ no ndeto cia mũndũ tawe ingĩruta nakũ njogu mĩũrie cia mũtitũ cia mari mandĩkĩmenya cia mari maimenyagwo nĩ mĩthige na nyamũ cia thĩ cia mari maimenyagwo nĩ mĩthige na nyamũ cia thĩ. This is Kamwigi Kameme FM. This is Kamwigi Kameme FM. Wĩtigĩirie kana no kanua karaihu kundama ũbucabucie na ndũkamerie tũmata macio thĩ na gũkorwo ndwĩrĩga mũkinyĩ niĩndi ngĩona mahinda magũte na ndeto ciaku niĩndi ngĩona mahinda magũte na ndeto ciaku. Akorwo nĩ ũĩ Ngai mũndũ angĩkorwo andĩkĩtwo kĩbarũa kĩbarũa gĩathira thiaga gwetha kĩngĩ ndĩrakũrora ngono ana taiti nĩhonokagie gacoka kũrĩa mũhonokia gũkũ nĩ Ngai mũira wa ngoro yakwa atĩ ngĩkũhingia ndarĩ na bata na mũciĩ. This is Kayuka ka mũingĩ Kameme FM. DJ Giant 254 moto kama pasi. Nyakabira ririkana ngĩkũikia nĩ wandĩkĩtwo wĩra na warĩ na indo ciaku na niĩ nĩ ndarĩ na wĩra ndarutaga ĩrĩa ndatigĩtie thĩ no no kũgĩa na mũciĩ nĩ wanjire maiyo ndorĩa Adamu aĩngĩcindwo nĩ awakĩingĩrwo gwati-inĩ ngĩkunĩra karĩti ka ngoro yakwa wawairimũ ngĩya na mũwakũri wa bunda. Aida tũnini tũrĩa ndathũkũmĩte tũkĩmerio nĩ ciaku wakiugaga no wendo ngĩrĩa na ngĩnyua ona kana ngĩkoma nyambe nguoe rũtha tarĩ we ndaciarĩirwo athuri tũra manumaga ngakira nĩ ũrĩa ũnjamba njokiuga nĩwe ũhikĩtie ndikwĩnyarara tondũ mũrire ona kĩrĩa kĩrĩ na rũhiũ rwa mburo. This is Kayũ ka mũingĩ Kameme FM. Mwarĩ wa maitũ tiga gwĩtigĩra wamona ĩ hau tũkinyĩte twĩrerete na thĩna kuma twathutũkania ya kũrĩa na ikũmbĩ toguo ngĩona mũigua ciamenyire kũmatha kũrĩa na kũnyua ta tũirio nĩ ngogoyo ya igwa ĩ ĩreragĩra rũkũ-inĩ mĩaka ya kũigana ingĩenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo ĩ matũigĩte na ndogo tari kũrĩa ngũnjigũ. DJ Giant 254 moto kama pasi. Maitũ airimothire no tukũ ta munĩko ĩ mwekũ na rigitũ ciarigicanĩire ũthoni akĩrwo thiĩ na mbura yure ĩmũrinde makinya ĩ barĩ ya mũkai ũkathi nĩ mũnu mũtu kĩathĩ ya njega maitũ athire tũikio na kĩano ĩ tũgĩtigwo na baba na mwarĩ wa maitũ tũgĩtigwo gũtirĩ ũngĩarutire o kĩriko ĩ baba ndatũrũmbũyagia atũraga kwa ngatha. This is DJ Giant 254. Now you know. Rũthuko rũnungaga rũrĩ kĩnya-inĩ baba kundĩte igĩrĩ agambaga ta nduthi mahĩtanirie na mũthuri ũmwe warĩ wa itũũra ĩ mũthuri ũcio arĩ ngati thakame ĩrĩa njũru inegene na mbĩtĩka kwarĩ gĩcanjama ĩ baba akĩgũtha mũthuri igũtha rĩa kĩũrago cira wacirwo baba akĩohwo njera mĩaka ĩtandatũ ĩ tũgĩtigwo riũa-inĩ na mwarĩ wa maitũ. Aya. Watigirwo gĩcagi kĩa ndũrĩka cia mũng'etho ĩ kũrĩa ũgĩ wa rũme wakĩgĩrĩire igeca kampeni ya ũru wa baba ekirwo nĩ atumia ĩ athuri a kanitha tondũ nĩ anyuaga kari makĩhakana njera baba witũ ahũrwo ĩ atwarirwo thibitarĩ atekwĩigua. Ĩkĩagĩra mũno mũndũ ugaga atĩa? Kama ni tamu na lamba tena. Pull up. Pull up as a DJ. Oi. DJ Giant 254 moto kama pasi. This is Kayũ ka mũingĩ Kameme FM. Maitũ tiga gwĩtigĩra wamona ĩ hau tũkinyĩte twĩrerete na thĩna kuma twathutũkania ya kũrĩa na ikũmbĩ noguo ngĩona mũigua ciamenyire kũmatha kũrĩa na kũnyua tũirio nĩ ngogoyo ya igwa ĩ ĩreragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana ingĩenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo ĩ matũigĩte na ndogo tari kũrĩa kũnjigũ. Etagwo DJ DJ Giant 254 no ore kama mambos eh? Shuka Atora ako mundu uyu gwitwo Wakazungura. Wakazungura. Wakazungura athigithĩtwo nĩ thigũkũ. Ndimwerega. Ah, acukicĩtio nĩ thigũkũ. Ona harĩa arĩ arahũrĩrwo thimũ ndaroya. Rĩu rũngĩkiuga rĩu imekuwa ni moto moto kama pasi. No akũngũĩire biũ biũ harĩa akũngũĩrire. We no aheo gĩkombe. Thank you mũndũ ũgwĩtwo DJ Giant 254 nĩ ũndũ wa mix ĩyo njega. Na no tũgũkorwo tũgĩcokereria na DJ Giant 254 ihinda rĩtarĩ kũraya agĩkorwo nake agĩkunda tũmaĩ tondũ ndagĩka 30 ti nyingĩ. Ndagĩka 30 non stop rĩ na nĩwamenya harĩa aramix agĩthũngũthaga akĩhiũragia na nĩwona aretwo Giant nĩwona ũrĩa aigana. Ĩna nĩ wacoka ũkona wĩra ũrĩa aratutithia gũkũ wa kũthũngũtha rĩu na ithuĩ na nĩwakĩona na kĩrĩa ndona we ndũngĩthiĩ chini kwa chini. Mĩaka nĩ mĩaka ũrĩkinya hau. Angĩonaga andũ mena mĩaka ta yaku we magĩthiĩ chini kwa chini kata. Atĩrĩrĩ hotho nĩwe ĩũĩ gĩthĩ nathiĩ chini kwa chini aja kona kanya ona ako gakĩhũra nyamũ na twiu wiu karahũra kĩng'ora ũthiĩ chini kwa chini wĩigue kwa ĩni ũkaigua kwa ihĩndĩ rĩkauma na rĩtangĩcokana mwaka ũngĩrũga mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ niĩ ngetwo kata na nĩ ngetwo Chef Gathemba aka Wanyathiondo ngoro kwagira na huko studio tuna mũndũ ũgwĩtwo DJ Giant 254 na ihinda rĩtarĩ kũraya no agĩkorwo agĩcokereria. Twambe tũingĩre nginya kũrĩa kwa Lotto gũkũririkania atĩ kwa Lotto kwĩna mbeca irathiĩ na mbere cihotanĩirwo na kwĩna ahotani mehotanĩire makĩria ya 40,000 kana andũ makĩria ma 40,000 nĩ mehotanĩire thĩinĩ wa Lotto Mega Christmas na kwĩna ahotani angĩ makĩria ya 10,000 arĩa magũkorwo metereirwo nĩ Lotto Mega Christmas nĩgetha makorwo makĩhotanĩra. Ĩĩ, na nĩgetha ũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa mekũhotanĩra na Lotto ũrabatara gũthiĩ harĩa ha M-Pesa paybill wĩkĩre triple seven triple zero account name wĩkĩre kiugo kameme amount wĩkĩre gatagatĩ ka 50 na 1,000 ũkorwo ũgĩkĩrwo thĩinĩ wa draw ciothe cia Lotto. Nderwo ngũgeithia nĩ rĩrĩ nĩ Suzy wa Favorite Magazine. Ndagĩtheka mũno Suzy. Ĩĩ nĩ anjĩrĩte ngũgeithie ona mũndũ ũgwĩtwo Gatĩiyo Rugundi arauga Kasarani no kwega mũno agakiona kũmenderia machicken kũrĩa Kasarani na akĩnjĩra geithie Chef Gathemba mũno. Nasalimika sana. Sa mũndũ ũgwĩtwo Makagari. Ĩĩ arauga ũmũthĩ araina kũrĩa Kamango Gardens Ladies Night kwa njia thinacara cia hwaĩ-inĩ. No aratongoria Ladies Night. Ĩĩ ni Makagari. Ĩĩ ni Saimo Makagari. Na ndangĩetha magagĩthiaga na madamu Ladies Night. Ĩĩ Ladies Night ndũĩ rĩu nĩ kũmaina aramainĩra. Rĩu no agĩkuire wake hihi thiĩ nake mũthenya Toguo. ta wa ũmũthĩ. Kana agagĩcenjia mũgambo akaina na soprano. Yes. Nĩgetha Ladies Night ĩgakorwo ĩ complete. Anyway, Makagari nĩ tũgũka. No ithuĩ tũtingĩgĩtĩkĩrio tũtirĩ ladies. Rĩu ningĩ rũciũ ningĩ tũrĩ o haha nawe koguo. Aya. Eni. Eni. Angwa mwendaga gũthiĩ Ladies Night. Tũgũthiĩ Kamango Gardens. Kamango Gardens ĩ ha? Kamango Gardens. Ĩ Kamango. Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno kata wanjũria. That's a very good question. Kamango Gardens. Ngĩgũcokeria rĩera-inĩ. Oh yes, ririkana ciringi 280,000 kũrĩ andũ 10 ũmwe andũ 10 kuma kũrĩa gwa Piga Kazi. Ririkana atĩ nĩ M-Pesa paybill number 321321 kana tũmiuge paybill number nĩ 321 321 harĩ ha account name wĩkĩre kiugo kameme amount wĩkĩre ciringi 100. Ona warĩkia gwĩka ũguo eterera ũkorwo ũgĩtĩrwo ciringi 280,000. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenerera video iria wendete ũrĩ o harĩa ũrĩ, nĩ tondũ kwĩna K24 Plus app. Na ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movies 200 cia na series cia free. K24 Plus app ĩna channels 20 cia free iria ironania news, ikonania mathako, ikonania entertainment series, telenovelas na mangĩ. Ningĩ wĩna K24 Plus app no ũthikĩrĩrie tabarĩra ya redio yothe ĩrĩa wendete o hamwe na tabarĩra cia TV. Ĩ, na ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ yaku, ũrabatara gũkorwo na app ĩmwe tu ĩna maũndũ maya mothe, nĩyo K24 Plus app. Na kũmĩamũkĩra, ũrathiĩ harĩa Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, ũmĩ download, wĩkĩra nayo thimũ-inĩ, ũkenere maũndũ maya mothe. No wĩna K24 Plus app ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera. Thaa 8 ĩtigarĩtie ndagĩka 16. Kameme Classified. Chuka University nĩ university ya kĩmabũrũri ĩrĩa ĩkũrĩa Chuka, Tharaka Nithi County. Chuka University mathomithagia kothi ta animal science, plant science, agricultural economic, agricultural and agricultural education, environmental studies, business studies, education and resource development, arts and humanities, engineering, school of law, school of nursing na ingĩ nyingĩ. Ihinda rĩrĩ Chuka University nĩ maranĩrĩra January 2022 intake. Ũhoro makĩrĩingĩra rũrenda-inĩ www.chuka.ac.ke kana ũhũre 020 231 0512. Chuka University, knowledge is wealth. Wishing everyone a happy holiday. Bishop Michael Wanderi wa CFF Kiambu Town nĩ aramwĩtĩra kesha ya kũrũgia mwaka Friday no tarĩki 31 kwambĩrĩria thaa 1 o nginya rũcinĩ. Mathayo 16 kamwari ga 19, nĩ ngakũnengera cabi cia ũthamaki wa igũrũ, na kĩrĩa ũkoha gũkũ thĩ nĩ gĩkohwo igũrũ, na kĩrĩa ũkohora nĩ gĩkohorwo igũrũ. Mũthenya ũyũ nĩguo tũkahoerwo Ngai atũhe cabi cia ũthamaki wake, nĩguo tũhingũrage mĩrango ĩrĩa tũkwenda na tũkahinga ĩrĩa yothe mĩũru. Nĩ ũgoka wĩtĩkĩtie atĩ ũkaingĩra mwaka mwerũ na cabi ciaku, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama. Nĩ Friday no tarĩki 31 thĩinĩ wa CFF Kiambu Town, kũng'ethera posta thutha wa KK Towers, kwambĩrĩria thaa 1 cia hwaĩ-inĩ o nginya rũcinĩ. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Kameme Classified. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ, wĩgiritanie na Kameme kayũ ka mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 020 312 110 kana 0707 6709 77. Happy holiday with Kameme kayo ka mũingĩ. Wa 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 wa. Nĩkĩ wa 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 eka? We kayo tuonete cukuru ũrĩa Mike marakire harĩa kanitha-inĩ hao, na aranjĩrire arakeirwo nĩ Unitas, cukuru wĩna horo nene ya ngoroba, basement ĩna studio ya gũcuti nyĩmbo, na nyũmba yothe ĩkĩrĩtwo tiles theru ũngĩrĩra ngima. Ona ndĩrenda kanitha witũ tũteithio kwenjerwo borehole, tamaka tũrehagĩrwo maĩ na ndigiri kanitha-inĩ. Kanitha wanyu ũrabatara kũguthũka rũhonge-inĩ rwa Unitas rũrĩa rũrĩ hakuhĩ na inyuĩ. Mũhingũre akaunti ya kanitha na mwambĩrĩrie kũiga mbeca cirĩ baribari kana kũgerera Unitas till number. Rĩu ikundi cia kanitha cia atumia, athuri, youth ona Sunday school onao no mahingũre akaunti ciao kĩũmbe. Ĩni magebangĩra Unitas. Unitas, wishing you a merry merry Christmas and a prosperous new year. About 6 months ago, I wanted to lose weight, so I decided to start jogging. What? But my body refused. Kabisa, I began walking every day and I changed what I ate and started to cook with Fresh Fry cooking oil. It's triple refined, which gave me the confidence to try new recipes. Premium quality. Everything I cook with it tastes delicious. Stews, curries, deep frying, shallow frying, yum. And Fresh Fry cooking oil is cholesterol free. Very good for my heart. On Saturday, I'm running in my very first half marathon. Cholesterol-free Fresh Fry, triple refined, premium quality cooking oil brings out the full flavor of all your favorite recipes. Now with a new look. Na nĩ na ihenya ũrarĩaga na mahenya gũkarĩ kũrathiĩ. We ndĩrenda ndĩrenda kũhiũka, ndienda gũtigwo nĩ Selina. Atĩ Selina kaĩ na kabebe kageni? Aca, Selina nĩ kĩbindi gĩkoragwo Go TV. Atĩ Go TV? Eni, Go TV imefika na inashika. Rĩu wenda gũkenera movies, telenovelas, documentary series, tabarĩra cia ciana na tabarĩra loko cia gũkũ Kenya, wĩgũrĩre Go TV decoder, coke ũheo mweri mũgima wa Go TV Plus package na thogora wa ciringi 1299. Download my Go TV app kana ũhũre *423# wĩgũrĩre decoder, o upgrade kana o reconnect. Go TV, love it. Kũngũĩra Mega Christmas na Lotto. Mweri ũyũ kwĩna ngari ithatũ cia kwĩhotanĩrwo, mbeca baribari o kiumia, mbũri na iheo ingĩ mama thĩinĩ wa Lotto Mega Christmas. Gũgũkorwo na hotani 50 guaranteed. Wĩhotanĩre nginyagia 30 million thĩinĩ wa daily draws na nginyagia 100 million thĩinĩ wa mega jackpot o mũthenya wa gatatũ na jumamothi. Thiĩ kwa Mpesa paybill, ĩkĩra 777 000, account name wĩkĩra Kameme, amount wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 50 na ciringi 1,000, wĩhotanĩre thĩinĩ wa Lotto Mega Christmas. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩa ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movie 200 na series, na ciothe nĩ free. K24 Plus ĩna channels 20 cia free iria ironania sports, mohoro, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ K24 Plus app, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Wĩ mwega? Namba yaku ndiakĩheo nĩ andũ atatũ atatũ na makanjĩra Wangeci nĩ ũrega kwĩhotanĩra kũrĩa kwao. Na ngakena mũno na ngauga marathimwo nĩ Ngai. Wahotanire cigana? Ĩĩ, ndahotanire 12,000. Rĩarĩ rĩa mbere na ona ndiambĩte rĩngĩ. Haiya, rĩarĩ rĩaku rĩa mbere gũtha na ũkĩhotana? Rĩa hĩndĩ ĩyo ndaiguire maricai moiga atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ nĩ othe nĩ ona harĩa mũndũ no othe nĩ harĩa agĩtarĩria. Ndoka niĩ ngĩcoka kũrora ngĩũria Ngai witũ mwathani kaĩ mũthingu atĩa. Ciokire hau hau? Hau hau ndayakĩra Ngai. Woi, mwathani ũrotũra ũrĩ Ngai mahinda mothe. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Ciringi 280 nĩ cigwetereire. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno makĩria. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka no gũthiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku ũgekĩra paybill number 321321, account name ũgwĩkĩra kiugo Kameme, harĩa ha amount wĩkĩre ciringi 100. Wahota gũkorwo ũrĩ ũmwe wa ahotani 10 arĩa marehotanĩra o mũndũ ciringi 280 mũthenya wa ũmũthĩ kuma kũrĩa gwa Piga Kazi. Nĩ ngũkwĩrĩte mũndũ ũgwĩtwo mũirũrũ wa Samina ũkũgeithĩtie kuma kũrĩa Thogotobela Hill. Ndageithĩka mũno. Ngũnjĩrĩte atĩrĩrĩ, njĩre DJ Giant atĩ mwĩre oke haha Thogoto Hideout eo mzinga kwa bili yangu. Thaa ici? Ĩni Giant, nũkwenda mũzinga ũcio wa mũirũrũ wa Sami? No, nĩ mũzinga wa nyuki kana? Kenyuo alcohol, mũzinga wa alcohol. Areciria nĩ mwatũ. Aiga nyonie ati ametupeleka na riba na nikamuonia mwena ũyũ ũngĩ. We waigua taria gĩkũyũ we atĩ ũreterwo mũcinga ũkoria atĩ kana nĩ mwatũ, akwaigĩte mwatũ kĩrabu. Mũndũ ũgwĩtwo mũirũrĩ wa mbere hili mũirũrĩ wa Sami, Ng'asho wa Liza School Naivasha, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Mũigai Badi, asante sana. Ona mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũrakiuga atĩ na tũthakĩre ningĩ nginya cia Sam Kĩnuthia, na ũngĩ akiuga atĩ cia Kĩarũtara ciũke onacio. Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Nyoike wa Kayore, ngatho kũrĩ Ngai ũmũthĩ nĩ birthday yaku. Okay, happy birthday mũndũ ũgwĩtwo Nyoike wa Kayore. Wainina waki wa Kabucheri kuma Nduberi, asanti, asanti sana. Oro ũndũ na Joseph Nyaga kuma Donax Surveys, kũrĩa mwena wa Kĩrũngũya. Haya. Nĩ irio watũmanĩrwo. No. Watũmanĩrwo kĩrĩa gachoma ka mbũri. Rebo ni wa Alex. Bas, rĩu hau nĩ hegega, no ti mũndũ wa kũnjehera pilau mũthĩ. Nake Alex wa Jamii Bicũri rĩ, auga nĩ aratũmana mũcere. Ũcio nĩ wa kũrugĩra mũciĩ Alex. Tũrauga atũmane mũhĩu. Kuma kuma Mwea. Twagĩkio maũndũ makĩhũthire, no nginya atinde agĩtũmana atĩ mũcere mwĩthĩ. Mũcere ũikarĩte kuma thaa 3, anginyire gũkũ thaa 2, kanyuma 10 ndĩ ta mũcere. Ũthiĩ ũkahagĩre. Ndũngano na mũcere nda. Kuma makanga. Kuma ndereba. Gatwambe andũ ũrĩa mangĩona mbeca kũrĩa kwa rĩrĩ kũrĩa kwa Loto nĩ tondũ andũ no mathiĩte na mbere mehotanĩire, na onawe no ũtuĩke mũhotani nĩ tondũ mũthenya wa tarĩki 1 mũthenya wa Saturday kwĩna Probox njerũ nchua oro ũndũ ũmwe na ngiri makana ciringi 250 iria ũngĩtuĩka atĩ nĩ ũkwĩhotanĩra. Ũkĩrĩkanĩra gũkinyĩria haha nĩ atĩ thĩinĩ wa Mega Christmas hena Probox 8 irĩkĩtie kwĩhotanĩrwo kũrĩa kwa Loto. Na nĩgetha wĩkĩrwo thĩinĩ ro ici ciothe cia Loto ũrabatara gũthaka na ciringi 50 na ũrathiĩ harĩ ha M-Pesa paybill ũgekĩra 777 000 account name ũgekĩra kiugo kameme amount ũgathaka na ciringi 50 ũgekĩrwo thĩinĩ wa draw ciothe cia Loto. Kameme kayo kamwe tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno na rĩu no twamũkĩre wega Meru 106.7 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ K24 Plus app. Rĩu ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ yaku, ũrabatara o app ĩmwe tu ĩrĩa ĩna nyĩmbo, thinema, series, tabarĩra cia ciana, documentaries, mohoro na video ingĩ cio marĩhi mahithe ũrĩhagĩra tu. Download K24 Plus app ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store thimũ-inĩ yaku. Habari ya soja? Mzuri sana madam. Banki imefunga. Madam umechelewa kufika. Pole, ulikuwa unataka huduma gani? Oi, na mtoto wangu anangoja nimalize kulipa school fees. Si ulipe kwa Equity agent yoyote. Madam, enda pale. Hata msichana wangu nimemlipia juzi kwa agent hapo kwetu kwa shopping center. Basi wacha nimalize maneno ya fees sahi kwa agent. Okay. Pay school fees conveniently and for free at any Equity agent near you bila worries. What's more, the details of the student are captured on the slip. Get back to school na Equity Bank. Equity, best bank in agency banking in Kenya. 2021 Think Business Banking Awards. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live ĩ thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Rauchia siku njema anatunukiwa offers kila siku. Pata offers zote mahali pamoja ili uongee zaidi, utume SMS zaidi na ubrowse zaidi. Dial star 24 hash. Safaricom for you. Christmas yanjĩtie tene gũkũ Royal Mabati, athondeki njorua a mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa mena super brand mark of quality. Wagita nyũmba yaku na Royal Mabati ĩtĩkia kana ũrege, megũtũra makũgitĩire kinyagia ũkoimia mbwe. Na rĩu mena Christmas offer kũrĩa marakwenderia mabati bei ya thĩ mũno ya kwanjia ciringi 430 o ibati. Nayo nayo wĩhĩke wĩkinyie factory ya Royal Mabati ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe bũrũri-inĩ ũkenere ofa ĩno ĩtanathira. Royal Mabati noyo super brand ĩrĩa hĩtũkie gũkũ gĩtarũ kĩa East Africa. Thimũ nĩ 0722 638383. Royal Mabati, we are the best. Mataro ma mũtũrĩre ũkĩreherwo nĩ Liz Wanyoike. We mwega muthikiriria na umuthi nĩ ngwaria ũhoro twarĩtie rĩngĩ na rĩngĩ ũhoro wa boy child. Kwĩna mũrurumo ũkĩte na ndiũĩ kana kwĩ handũ ĩgakinya mũrurumo ũcio ũgĩthire. No nyende athuri makorwo onao marĩ mũtaratara-inĩ wa mbere gwĩciria ũhoro wa boy child mathiaga ũguo nĩkĩ. Namba ĩmwe ĩrĩa ĩtũmaga ciana cia tũhĩĩ ithũke onokorwo nĩ gũkũ mataũni-inĩ na kũrĩa mĩciĩ-inĩ nĩ tondũ wa kwaga father model, na arĩa Moneka rĩngĩ nĩ andũ busy makĩria gũkũ Nairobi kana mataũni-inĩ, magakorwo nĩ manyitire biacara na hinya mũno, no mũtumia nĩwe watigĩirwo ciana cia tũirĩtu na cia tũmwana. Nĩ wega mũtige kũrekereria ciana cianyu cia tũhĩĩ atumia, tondũ Ngai atũmbĩte ngũrani mũno mũno ũhoro wa ũrĩa meciria ma mũthuri mahana na meciria ma mũtumia mahana. Geriai ona inyuĩ gũkoragwo mũrĩ role models ya ciana cianyu cia tũhĩĩ, kũmamenya na gũtuĩka arata nao na kwaranagĩria nao. O mũthuri wothe wĩna mwana wa kahĩĩ, koragwo ũnyitĩrĩire mwana ũcio wa kahĩĩ. Rĩrĩa wathiĩ kwenjwo, kuma nake mũthiĩ mũkenjwo, mũgathiĩ mũkĩaragia nake, na nĩ kũmũhe mataro mega, ti kũmũhe mataro ma kũmuonia ĩĩ mũndũ mũrũme ndathagwo nĩ mũtumia, ĩĩ mũndũ mũrũme ĩĩ ciathire igĩikũrũkĩrĩra. Mwĩrage mũndũ mũrũme nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrũgamĩrĩra mũciĩ wake, agakoragwo nĩwe ũrĩ in charge, na ũkamũtara athome, tondũ aga gũthoma maica nĩ makamũritũhĩra mũno. Nawe wĩ ta mũtumia, angĩkorwo ithe ndarĩ ho, no wethere mwana waku mũndũ ta uncle wake, kana ona mũndũ wonaga ena ũigĩrĩrĩki wa gũtara mwana waku wa kahĩĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo nĩ wega makĩria atĩ o mwana wothe wa kahĩĩ agakoragwo arĩ na father figure, father figure ũrĩa ũrĩmũtaraga maũndũ kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Mataro ma mũtũrĩre wareherwo nĩ mũtaramu wa gĩthomo na ũreri wa ciana Liz Wanyoike, Principal, NIBS Technical College. NIBS. Developing character, skills, and competence. Kameme, kayo kamoinge. O rĩngĩ tanaruga ithaa tũkũririkania atĩ kũrĩa kwa Loto nĩ atĩ kwĩna mbeca igwetereire. Ririkana atĩ kwĩna ngari mũthemba wa Toyota Probox oro ũndũ ũmwe na ciringi mirioni 10 iria ũngĩtuĩka atĩ nĩ ũkorwo ũkĩhotanĩra. Na nĩgetha wĩkĩrwo thĩinĩ wa draw, ũrabatara gũthaka na 50, na ũrathiĩ harĩ ha Mpesa paybill, ũgekĩra 777 000, account name ũgekĩra kiugo Kameme, amount wĩkĩre ciringi 50. Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Gateio Rugudi, na aranjĩra ĩra mũndũ ũcio mũcarimie mũno, mũgeithie mũno gĩcerũ gacero wa A Plus Motors, nĩwe ngwethaga gacero wa A Plus Motors, akanjĩra Kochonjo na Billy Boy, nĩwe Billy Boy Stanley Bill Gishia. Njoyo Bilabong. Kana Bilabong nĩ matatũ kana nĩ ndũ? Bilabong rĩ, Bilabong mena Samohang. Samohang tira magĩthaka movie na Jackie Chan. Nĩ wamũĩ? Rĩu acio nĩ ngwĩciria rĩu Bilabong ĩyo ngari ĩrutĩte rĩtwa he Bilabong ũrĩa brother ya tweragwo Samohang na Jackie Chan nĩ ma brothers. Ũma ũcio ndiũĩ kũrĩa waumĩte. No nĩ andũ akorwo nĩ weroragĩra movie icio cia kara cia taekwondo na karate. Weroragĩra? Hewe Kenyũ mũroragĩra movie irĩkũ? God must be crazy. Ũkĩnjĩra ciothe kuma wanu nginya bono ngwĩre ciothe. Nĩkĩo tũmaũndũ tũngĩ. Explains why. Ririkana ciringi 280,000 no ituĩke ciaku kũrĩa gwa Piga Kazi. Andũ 10 o mũndũ o mũndũ ciake 280,000 magathiĩ na mbere makũnjũrĩirwo. Ũrabatara gwĩka no gũthiĩ harĩa Mpesa paybill, ĩkĩra paybill number 321321, paybill nĩ 321321, account name wĩkĩre kiugo Kameme, amount wĩkĩre ciringi 100 tu, na ciringi 280,000 ciahota gũkorwo irĩ ciaku thaa 8 ĩkahĩtũkia ndagĩka 2. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIBS Technical College. Nĩ kĩhoto kĩa mũrutwo kũrekwo athome kothi ĩrĩa grade yake ĩramũhotithia gũthoma. Gũkũ NIBS Technical College twĩtĩkĩtie atĩ nĩ kĩhoto kĩa mũrutwo o wothe kũheo mweke wa gũthoma kothi ĩrĩa ĩgũkenia ngoro yake. We mũrutwo ũrĩ na mweke NIBS Technical College gũthoma kothi ta Electrical and Electronics Engineering, Automotive Engineering, Electrical Installation, Computer Engineering, Engineering, Information Communication Technology nĩyo ICT na ingĩ nyingĩ. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakuhĩ na railway station roundabout, Thika Road campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rongai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Ũrathikĩrĩria kameme kameme nĩ kayo kamoingĩ kameme nĩ mwakaigua ĩĩ nĩ twakaigua kameme nĩ mwakaigua ĩĩ nĩ twakaigua mwakaigua mwatwĩra atĩa waigua tweroka na tũigue tũiganĩire. Sasa mimi ni Zuri kutoka Safaricom na niko hapa kukuchanua. Kaa macho. Safaricom hupiga kutoka 0722 000 000 pekee. Ukipigiwa na namba nyingine, usipeane maelezo yako ya kibinafsi. Tuma namba ya mkora kwa 333 ili Safaricom ichukue hatua. Jichanue and take control. Safaricom, simple, transparent, honest for you. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live ĩ thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Haha hena double double smartphone special kuma kwa Haulo, thimũ igĩrĩ cia Samsung Galaxy M31 na thogora ũmwe kuma kwa Haulo. Ũmũthĩ thaa 3 cia ũtukũ no ũkorwo ũkĩgwatĩra thimũ igĩrĩ cia smartphone, ĩmwe yaku na ĩmwe ya ũrĩa wendete. Ingĩra thoko-inĩ o rĩu, tũma ciringi 20 kũrĩ paybill 777892, account number wĩkĩra kiugo phone ũrũmanĩrĩrie na bid yaku ya thĩ na ya mwanya. Bid bid o rĩu wĩgwatĩre thimũ igĩrĩ cia smartphone ũmũthĩ thaa 3 cia ũtukũ. Msimu huu wa sherehe tuna connect zaidi na familia na kuspend less time kwenye gram. Tunaongeza gumzo zaidi na kupunguza screen time. Mbona uangalie saa na stori zinashika? Si tu comment na kusubscribe kwa dakika zetu papo hapo, tujaze timelines zetu na picha za chakula tunaposhare vitu tunavyopenda tukiburudika na Coke, kwa sababu Christmas ni magic tukishiriki kwa pamoja. Coca-Cola, real magic. Eh, ni aje Johnny? Poa sana. Ah, zile tu hujatuma bado. Nimekutumia tu saa hii. Ah, bado. Si namba yako inaisha na 23. Hapana, ni 24. Wewe umetuma to the wrong number. Ay. Wacha nipigie Safaricom wanisaidie. Hakuna haja, mambo siku hizi ni self service. Forward your message to 456 saa hii ureverse. Wai, kweli? Eh, hata mimi Rockten nilikuwa kaa wewe. Siku hizi nimejichanua na next time ukisend hakikisha kabla usend, sawa? Ah, thanks. Ama better still, kuna dial *334# kutuma M-Pesa ndio uhakikishe kabla ya kusend pesa. Ah, halo is pole jo. Usijali, kuteleza sio kuanguka. Shukran. Sasa ni rahisi kujisaidia na huduma nyingi kutoka Safaricom kama kufanya M-Pesa reversal na mengineo bila kuongea na customer care. Kumbuka kuhakikisha jina na namba kabla ya kutuma pesa kila wakati kwa kubonyeza *334#. Mambo sasa ni self service kutoka Safaricom. Jichanue and take control. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Ũkĩreherwo nĩ Jordan College of Technology, Thika. Kwĩmoragia thĩno karĩrĩkũ ona mokeranagia na nyoni agathiĩ gwetha gacoka ũtukũ na wamũrora matarĩ onakĩ ati hakiri atahũthagĩra na nĩ kũrĩ komaga kaigania amenoga iguaga na ageni na ndũkaigua atĩ nĩ araragĩra mĩthemba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire. Iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria Nĩciekena nĩwe heanaga Tikĩo kĩa andũ kana kũhitha Imahete indo muoyo na mbia Kawega kanini nĩ kaiganu Gũceranagĩre na thamaki. Gaka nĩ kameme kayũ ka Ũthiũrũrũkĩirio nĩ mĩtino Nĩ tha cia Ngai tũgitagĩra Ona indo ciaku no cikũnine Nĩ Ngai mwene ũcihoreragia Ũcio mũrata mũranyitana Na wĩtĩke ũndũ ũriganĩre Nĩ kũrĩ wĩiguaga mũrata Agacoka nyũmba akehingĩra Nĩ mĩma ya Ngai ĩtũtũragia Indo ciothe nĩwe waciũmbire Iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria Nĩciekena nĩwe heanaga Tikĩo kĩa andũ kana kũhitha Imahete indo muoyo na mbia Kawega kanini nĩ kaiganu Gũceranagĩre na thamaki. Ũrarĩka wakore Ndundu mũgwanja cia mĩhũni Mwanake atetio 3,000 na itangi rĩa maĩ Mwana waku mana cukuru itangi rĩa maĩ ekũruta kũ na ng'ombe igĩrĩ cia ngirĩndi kaba gũikara ũguo na tondũ mũreĩta mĩhũni namba cia hũni mũciũĩ atĩa ũtarĩ wetio 3,000 na itangi rĩa maĩ Mũirĩtu Nyakairũ nĩaraitire mwana aroiga ndarĩ nyondo cia kũngũ korwo ararĩ mũgemu ikinya Kairũ akĩmũheire mwĩtha wa ng'ombe Kĩrimũ na kĩũru kĩerwo tema irigũ kĩgeraga ithano na banga kĩwahaica mũtĩ gĩkahaica mũtĩ na iratũ Ĩra wega kĩrĩa ũkwenda gũkĩra ũndore manyira Njĩra wega kĩrĩa ũkwenda gũkĩra ũndore manyira DJ Giant 254 moto kama pasi. This is Kayũ ka Mũingĩ Kameme FM. Kamoko. Gũciara mwana agakũhana na ndaciara ũngĩ agakũhana kaĩ ũcokaga na thutha rĩrĩa ndĩ thabarĩ kahora mũno ĩciemu kũria gĩkũyũ mũige atĩa Ndereba ciũmbanaga nakĩ na itirĩ thuti tere yakwa ciũmbanaga na thiteringi na kũhũra rethi kahora mũno ĩciemu kũria gĩkũyũ mũigire atĩa Gũciara mwana agakũhana na ndaciara ũngĩ agakũhana kaĩ ũcokaga na thutha rĩrĩa ndĩ thabarĩ kahora mũno ĩciemu kũria gĩkũyũ mũigire atĩa Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ wareherwo nĩ Jordan College Technology Thika. Wĩ mũciari wĩna mwana ũrĩkĩtie form 4 nĩ ũretha kũndũ mwana waku agĩthomera kothi cia craft certificate na diploma ũka Jordan College of Technology Thika athomithio nĩ ngũthi kothi cia catering, journalism, electrical engineering, hairdressing and beauty nĩyo cosmetology, fashion design and garment making na kothi cia driving hamwe na ingĩ nyingĩ. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ũka Thika main campus, Alisa Plaza, Kwame Nkrumah Street, kũng'ethanĩra na Safaricom customer care kana ũtũhũrĩre thimũ SMS kana WhatsApp namba-inĩ ya 0722 916 072 kana 0723 111 999 kana ũapply online kũgerera rũrenda-inĩ rwa www.jordancollege.ac.ke. Jordan College of Technology Thika, the leading technical business and hospitality training institution in Kenya. Kwa mũkiri kwarire tene. Kwa mũkiri kwarire tene. Maica makwa we tigana namo. Tigana namo mwanake. Ithe maku matikũremete. Tiga gwĩtua cehũra ta ngoma. Ithe maku matikũremete. Tiga gwĩtua cehũra ta ngoma. DJ Giant 254 moto kama pasi. This is Kayuka Mwingi Kameme FM. Ona kũrĩa twĩragwo hiki twĩ mũcene. Rũme thikũ ici nĩo rĩu magerete ngero. Ona kũrĩa twĩragwo hiki twĩ mũcene. Rũme thikũ ici nĩo rĩu magerete ngero. Maica makwa we tigana namo. Tigana namo mwanake. Ithe maku matikũremete. Tiga gwĩtua cehũra ta ngoma. Ithe maku matikũremete. Tiga gwĩtua cehũra ta ngoma. Ukisikia ni DJ Giant 254 manzi, unajua huyu huyu ai huyu ni moto dadi. Arometare ũrĩa hihi monekaga kũ. Atũra irabu-inĩ oyaga njohi na rĩtwa rĩakwa. Arometare ũrĩa hihi monekaga kũ. Atũra irabu-inĩ oyaga njohi na rĩtwa rĩakwa. Maica makwa we tigana namo. Tigana namo mwanake. Ithe maku matikũremete. Tiga gwĩtua cehũra ta ngoma. Maica makwa we tigana namo. Tigana namo mwanake. Ithe maku matikũremete. Tiga gwĩtua cehũra ta ngoma. This is Kayuka Mwingi Kameme FM. Nyandarua County Githioro 2022. Haya, geithĩria diaspora. Mũceneneko nĩtũcinema no ta mũkinye. Igana naniĩ wagataga nĩ mwaki mũnene. Mũceneneko nĩtũcinema no ta mũkinye. Igana naniĩ wagataga nĩ mwaki mũnene. Maica makwa we tigana namo. Tigana namo mwanake. Ithe maku matikũremete. Tiga gwĩtua cehũra ta ngoma. Maica makwa we tigana namo. Tigana namo mwanake. Ikauka nje Matikũremete. Igua mũrĩo. I swear. Ũkĩambĩrĩria Ngai akĩmba igũrũ na thĩ atũmbire ithuothe tũiganaine nĩkĩo ndigagwo gĩkĩ kĩgiaga andũ amwe tondũ kũrĩa andũ marĩ gathĩna tondũ kũrĩa andũ marĩ gathĩna gũtirĩ mũndũ ombirwo arĩ special na gũtirĩ ũtarĩ wothe wake niĩ mwĩciragia ũrĩa bata kũrĩ arĩa angĩ nĩ mũnogagia arĩa angĩ akiri tigai kũhe arĩa angĩ gĩtango. Nĩ ngari nene wewonaga ũrĩ nayo kana nyũmba ũkona ũrĩ na nene kana nĩ mbia wewonaga ũrĩ na nyingĩ nginya ũkona tarĩ we mwene thĩ nginya ũkona tarĩ we mwene thĩ gũtirĩ mũndũ ombirwo arĩ special na gũtirĩ ũtarĩ wothe wake niĩ mwĩciragia ũrĩa bata kũrĩ arĩa angĩ nĩ mũnogagia arĩa angĩ akiri tigai kũhe arĩa angĩ gĩtango. I swear. Gatoki kũrĩ moigaga o nĩ athaka kũrĩ arĩa angĩ metaga arĩa angĩ mũka wa kweru ona ũthakare no caine kũrĩ thahabu mũthũ wa andũ ũkamenya kũrani mũthũ wa andũ ũkamenya kũrani gũtirĩ mũndũ ombirwo arĩ special na gũtirĩ ũtarĩ wothe wake niĩ mwĩciragia ũrĩa bata kũrĩ arĩa angĩ nĩ mũnogagia arĩa angĩ akiri. Iro teine mwendo wakwa. Ndũgetwo nyina wa mami rĩngĩ ũtumia waku Thirĩte ta ũrĩa wa Vashiti ũthamaki waku Gathira ta ũrĩa wa Herode nyina wa mami. Nĩ waruta nguo gĩathĩ riũa rĩarĩte na nĩ makoma tika mwana nyina wa mami. Nĩ waruta nguo gĩathĩ riũa rĩarĩte na nĩ makoma tika mwana. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. Nyina mami ũyũ nĩ mũgũnda ũrĩa wakwa warĩ na riri tũtwamba iria cia Jorodani karĩ kĩgĩkĩ onire ndariĩ California mũnyendi wakwa wonaga mathani ta Musa nyina wa mami. Orĩrĩa twaima kwa Biraũ amerio nĩ thĩ tanathani marĩ na kora nyina wa mami. Orĩrĩa twaima kwa Biraũ amerio nĩ thĩ tanathani marĩ na kora. Agwathĩrĩire ũrĩa kuma gũkũ kĩa ndutu ũthiĩ kĩa mbogo kwĩ maitũ wa ithimũ mũnjiari na ngĩkunĩra karĩ ti karĩ ngoro yakwa na ngĩgũthomera gatiba ya ngoro yakwa korwo nĩ ndoĩ ngĩriganĩro ta ngĩrĩ nĩ ingĩaigĩte kũrĩa na kũnyua kuoere korwo nĩ ndoĩ ngĩriganĩro ta ngĩrĩ nĩ ingĩaigĩte kũrĩa na kũnyua kuoere. Ndakwĩrĩte ũgoka Juma ĩarĩ na ũndũ ũrathumbũra ngoro yakwa na tondũ njiguaga kwa mwaria gũkĩũra kwa mũkiri kũrire tene niĩ nĩngwaria kwa mũkiri kũrire tene niĩ nĩngwaria ĩndĩ acokio kwao ona rũracio ndikwenda ndokanaga kandute maitũ ndegũkua ĩndĩ acokio kwao ona rũracio ndikwenda ndokanaga kandute maitũ ndegũkua. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. DJ Giant 254 moto kama pasi. Nĩweka wega mũrũ wa maitũ arĩ gũkũ mwethe athuri mũtumia ũyũ acokio kwao tondũ mũingatwo na njũgũma no agacoka kwaria kĩoto cege kwenda kũmakũme kwaria kĩoto cege kwenda kũmakũme ĩndĩ acokio kwao ona rũracio ndikwenda ndokanaga kandute maitũ ndegũkua ĩndĩ acokio kwao ona rũracio ndikwenda ndokanaga kandute maitũ ndegũkua. Bako ndangĩkua mayao nĩwaiguaga tũngĩ msafi onaga mwene Naivasha Jesse Tangĩikia kairĩtu gaka mũrũ wa maitũ anjĩrire nĩ arona ũgwati na tondũ kwĩra gũtĩ ũgĩ ndũrĩ wanjia ona itamũĩ ngĩtathuri tũkaracie ona itamũĩ ngĩtathuri tũkaracie ĩnĩ acokio kwao ona rũracio ndikwenda ndokanaga kandute maitũ ndegũkua ĩnĩ acokio kwao ona rũracio ndikwenda ndokanaga kandute maitũ ndegũkua. Wĩkia mbugi mĩnenere yumaga uo manjara ngwethewe mũiganĩri guothe ndwaro-inĩ cia mahigo riko-inĩ wa na ũkarigicũra ũtuangaga mĩnyoro ĩkainya nĩ karũgano karĩ cama wandigĩire wendai mwene mũthe nĩwe wanduire ũũ. Ndĩkarũgano karĩ cama wandigĩire ndĩkaganage ndĩkaragie ndĩkainage karĩ ngoro na karĩ cama karĩ kanua gatũmaga karĩ cama wega. We mũruta Ũrutani ũtarĩ arutwo kũrutana ndũngĩgaĩrwo ũmenyo nĩ mũndũ taniĩ na kũrĩa wonire rĩũmba rĩa kũmania gũtirĩ mũndũ taniĩ wakuonirie iriũmbo nĩwe wathurĩire mũciĩ ũrĩa nĩ gũciarwo na ũgĩthura ndere gũikara mĩeri kenda gĩũka thĩ ngĩkora karũgano ge cama Ngai we muoni guothe nĩwe wanduire ũũ Ndĩkarũgano karĩ cama wandigĩire ndĩkaganage ndĩkaragie ndĩkainage karĩ ngoro na karĩ cama karĩ kanua gatũmaga kara karecambĩrwo wega. Ĩndĩ kũingĩthie na Mũrungu ndũkĩnyone na imone ciaku cia maitho iticemanagia guoko gwaku gũtirĩ handũ gũtangĩũka kũgarũrania maũndũ makwa magĩre gũkũ nderu-inĩ no ũrege mĩaramano iũri-inĩ nĩyo ĩheanaga gĩkeno we mwandĩki wa karũgano ge cama hĩndĩ yothe handũ hothe we no woneke. Ndĩkarũgano karĩ cama wandigĩire ndĩkaganage ndĩkaragie ndĩkainage karĩ ngoro na karĩ cama karĩ kanua gatũmaga kara karecambĩrwo wega. Ĩrĩ kũgwa nĩyo yagĩrĩirwo mangĩkaba wendo witũ rĩu nawe ũthire kaba niĩ ndĩtindĩke ĩrĩ kũgwa nĩyo yagĩrĩirwo mangĩkaba wendo witũ rĩu nawe ũthire kaba niĩ ndĩtindĩke. Gaka nĩ kameme kayũ ka mwĩtĩ iria ndago cia kũra igetho namo magetha ma wendo witũ nawe nĩ ũhiki mũingĩ wĩyonere iria ndago cia kũra igetho namo magetha ma wendo witũ nawe nĩ ũhiki mũingĩ wĩyonere marĩa ngeka makorereirwo matarĩ meka no ti niĩ Salimu nguga nama niĩ nĩ ndarega. DJ Giant 254 moto marĩa kama ngeka pasi. Makorereirwo matarĩ meka no ti niĩ Salimu nguga nama niĩ nĩ ndarega. Wa irimũ nĩ wetĩkĩra kana nĩ warega tũkĩhikithanio nawe tuonagĩre hakuhĩ ĩ mangĩ wa irimũ nĩ wetĩkĩra kana nĩ warega tũkĩhikithanio nawe tuonagĩre hakuhĩ. DJ Giant 254 moto kama pasi. Nyendire nduture rĩa karimũ gĩtukagĩrĩrwo kĩarĩki-inĩ kĩmwe na ndĩinũke nĩ kwaga gwĩcũrania nyendire nduture rĩa karimũ gĩtukagĩrĩrwo kĩarĩki-inĩ kĩmwe na ndĩinũke nĩ kwaga gwĩcũrania. Na ndirĩ kĩigo kĩrĩa kĩa mboga kĩigagwo ndũnyũ o mũgũri ũrĩ kwoka no agũre na mũgũri ti itherũ ĩ na ndirĩ kĩigo kĩrĩa kĩa mboga kĩigagwo ndũnyũ o mũgũri ũrĩ kwoka no agũre na mũgũri ti itherũ. Ĩ mangĩ wa irimũ nĩ wetĩkĩra kana nĩ warega tũkĩhikithanio nawe nagĩre hakuhĩ mangĩ wa irimũ nĩ wetĩkĩra kana nĩ warega tũkĩhikithanio nawe tuonagĩre hakuhĩ marĩa ngeka makorereirwo matarĩ meka. Arũme nĩ nyamũ nĩ kwaria ciaragia gũkũra nyamũ thĩ na nĩendete angĩ na ndangĩigua thoni na mũtumia ũtigĩte nyũmba na rĩrĩa mwĩnake kwaiga ndarĩ ũngĩ atĩ ũrĩ wa mũmwe. DJ Giant 254 moto kama pasi. Friday kwa Eni, Saturday kwa Emu, Saturday kwa Njei, Monday wakagwakwa, umilikaga siku. Kagera wikendi, urare gĩcagi, kwanyuka na ciari, ngĩcoka gũcigwa, ũrathiĩ kũrĩa maisha. This is Kayuka Mwingi Kameme FM. Ndĩragũka gwakwa, ndũgĩũka mũthenya, nĩguo ndũkamenywo, nacio mũrĩ ndũgũ, ndũgathũkie wendo. Na wakwa ũkanjĩra, atĩ ndũrarara, kũrĩ maratathi, ũrathiĩ gũcaina, koguo ngwĩtĩkĩrie. Ũkaga ũkanjĩra, ũrathiĩ Mombasa, ũtũmwo nĩ bosi, kwĩna wĩra mũingĩ, ũreke mathabu. Hĩndĩ ĩyo mũthiĩte, kwĩna ũcio wendete, mũkabange maica ũrĩa mũgũikarania na mũgwĩka ũhiki. Ũngĩona karera rĩkerarĩtie gaiki ndũgagĩkaũrie ndũgakorote na karakorote na mũtĩ tondũ no karũme Neĩrĩte ndĩ mũgĩ no ũgĩ wakwa wothe ũgĩturuma ihiga kenereirio nĩ mũhiki twanyuaga nake ĩgakĩrore gwake nyũmba ũtarĩhaga mwanake tigana nayo. DJ Giant 254 moto kama pasi. This is Kayuka Mwingi Kameme FM. Gaka nĩ kameme Kayuka Mwingi. Kĩbandikĩaga gũkua kĩonaga ngangabute na nĩyo ndonire ngabutha ndũrũ na mũrĩ igũrĩ nĩ ndũrũ icio kariakũrũ na nĩ mamũcang'ang'agĩraga mũkindĩrio ĩgĩthoma na rĩakwa Nairobi ũkaga nguĩrĩrwo mekĩinũka ĩkainũke rĩ guoya nyũmba ũtarĩhaga mwanake ndigana nayo. Na nĩ manjĩre kũragĩaga imekwĩrio ĩ na no ndakanagio manjenga ndĩrĩ mũgũnda na nĩ marĩaga ĩ na ciana igathoma ndaringire thenge ngĩhĩtana ngiuga nayo ĩ ndĩrogirwo nĩko ndigacokia kararĩa ndarũmĩirwo kerĩ kendĩo nĩ thĩna nyũmba ũtarĩhaga mwanake tigana nayo tigana nayo. Asante, asante, asante mũndũ ũgwĩtwo DJ Giant 254 nĩwe wakorwo tũrekeria gĩthainĩ gĩkĩ na rwĩmbo rũu rwega mũno rwa mũndũ ũgwĩtwo Joseph Kariuki rwa mataro mega mũno ma gũtara rĩ ona mbeũ njĩcĩ nyũmba ũtarĩhaga rĩ wacana nayo ana naye eka mbari tondũ na ũcemanie na mũrĩi na ũthire machungu mũndũ akoragwo namo ta atĩ we nĩwe ũrĩhaga ũcoke ũcemanie na ũrĩa ũtarĩhaga akiuma kuo nake mũtani kwa kũkũ ũtararĩhwo kaĩ nake nake oragia atĩrĩ ani niĩ wĩra wakwa nĩ gũtuĩra niĩ ngatinda na gũkũ ũguo kĩanda ngĩtuĩra we nawe gwakwa ũgakama. Yes. Machungu kaigua manake mũndũ mũndũ ũrahũrĩirwo thimbo ana na rĩu tinamenyeka arĩa maramũhũrire thimbo gũtirĩ kĩndũ aratunyirwo. Ona he ũngĩ wakoretwo ĩ na gũkũ Tanzania akorwo mwene augire ndarenda maũndũ maingĩ orio nĩ andũ. Akiuga ah, watakaje na huyu mtu sasa huyo wakoretwo gwake. Akiuga mimi sina shida. Mimi nataka alale, ataenda kesho asubuhi. Kũu. Wacha alale, ataenda kesho asubuhi, mimi sina problem. Huyo yaugaga atiriri, urerwo akome. Kauga hapana, msikubali kuniacha huku. Naigua mundu akemirio ma mundu agukore gwake acoke uge utiganwo nake ukome na ndukahũrwo ndukahutio ndarenda wĩkwo ũndũ. Enda ukome hau double decker ũinũka rũcinĩ. Ũkainũka rũcinĩ ũkĩona handũ ha gũkorwo ũtukũ rĩ, gũceraga ũtukũ rĩ, ũkainũka rũcinĩ ũkĩonaga na mwĩnake kũu nyũmba. Mahorerete mũno, ah, mwanyendeni ona ndĩrĩ na machuko na ndĩrona nĩ ekũraka. Nyendeni, wacheni alale, ataenda kesho akijiona. Kesho asubuhi. Mĩtambo-inĩ ya Kameme kĩu ka mũingĩ niĩ ngetwo Kata na nĩ ngetwo Chef Gathemba aka Wanyathiondo na twĩna mũndũ ũgwĩtwo DJ Giant 254 no tũkorwo tũgĩcokereria nake oro rĩngĩ ithaa-inĩ rĩrĩ rĩngĩ, but in the meantime ngwendaga twambe tũtonye kũrĩa thoko-inĩ ya Kameme, nĩ tondũ kũu andũ no mathiĩte na mbere megwatĩire indo itiganĩte. Kwĩna thimũ mũthenya wa ũmũthĩ, kwĩna thimũ igĩrĩ mũthemba wa Samsung Galaxy M31, na thimũ ici bidi yayo gũkorwo ĩkĩhinga thaa 3 cia ũtukũ. Koguo gũkinyĩria thaa 3 cia ũtukũ nĩ atĩ thimũ ici no ikorwo irĩ ciaku. Na nĩgetha thimũ ici ituĩke ciaku ingĩ ũrabatara gwĩka atĩa? Ũrabatara gũthiĩ harĩa ha Mpesa paybill, wĩkĩre 777892, account name wĩkĩre bidi yaku nini na ya mwanya, ũcoke harĩa ha amount wĩkĩre ciringi 20. Marĩtwa maku na kũrĩa umĩte? Marĩtwa njĩtagwo Julius Ndũng'ũ, nyumĩte kũrĩa mwena wa Gatũndũ North. Njũkire gũkũ kwa Haũrũ kũiyĩra thimũ ciakwa igĩrĩ, ngũrire na bei ya ciringi 509 ci cierĩ. Ngakĩigua ngenete mũno tondũ hatirĩ handũ hangĩ ingĩrathire, ona ĩ ĩmwe ndingĩmĩona na bei ĩyo, koguo ci igĩrĩ nĩ gĩkeno kĩingĩ mũno ndĩnakĩo. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenerera video iria wendete ũrĩ o harĩa ũrĩ, tondũ kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movies 200 na series cia free. K24 Plus app ĩna channels 20 cia free iria ironania news, ikonania mathako, ikonania entertainment series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Ningĩ wĩna K24 Plus app no ũthikĩrĩrie tabarĩra ya radio o yothe wendete o hamwe na tabarĩra cia TV. Ndũragĩbatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ yaku, ũrabatara app ĩmwe tu, nĩyo K24 Plus, na kũmĩamũkĩra ũrathiĩ harĩa Play Store ya thimũ yaku kana Apple Store ũmĩ download nĩgetha ũkorwo na indo ici ciothe thĩinĩ wa thimũ yaku. I'm feeling super, super, super. I'm feeling super, super, super. Yeah, yeah, yeah. Super 5 hingo ciothe wathaka Super 5 wĩna mĩeke ya kwĩhotanĩra, nĩ tondũ namba 5 ingĩhana no kũhũrĩrwo maita na 10,000, namba 4 ciahana no ũkahũrĩrwo maita na 200, namba 3 ciahanana ũkũhũrĩrwo maita na 10, na namba 2 ingĩhanana ũhũrĩrwo maita na 3.75. Ĩ, na gũthaka Super 5 ũrathiĩ harĩa ha Mpesa ũgekĩra paybill 299555, wetio account name ũgekĩra namba ciaku 5 cia mũnyaka, ũkarũmanĩrĩria na kiugo Kameme, amount na ũthake na gatagatĩ ka 20 na 1,000. Thiri ya irio ciĩna cama nĩ gũtũmĩra maguta ma Salit vegetable cooking oil. Mambura-inĩ maya na mahinda me mothe, ona mambura-inĩ ta maya ma thigũkũ, wona wagũra rita 5 cia maguta ma Salit ũkaheo Kenelon Masara ya gramu 50 for free. Wona watua kũruga irio ndũkaruge irio na maguta o mothe, ongerera irio ciaku mũcamo mwega na maguta ma Salit kuma Pwani Oils. Bishop Michael Wadri wa CFF Kiambu Town nĩ aramwĩtĩra kesha ya kũrũga mwaka, na nĩ mũthenya wa Friday no ya tarĩki 31 kwanjia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ o nginyagia rũcinĩ. Theme nĩ Mathayo 16 mũhari wa 19, na nĩngakũnengera cabi cia ũthamaki wa igũrũ, na kĩrĩa ũkoha gũkũ thĩ nĩ gĩkohwo igũrũ, na kĩrĩa ũkohora nĩ gĩkohorwo igũrũ. Mũthenya ũyũ nĩguo tũkahoerwo Ngai atũhe cabi cia ũthamaki wake, nĩguo twĩhingũragĩre mĩrango ĩrĩa twenda na tũtikahingage na tũkahingaga ĩrĩa yothe mĩũru. Nĩ ũgoka wĩtĩkĩtie atĩ ũkaingĩra mwaka mwerũ na cabi ciaku, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama. Nĩ Friday no tarĩki 31 kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town kũng'ethera posta thutha wa KK Towers kwambĩrĩria thaa 1 o nginya rũcinĩ, na inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Thaa 9 ĩtigarĩtie ndagĩka 16. Ona korona ĩgĩthiaga na mbere na gũtũkũrĩra maitho, twĩna hinya wa kũmĩnina tũngĩrũmĩrĩra mawatho. Wa mbere, twĩtheme kũndũ kwĩna mũingĩ wa andũ. Kerĩ, tũgekĩra mask hĩndĩ ciothe. Gatatũ, waigua ta wĩ mũrwaru ũgathiĩ kũrorwo thibitarĩ. Na kana, tũrũmĩrĩre mawatho mothe ma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ megiĩ COVID-19. Nĩ tũikarei twĩ right tũnine gũtherema gwa COVID-19. Tunasherekea usafi mpya, tunachezea mng'aro mpya, tukie tujibambe. Tunabaki na marangi, tunashinda maridadi, usafi zaidi, ushindi. Colors come alive like never before. Ushindi with OxyBright does so much more. Remove stains easily and cleans it right. Brightens with the magic of OxyBright. It's a brighter life with Ushindi. Mahanja magabira riu nĩ hĩndĩ megũtata ta itata rĩa ũkĩ na rĩu K24 TV ĩngangari gũkũrehera action ya rigi ithatũ nene thĩinĩ wa thĩ live kĩmera gĩkĩ, the big 3, EPL, La Liga na Serie A, ciothe ũrĩroragĩra live and direct thĩinĩ wa K24 TV. Kivumbi chatifuka. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩa ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movie 200 na series na ciothe nĩ free. K24 Plus ĩna channels 20 cia free iria ironania sports, mohoro, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ K24 Plus app, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Kambuni ya kwendia maguta ya Shell nĩ ĩrakwendithĩria thigũkũ njega, na ihinda rĩrĩ magakwĩra kwĩna Jaza Raha, harĩa angĩkorwo wĩ mũtwarithia wa ngari wona wanyua maguta ma 1000 kana wĩ ndereba wa nduthi ũnyue maguta ma 300, ũrekĩrwo thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa Jaza Raha harĩa ũngĩhotanĩra iheo mama. Kũmenya maingĩ, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Wishing everyone a happy holiday. Mitambo-inĩ ya Kameme kau ka mũingĩ, niĩ ngetwo Kata. Na nĩ ngetwo Chef Gathema aka Wanya Thiondo. Nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Samina Kunaku. Samina Kunaku, nĩ ndageithĩka mũno. Mũndũ ũgwĩtwo James Karuri kuma Kisumu arakiuga haru Kameme, Mr Kata, wimbo mmoja marũa mapate original rwa rũgwĩte DJ Giant arĩ haha. Mũndũ ũgwĩtwo Goat kuma Mũrũri mwena wa Gĩcũgũ, asante sana. Speaker Robert Mwangi, thengi. Mũngai Barozi kuma mwena wa Narok, thengi mũno. Kauga rũmwe rwa Sam Kinuthia wa Irure, wainaina wake wa Kabuchero, na nĩngũkuonete kuma kũrĩa mwena wa Duberi Duberi, na mũndũ ũngĩ akĩnjĩra haha aretwo aretwo rĩ, aretwo Ruse Kavuri. Ndageithĩka mũno. Ruse Kavuri. Na mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ Makiserian aranjĩra show iko sawa hapo, salimia mzee Kobra kuma kũrĩa Marago harĩa Gakoigo. Ageithĩke Cobra. He mũthuri wa hau wĩtagwo Cobra. He madamu haha wageithia DJ Giant 254. Yes. Na wageithia mũno nĩ madamu ũretwo Anita Kuria na ekũrĩa Machakos, auga mũthakĩre rwĩmbo rũretwo Matua by Anastasia Peniel. Nĩ sawa. Ĩĩ, na acoka njĩra ngwĩre mwambie anipe na namba. Oh, namba yake. Nĩ ũkũheana Nĩ ũndũ wa wĩra rĩ, nĩ ngũkũhe. Ĩĩ, ona ngwĩciria nĩ wĩra tondũ e Machakos rĩ. Ona ngwĩciria nĩ ũrenda kũrehe mzinga. Nĩ namba aretia. Sawa, thank you mũno. Akũrĩa thoko-inĩ ya Kameme kũrĩa kwa Haulo nĩ atĩ mũthenya wa Saturday no wambĩrĩrie mũthenya waku, mwaka waku wa 2022 wambĩrĩrie wĩna ngari njerũ cua mũthemba wa Probox, 2015 model ĩyo tũkĩra nĩ ya 1500 cc, nĩ ya petrol VVTi engine, auto, nĩ automatic na ina power steering, air conditioning, power windows, na ngari ĩno ũngĩtuĩka atĩ we nĩwe ũgũthiĩ kwĩgũrĩra ũkũmĩgũra ciringi 1,100,000. No kũrĩa thoko-inĩ ya Kameme nĩ atĩ nĩ ũraheo mweke ũcio ũkorwo ũkĩmĩbindĩra, na bidi yaku tukiuga nĩ gĩkorwo nĩyo ya thĩ mũno na ĩgakorwo nĩyo ya mwanya. Ĩĩ, na ũrĩa ũrabatara gwĩka no gũthiĩ harĩa ha Mpesa paybill, wĩkĩre 777892, akaunti nĩ mwĩkĩre kiugo ka, ũrũmanĩrĩrie na bidi yaku nini na ya mwanya, amount wĩkĩre ciringi 40. Wakorwo nĩwe wĩna bidi nini biũ na ya mwanya, ũgũre ngari ĩno. Marĩtwa maku na kũrĩa umĩte. Marĩtwa njĩtagwo Julius Ndũng'ũ, umĩte kũrĩa mwena wa Gatũndũ North. Njũkire gũkũ kwa Haũrũ kũiyĩra thimũ ciakwa igĩrĩ, ngũrire na mbei ya ciringi 509 ci cierĩ, ngakĩigua ngenete mũno tondũ hatirĩ handũ hangĩ ingĩrathire, ona ĩ ĩmwe ndingĩmĩona na mbei ĩyo, koguo ci igĩrĩ nĩ gĩkeno kĩingĩ mũno ndĩnakĩo. Andũ no maragĩthiĩ na mbere magĩcokete magĩcokereria kuma na kũrĩa icagi-inĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ arĩa mokaga kũrũgĩria mwaka na gũkũ rĩu. Ĩĩ, nĩ hingo macokereirie biũ. Rĩu nĩ hingo njega mũno ya mũndũ gũka gũkĩrora rĩrĩ nyũmba ũrĩa wamĩtigire, tondũ mũcee kuma rĩrĩa waumagara rĩ, arugire gacai o mũthenya ũcio na karia karĩa karĩ kuo, gĩkombe na gĩciko kĩmwe na thaburia ĩrĩa arugĩte nayo, gũtirĩ kĩndũ arĩ athambia kuma hingo ĩyo, o ũrĩa arugire no harĩa acigĩire. Ĩni kana haha tondũ gũkĩrĩ atumia magĩkoragwo makĩrĩ ega mũno, magĩtuĩka atĩ nĩ agĩtigĩte akĩrugĩra mũthetũ irio na agakĩmũtigĩra hau gathaburia na gathaburia handũ agakwĩkĩria. Rĩu gathaburia kau nĩ wega ũgĩũke ũgĩkarore o harĩa wagatigĩte, tondũ aruta irio rĩ, we akaigĩrĩire hau sinki-inĩ, ndatindanĩire gathaburia, Gĩkombe. Gĩkombe, gĩciko, gĩciko kĩmwe na gĩcungi, na gĩcungi na thani. Rĩu nĩgetha ũgĩcokererie, nĩgetha ũcirore harĩa wacitigire, tondũ mũthuri rĩngĩ nĩ agũkira ũguo agakora ũra ũkaigua agacoka akoragia atĩrĩrĩ, "Hĩ, gũka nĩ kwĩna rũkũngũ?" Akauga, "Niĩ riko rĩu kuma rĩrĩa mwathire ndirĩ ndarĩtonya." Akirio, ona tũmaĩ twa kũnyua ona kahũa, na ugĩte tũgũtigĩre kahũa gũkũ nĩ ũrĩnyua black coffee. Njoka anyuĩte. Ĩĩ, nĩ ona akorwo hena ritũ, hena tarĩu kwĩna atumia arĩa ogeru biũ i kana arĩa moĩ kwĩbanga. Rĩu ũramenya tarĩu ona mwagũra indo na kũu, tuge ona mĩkebe ya ice cream rĩ, nĩyo athondekaga, yathera agekĩra cukari. Ũgakora nginya rĩngĩ ona mũkebe wa ndawa nĩho athambirie agĩkĩra macani. Rĩu wona athiĩ rĩ, mũthuri atigwe wika rĩ, no ende kũruga cai. No ndaramenya mũkebe wa macani akahingũra mĩkebe 3 ĩtiganĩte. Na ndarona macani. Akona wĩra ũcio ona nĩ kaba athiĩ nduka harĩa kamũkawa-inĩ etie cai wa kĩbaũ anyua rĩkie rũgano ndũ ha gĩthĩna gĩkĩ arĩ ũhingũrire mĩkebe nginya maume icoka. Kumbe cukari wĩkĩrĩtwo mũkebe wa ndawa. Gũtirĩ kĩndũ ũramenya harĩa ngĩrĩ na kĩndũ matigaga nao atumia, ndimenyaga ũrĩa gũthiaga rĩrĩa matuĩka nĩ mathiĩ rĩ, ndikathogithi matigaga mahitha imwe nĩgetha we nawe ũgĩe mũtwe. Ũgatigĩrwo ĩmwe, ũrona ĩmwe no ĩngĩ ndũrona, ũgekĩra ringanisha. Wathiũka nyũmba ng'ima. I'm feeling super, sikia super. Hingo ciothe wathaka Super 5 ina mĩeke ya kwĩhotanĩra. Namba 5 ciahana no kahũrĩrwo maita na 10,000, namba 4 ciahana no kahũrĩrwo maita na 200, namba 3 ciahana no kahũrĩrwo maita na 10, namba 2 ingĩhanana ũkũhũrĩrwo maita 3.75. Ĩno ũrabatara gwĩka no gũthiĩ harĩa ha Mpesa paybill, wĩkĩre 299555, account name wĩkĩre namba ciaku 5 cia mũnyaka, ũrũmanĩrĩrie na kiugo Kameme. Amount no ũthake na gatagatĩ ka 20 na 1000, wĩhotanĩre thutha wa ndagĩka 10 ciũkĩte. Kameme kayo kamwe. Kameme. Tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega Murang'a Town. Kameme. 101.0 FM, mũtambo ũkĩmenyithio nĩ K24 Plus app. Rĩu ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ yaku, ũrabatara o app ĩmwe tu ĩrĩa ĩna nyĩmbo, thinema, series, tabarĩra cia ciana, documentaries, mohoro na video ingĩ ciothe ũngĩenda. Wega wa K24 Plus nĩ atĩ hatirĩ marĩhi mahithe, ũrĩhagĩra tu kĩrĩa ũrenda. Download K24 Plus app ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store thimũ-inĩ yaku. Ĩno thigũkũ ĩno nĩ nene, ngari 3. Ĩno nĩ mwaki mwaki, ĩna mbeca guaranteed cia o wiki. Ĩno nĩ mega. Kũngũĩra Mega Christmas na Lotto mweri ũyũ, kwĩna ngari 3 cia kwĩhotanĩrwo, mbeca baribari o kiumia, mbũri na iheo ingĩ mama thĩinĩ wa Lotto Mega Christmas. Gũgũkorwo na hotani 50 guaranteed. Wĩhotanĩre nginyagia 30 million thĩinĩ wa daily draws na nginyagia 100 million thĩinĩ wa mega jackpot o mũthenya wa gatatũ na Jumamothi. Thiĩ kwa Mpesa paybill, ĩkĩra 777 000, account name wĩkĩra Kameme, amount wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 50 na ciringi 1000, wĩhotanĩre thĩinĩ wa Lotto Mega Christmas. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro, na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara, kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro, nginya radio live ĩ thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera, na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. O muthenya wokĩra, tigĩrĩra nĩ wamũkĩra kĩheo gĩaku kuma Safaricom. Wokĩra, hũra *444# wamũkĩre credo double internet na SMS tu. Kũmenya maingĩ megiĩ tunukiwa kuma Safaricom o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Go TV imefika na inashika. Rĩu wĩna ciringi 1299, wĩna Go TV Plus, wĩna decoder ya Go TV na mweri mũgima wa Go TV Plus, wĩrorere kĩrĩa gĩothe wĩriragĩria. Kũmenya maingĩ nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Wĩ mwega? Namba yaku ndaheo nĩ andũ atatu atatu na makanjĩra we nĩ wĩrĩga kwĩhotanĩra kũrĩa kwao. Aha, wehotanire kĩ? Ilikuwa 5,000. Aha, oh, shopping voucher ya 5,000. Na ũkoretwo ũgĩthaka kahinda kaigana atĩa? Kahinda karaihu. Mũndũ ũrakũigua rĩ, ũkwenda kũmwĩra atĩ ũhoro wĩgiĩ tatu atatu? Tatu atatu. Kumbuka, mchezo huu una mazoea. Wajibika. Ujumbe huu umeidhinishwa na BCLB. Na ĩtigarĩtie oro ndagĩka inya tu nĩgetha cihande thaa 9. Na ngũririkania tũcokete kũrĩa thoko-inĩ ya Kameme nĩ atĩ kũrĩ ona nduthi nduthi tũkĩra nĩ kĩro kĩa igũrũ, nduthi TVS HLX 150X, na ĩno ĩgĩũka ihinda rĩrĩ ĩroka ĩna shopping voucher ya ciringi 20,000 igũrũ wayo, na ĩtigarĩtie oro ndukũ 2 tu, na nĩgetha ũtuĩke nĩ wegwatĩra nduthi ĩno ĩrĩa ĩroka, kana ũngĩtuĩka atĩ nĩ ũkwĩgũrĩra kũrĩa nduka-inĩ, ũkũmĩgũra na thogora wa ciringi 145,900 900. Ũkabatara gwĩka atĩa? Ũrabatara gũthiĩ harĩa ha Mpesa paybill, wĩkĩre wĩkĩre 777892 harĩa ha account name, wandĩke kiugo bike, ũrũmanĩrĩre na bid yaku nini na ya mwanya. Harĩa ha amount wĩkĩre ciringi 20. Wakorwo nĩwe wĩna bid nini biũ na ya mwanya, nduthi ĩno ĩkorwo ĩ yaku ũmũthĩ thaa 3 ũtukũ. Marĩtwa maku na kũrĩa umĩte? Marĩtwa njĩtagwo Julius Ndũng'ũ, nyumĩte kũrĩa mwena wa Gatũndũ North. Njũkire gũkũ kwa Haũrũ kũiyĩra thimũ ciakwa igĩrĩ, ngũrire na mbei ya ciringi 509 ci cierĩ. Ngakĩigua ngenete mũno tondũ hatirĩ handũ hangĩ ingĩrathire, ona ĩmwe ndingĩmĩona na mbei ĩyo, koguo ci igĩrĩ nĩ gĩkeno kĩingĩ mũno ndĩnakĩo. Christmas yanjĩtie tene gũkũ Royal Mabati, athondeki njorua a mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa mena super brand mark of quality. Wagita nyũmba yaku na Royal Mabati, ĩtĩkia kana ũrege, megũtũra makũgitĩire kinyagia ũkoimia mbui. Na rĩu mena Christmas offer kũrĩa marakwenderia mabati bei ya thĩ mũno ya kwanjia ciringi 430 o ibati. Nayo nayo wĩhĩke wĩkinyie factory ya Royal Mabati ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe bũrũri-inĩ, ũkenere ofa ĩno ĩtanathira. Royal Mabati noyo super brand ĩtũkie gũkũ gĩtarũ kĩa East Africa. Thimũ nĩ 0722 638383. Royal Mabati, we are the best. Raundi hii Safaricom wameleta soko. Don't miss out on amazing cash and bonga offers during the Safaricom Open Day and get the latest 4G phones, latest accessories and other devices. Visit any Safaricom shops, dealer outlets, select M-Pesa agents or masoko.com. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. Jumamothi ĩno nyitanĩra na His Grace Bishop Michael Wanderi kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu agĩkũrehera kĩhunjio ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera Kameme FM. Nĩ Jumamothi ĩno kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ. Ngathĩti ya PD. People Daily nĩ ngathĩti ĩkũheaga mohoro o ta ũrĩa marĩ, na rĩu no ũmĩthomere thimũ-inĩ yaku. Hũra star 550 star 4 hash wamũkĩre ngathĩti yaku wendete ya PD na ciringi 10 tu. Wahũra star 550 star 4 hash ndũgũbatara bundles, gũtirĩ kwĩyandĩkithia na gũtirĩ kũ download app o yothe. Hũra star 550 star 4 hash wamũkĩre mohoro thimũ-inĩ yaku. Ũtungata ũyũ ũhotithĩtio nĩ Safaricom. PD, setting the standards for the nation. Unitas rĩu nĩmokĩte na njĩra ya mwanya ya gũteithĩrĩria kanitha kũgacĩra motungata-inĩ mao. Rĩu wona mwahingũra Jipange saving account na kanitha wanyu no mũhote gwĩka manene. Kũmenya maingĩ, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Kameme, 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 Kayo Kamoinge. Happy holiday. I'm feeling super, sikia super. Oyeza hingo ciothe wathaka Super 5 wina mieke ya kwihotanira ni tondu namba 5 ingihanana ni ukuhurirwo maita na 10,000, namba 4 cihanane uhurirwo maita na 200, namba 3 cihanane ukahurirwo maita na 10, na namba 2 ingihanana ukuhurirwo maita na 3.75. Arĩ ha Mpesa paybill wĩkĩre 299555, account nĩ mwĩkĩre namba ciaku ithano cia mũnyaka ũrũmanĩrĩrie na kiugo Kameme. Harĩ ha amount no ũthake na gatagatĩ ka 20 na 1,000, wĩhotanĩre thutha wa ndagĩka 10 ciũkĩte. Mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ nĩ cihandĩte wega thaa 9. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIBS Technical College. Nĩ kĩhoto kĩa mũrutwo kũrekwo athome kothi ĩrĩa grade yake ĩramũhotithia gũthoma. Gũkũ NIBS Technical College twĩtĩkĩtie atĩ nĩ kĩhoto kĩa mũrutwo o wothe kũheo mweke wa gũthoma kothi ĩrĩa ĩgũkenia ngoro yake. We mũrutwo ũrĩ na mweke NIBS Technical College gũthoma kothi ta Electrical and Electronics Engineering, Automotive Engineering, Electrical Installation, Computer Engineering, Information Communication Technology nĩyo ICT na ingĩ nyingĩ. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakuhĩ na railway station roundabout, Thika Road campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Kameme FM, Kayo Kamoinge, Kameme FM. Merry Christmas and Happy Holidays. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Jordan College of Technology Thika. Gaka nĩ Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Arerirwo nĩ akagĩa mwana ũkũrũ-inĩ, agĩtheka nĩ kwaga gwĩtĩkia ũndũ ũcio. Nĩ atĩa kũngĩhoteka thata yongithie, no matu-inĩ kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, ũcio ũtũmaga cionje ciĩtware rĩngĩ, mũherũri mwĩhoko ngoro-inĩ citũ. Nĩgũkĩaga ndũngĩtiga kũmaka, na to nginya gũkĩ ũrĩa kũrakĩte ira. Nĩgũtukaga ndũngĩtiga gwĩtanga, mũthenya ndũrumagwo ũtatukĩte. Ngai erũkia mathamakio rũcinĩ, nĩendete gũka rĩrĩa aterĩgĩrĩirwo. Rĩmwe gũkĩaga gũtarĩ mwĩhoko, gũtanatuka Ngai akaringa kĩama. Ngai erũhagia mathamakio rũcinĩ, toriekaga kwa mũtumia wa ndigwa. Tathiĩ ũgethe ndigithũ icio wateire, no gũkorwo Ngai nĩaciyũrĩrĩirie. Nĩgũkĩaga ndũngĩtiga kũmaka, na to nginya gũkĩ ũrĩa kũrakĩte ira. Nĩgũtukaga ndũngĩtiga gwĩtanga, mũthenya ndũrumagwo Wa ithaa rĩrĩ Wareherwo nĩ Jordan College of Technology, Thika. Wĩ mũciari wĩna mwana ũrĩkĩtie form 4, nĩ ũretha kũndũ mwana waku agĩthomera kothi cia craft, certificate na diploma, ũka Jordan College of Technology, Thika, athomithio nĩ ngũthi kothi cia catering, journalism, electrical engineering, hairdressing and beauty nĩyo cosmetology, fashion design and garment making, na kothi cia driving hamwe na ingĩ nyingĩ. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ũka Thika main campus, Alisa Plaza, Kwame Nkrumah Street, kũng'ethanĩra na Safaricom customer care, kana ũtũhũrĩre thimũ, SMS kana WhatsApp namba-inĩ ya 0722 916 072 kana 0723 111 999, kana ũapply online kũgerera rũrenda-inĩ rwa www.jordancollege.ac.ke. Jordan College of Technology, Thika, the leading technical, business and hospitality training institution in Kenya. DJ Giant 254, moto kama pasi. This is Kayuka Mwingi, Kameme FM. Arokĩtwo nĩ Ngai ngahorera ngĩnyũrwo nĩ gĩkeno gĩtiĩhithĩka na kĩroho mũtherua gatuthũra gĩthima thĩinĩ wakwa gĩtherera nĩ gĩthima kĩa maĩ maĩ muoyo marehaga ũhonia kuma na thĩinĩ. Ngai mũtonyeire iko-inĩ ciake mũrĩ na ngatho nyingĩ cia kũmũgoca, tũnyaite-inĩ ciake na mwanĩrĩre rĩtwa rĩake nĩ itheru, tondũ nĩ itheru. Tuoe moko na igũrũ tũtekũnoga, tumbũre nĩ mũtheru, ma nĩ mũtheru. Tũinie ta Daudi tũtekwenyenyio nĩ roho ũrĩa wa Mika wa kĩnyũrũri. DJ Giant 254, moto kama pasi. Gwate na wĩtĩkio ngwatithie kĩrĩra kĩa ũhoro wa ma nĩ thakame ya Jesũ na mwĩrĩ ũrĩa wakuire na ũkĩriũka nĩ mehia makwa, ti kĩrĩra kĩa ihinda, nĩ kĩa muoyo gĩthambagia magigi magetwo Ngai mũtonyeire iko-inĩ ciake mũrĩ na ngatho nyingĩ cia kũmũgoca, tũnyaite-inĩ ciake na mwanĩrĩre rĩtwa rĩake nĩ itheru, tondũ nĩ itheru. Ndirĩ ndaigua kĩũndũ Ndĩrainia ngoro ta gĩthingithia mwendwa Mũtware arata nĩ kĩrũĩ kĩa wendo. Harakisha baby itanatuĩka na ngũre. Kuma twamenyana nĩ kahinda kanini gũkĩra ndĩtũrĩte matumbĩ nĩtuonete maingĩ ataguka na coco thabunjegegera ngĩona mwaki switi. My sweetie ane oi come baby come. My sweetie darling, ngwendete na ngoro ĩmwe. Mũrimũ wa wendo wendo e ndawa yakwa. Yoyo hamwendo oi come baby come. Yoyo hamwendo oi come baby come. Nĩkĩũrĩraga thengere tiga kĩnua kĩingĩ makwa tigana na mothiũ karie cia mũbango ũrĩa wekarĩre ũtuanĩre cira kathenya waganu na ituĩro rĩakwa matu-inĩ, kathenya waganu na ituĩro rĩakwa matu-inĩ. Matu-inĩ nĩ gwitũ ithuothe no nginya tũgathiĩ mũthingu na mwaganu Ngai atũtuĩre cira tiga kwĩbihĩbu ĩkoraraga matu-inĩ nokorwo nĩ kwanyu wakinya ũhinge mũrango nokorwo ndĩ gwaku ũhinge niĩ ndikanatonye. Maina wa Two Bros ũrĩa ũgacoco kĩgumo ona ndũrĩ thoni ũkiuga atĩ ndikona muoyo nakwa kĩrĩa ũkanjina atĩ nĩ ũkongerera ngũ mauga ndĩ mũmaraya ngatũraga nawe nĩ ũrĩ kanyama mũndũ ũyũ na tiga kũrĩo nĩ ũrĩ kanyama mũndũ ũyũ na tiga kũrĩo matu-inĩ witũ ithuothe no nginya tũgathiĩ mũthingu na mwaganu Ngai atũtuĩre cira tiga kwĩbihĩbu ĩkoraraga. Ekoraga matu-inĩ Nokora nĩ kwanyu wakinya ũhinge mũrango Akorwo nĩ gwaku ũhinge niĩ ndikanatonye Nyaga wa Juba ũrĩa ũtietinga mĩtĩ kona Amũtugie wega mbere ũtũkĩte andũ Marembo nĩ cia gwaku tigana mĩciĩ ene Acio nĩ ta maraya nĩ mũtumia wakwa Na mũirĩtu nĩndeithagia waciarire kana Makunjũ ĩ maingĩ ona ciana iria ũciarĩte nja Matu-inĩ nĩ gwitũ ithuothe no nginya tũgathiĩ Mũthingu na mwaganu Ngai atũtuĩre cira Tiga kũbihĩbu ekoraraga matu-inĩ Nokorwo nĩ kwanyu wakinya ũhinge mũrango Akorwo nĩ gwaku ũhinge niĩ Ndahũrĩrwo thimũ nĩ aya mwana nĩ mũrwaru ndarigwo kaĩ wĩ kũna wagĩrĩire gũkorwo mũciĩ ona nguaga thimũ ciaku inya ciothe ciĩ mũteja kaĩ waremirwo na mati mwendwa nĩguo waringana kaĩ waremirwo na mati mwendwa nĩguo waringana Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ Wangatie mwana nĩ kũmoza Wangatie mwana nĩ kũmoza Oiye wangatie Kagoyo rĩto Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ Tiria mbere na tiria kerĩ makunjiguĩte maingĩ na rĩrĩa mwarĩ ũthoni nyĩrĩ makuĩ no manyinyĩire matigĩte mwana ĩ ngari-inĩ ũgathiĩ kũnyua njohi Ndahũragĩrwo thimũ nĩ arata mwana aringĩkĩte Ndahũragĩrwo thimũ nĩ arata mwana aringĩkĩte Wangacie mwana nĩ kũmoca Wangacie mwana nĩ kũmoca Oiye wangacie DJ Giant 254 moto kama pasi Ona itie ngoro kumwendwa nĩrĩa arĩa mwana Ũgũtiga mwana mũrwaru ũgathiĩ kũrĩa maica Ũgũkũhũragĩrwo nĩ aya na ndũngĩigua thimũ Kaĩ waremirwo na mati mwendwa na nĩguo warĩngatha Kaĩ waremirwo na mati mwendwa na nĩguo warĩngatha Wangatie mwana nĩ kũmoca Wangatie mwana nĩ kũmoca Oiye wangatie Karanja wa Kiambu Rora thimũ mwana witũ Waregwo regeka Waregwo regeka Waregwo regeka tiwe wa mbere kana wa mũico kwendwo DJ Giant 254 moto kama pasi Ndarĩo ndaririkana karũgano twĩ ciana Renganĩra yathiĩte kwĩyũa mbura Kanyũmba nĩ kanini ĩkĩingĩria mũtũ Ũcio akĩingĩra yothe nyũmba ĩkĩmomoka Waregwo ĩ mwanake regeka Waregwo ĩ mũirĩtu regeka Waregwo regeka ndũkaneringĩrĩrie Wahota kũmerio ningĩ ũcoke ũtahĩkwo Waregwo regeka ndũkaneringĩrĩrie Irio cia kwĩringĩrĩria mũico no gũtahĩkwo Ndindĩkwo nĩ rĩũru wahota gwĩkora Na kĩwendo kĩnene ona gũkĩra gatĩ Ta wenda ngoro-inĩ ya mũndũ ũrĩa wendete Ũmwĩringĩrĩrie na mũico nĩarĩ kũrega Waregwo ĩ mwanake regeka Waregwo ĩ mũirĩtu regeka Waregwo regeka ndũkaneringĩrĩrie Wahota kũmerio ningĩ ũcoke ũtahĩkwo Waregwo regeka ndũkaneringĩrĩrie Irio cia kwĩringĩrĩria mũico no gũtahĩkwo Mairure we rekia mũhunjia ngiko mairure we rekia mũhunjia kara togĩrĩrwo neti onawe tuoithanio nduĩke wa ndebe igĩrĩ ũrĩa gĩkaina kĩine Ĩno ndiandarekio nĩ marandia Mathare nake Wairure wakwa agĩcokio Mathare ainũkire Kĩambogo kũrĩ maitũ wa irimũ na ngĩanjia gũthiaga gathondekio ma mwĩrĩ namo monago kwĩrĩko magĩcera gwakwa na thuti ya gauta wairure we rekia mũhunjia ngingo wairure we rekia mũhunjia kara yogĩrĩrwo neti ona wetuoina nĩ wa ndebe ĩrĩ ũrĩa gĩkaina kĩine. Mũno mũirĩtu wa Kabete nĩgũwendeti njũke na njokire ndĩrendio nĩ warakarire mũno ĩ thondeka mũthenya ũngĩ nĩngoka nĩngageria mũno na ndigatĩra ũi nĩngoka inyuĩ kĩrĩkanĩro nĩngoka inyuĩ kĩrĩkanĩro. This is Kayuka Mwingi Kameme FM. DJ Giant 254 moto kama pasi. Mũthenya ũcio woigĩte njoke kangemie nĩnderire mũtumia nĩngumagara rĩu maigoti nake akĩgĩa na njikaĩ ondoiga nyume akarehe ng'ano ondoiga nyume ngerwo ta mauge ũgĩtuka matatũ igerie ciothe ũgĩtuka matatũ igerie ciothe. Ndĩrahũrĩte thimũ ngwĩre pore ũroiga ndũkũmĩoya nĩkũmũrĩka na njĩra korwo nĩwe ũngĩkire atĩa ĩ mũtumia aingĩte nyũmba na gĩtĩ na ngekĩrĩrwo kabiũ ndikoimenya ũi na ngerwo ndoima kũu ndigacoke na ngerwo ndoima kũu ndigacoke. This is Kayuka Mwingi Kameme FM. DJ Giant 254 moto kama pasi. Nĩcori mũno mũirĩtu wa Kangemie ũigua ndwakomire mũthenya ũcio ona tawa gwaku waraira ũgĩakana ĩ ũnjetereire ũĩ no gũka ongari ya rurumo karũtĩria na matumbĩ warugĩte maingĩ na nyũmba yothe ũkagemia na itambaya na nyũmba yothe ũkagemia na itambaya. Mwathani nikikurimemba keigeri natoka jasho. Mwathani nikikurimemba natiririkwa na machozi. Nikikumbuka vile nilikuwa nimekukipu kwangu Nairobi kwa nyumba yangu na huku wewe unatosheka. Wewe ni useless, wewe ni lazy. Kaishi mwanamo wembu sitabongeti uambielia. Gaka nĩ kameme Kayuka Mwingi. DJ Giant 254 moto kama pasi. Maisha ukiwa kwangu ni kama ya paka wa dukani, kila siku nyama choma na kadhalika na etc. Mwishowe niligundua mimi kai nikienda kazi, unaingia mtaa narudi mbaya kama matamu. Mimi na rigireti, wewe ni dangerous, wewe ni column box ya kutumiwa na kila mtu. Tulionana na wewe ulikuwa very thin and wana utiva remember. Sidhani kama kuna mwanaume angekufikiria, na mimi nikakulisha mpaka ukamea manjapa. Sasa uambiliki wala uzemezeki, kazi niliyofanya upate shepu umesahau. Umesahau. Jumapili haijitendi unimea overtime, nikatoka nikapiga piga raundi nikikutaimu. Nilikuwa na viti sana hata ukivuka nyororoni, hata alikuwa Nilikuangalia kama iko gari, kumbe wewe ni taxi, sio bazonoka. Whether you like it or not, mama nimekusare. This is Kayuka Mwigi Kameme FM. DJ Giant 254 moto kama pasi. Maitũ witũ okandũ aitũ agĩtũgeithia na ngeithi njerũ Gĩkũyũ akĩnjũria ko tũigaga nĩ ũroka watindia mũgeni nja. Maitũ witũ we nĩamakire nĩ ũthaka wa mwarĩ ũyũ, ningĩ akĩona tiwa kĩrathi gĩakwa akĩmenya nĩ njũrĩte. This is Kayuka Mwigi Kameme FM. Twaheo chai twanyua maitũ witũ akĩtana kamwena akĩnjũria mũndũ ũyũ mũĩ kuma rĩ na maya nĩ magambo. Ngĩmwĩra maitũ witũ gwĩtigĩra ndaũ maitũ nĩ kũhaha na ya kũhĩa ĩhĩaga na mambereke tũthukanie nake, tũthukanie nake maitũ. Ah. Wachoka Nairobi andũ aitũ nĩndatwire atĩ nĩndagĩa na mũka na ngĩracia nginya ona kũguraria ona gũtinia kĩande. Juma tatu ĩmwe andũ aitũ nĩndabangĩirwo wĩra-inĩ thiĩ thabarĩ, thabarĩ nene nginya Rwanda Burundi na ngũnina thikũ inya. Ndacoka mũciĩ gwakwa nĩndetire nyina wa Kamangũya ndĩmũmenyithie ũrĩa bathiĩ wĩra-inĩ na ngũnina thikũ inya. Andũ a ndagĩka ithano nĩndoheirwo tũkuo twa gũcenjia na ngekĩrĩrwo chai kĩbũyũ-inĩ na kiriti ya wendo. DJ Giant 254 moto kama pasi. This is Kayuka Mwigi Kameme FM. Ndakinya Naivasha andũ aitũ nĩndakorire kũu nĩ kwambĩtwo nyambo na ngĩamba kwĩrwo njige ngari yakwa mwena-inĩ ĩmũnyue kĩrĩa ĩkuĩte. Thutha wa gũchunguzwo mana mana nĩndakorirwo itarĩ na marũa ma indo imwe ndakuĩte namo mariganĩire o gwitũ wa bichi o harĩa mũnene wakwa aigĩrĩire. Nĩtwathumburanire nao mũno mũno o nginyagia handũ ha thaa ithano cia ũtukũ na gũgĩtuĩka ngari ĩyo ndĩngiuma hau o nginyagia mũthenya ũyũ ũngĩ. Nĩndacokire mũciĩ gwakwa Nairobi njũrĩirwo mũno mũno na ngahũta mũno mũno na nganoga mũno mũno. No ũndũ ũrĩa wakĩrĩ wa magegania in fact ndetire mũtumia wakwa nĩwe nyina wa Kamangũya maita ta ikũmi ngĩhũraga mũrango mũno mũno. Nyina wa Kamangũya, nyina wa Kamangũya, nyina wa Kamangũya. No ũreta no ũtukũ tũhingũra nĩ ndĩtakĩhũra mũrango njigue kuona andũ marĩ maitho ikũmi. Hingũra kambĩ mũrango ũyũ. Reke ndĩigĩre rĩthũ nawe. Reke ndĩigĩre rĩthũ nawe. Tũhingũre kambĩ mũrango ũyũ. This is Kayuka Mwigi Kameme FM. Rĩrĩa Kamangũya anjĩrire. Ithe wa Kamangũya, ithe ndũnjĩrire wathiĩ thabarĩ no kũhinda thikũ 4 nĩguo ũcoke ũke ũhũrĩre mũrango hakuhĩ ũrage thutha. Ũĩ ndiũĩ nĩ niĩ ũkaga kũrora kana nĩ ndehage mũndũ ũngĩ nyũmba ĩno yaku. Ndagĩkwĩra ũũ ithe wa Kamangũya, rĩmwe ũkangora na kĩmũndũ gũkũ, ndute rĩthũ ĩno ndĩna ũguo ndĩraruta, nguohe maitho ũguo ndĩrakuoha, horie thitima ũguo ndĩrahoria, njĩre kĩmũndũ kiume na kĩmũndũ kiume na ndũkamenya. Ingĩra ũkome. Kĩmũndũ gĩkiuma, kĩmũndũ gĩkiuma, kĩmũndũ gĩkiuma gĩceha, gĩkinyua kĩnyarĩrĩ, kĩmũndũ gĩkiuma, kĩmũndũ gĩkiuma, kĩmũndũ gĩkiuma. Ndĩrageria kũruta wĩra ndari na ndingĩhota, ndĩrageria kũruta wĩra ndari na ndingĩhota, ndainamĩrĩra ngona mbica yaku ĩ mbere yakwa, ngaremwo nĩ wĩra ngathũka mũtwe ngarekia icembe, ngaremwo nĩ wĩra ngathũka mũtwe ngarekia icembe mũgũnda. DJ Giant 254 moto kama pasi. Mũthenya igũrũ rĩakwa, ĩ maitũ ndarianegenaga mũthenya igũrũ rĩakwa, ĩgĩtũmia ngĩndigĩra wĩra ngoraga wĩ manuthu, ĩ ngoka kwanyu ndari tũgatinda tũgĩteng'erania, ĩ ngoka kwanyu ndari tũgatinda tũgĩteng'erania mũgũnda. Nĩkwendaga, nĩkwendete. Kora ndothe mahana maitũ wanyu niĩ no ngene, ĩ kora ndothe mahana maitũ wanyu niĩ no ngene, ĩ anjĩraga ngĩinũka tũthiĩ nawe ndigagũtige, ĩ mũtumia mwega mũtheru ngoro aragia wega, ĩ mũtumia mwega mũtheru ngoro aragia wega o tawe. Ndari ndigũkũira kororo mene maikaga, ndari ndigũkũira kororo mene maikaga, ĩ kuma mũthĩ ndikainũka ingĩcekawa gũkũ kwanyu, ĩ irio cikĩiyũrwo mĩthenya yothe mũkandaraga, ĩ irio cikĩiyũrwo mĩthenya yothe mũkandaraga na mbemwe. Hingo ciothe wĩ wakwa. Ĩna waigua ngĩigua ngwenda kaigene iria itũmaga njũke, ĩna waigua ngĩigua ngwenda kaigene iria itũmaga njũke, ĩkana uge nĩ mũciĩ wanyu mwega nĩkĩo njũkaga, ĩ niĩ ndarĩ ndigũkũ. Thank you, thank you, thank you mũndũ ũgwĩtwo DJ Giant 254 nĩ ũndũ wa gũtwarithia ũnjĩrie na nĩ rieng sana. Ametupeleka na rieng. No, sana ni sana sana ni yaku. Sana meiga nĩ gũtũmĩra hangĩ. Gũtũtwara na rieng. Na tũkora angĩkorwo harĩa mũgathiĩ tũhota kuona ndagĩka ingĩ cigana ũna tũngĩmũnengera rĩ. Tũkũmũnengera no wega onake ambe akĩgeithania tondũ ona ndakĩrĩ arakĩgeithania. Etambũre. Etambũre acoke ona akĩgeithanie kũrĩa kwao kĩgumo. Atambũrwo gĩcagi. Acoke ningĩ atwĩre rĩu 31st rĩu ma DJ reke ngwendwo andũ a rwĩmbo thaa ici rĩ. Haha nĩho haha nĩho kahũa kao gekeni. Keruagĩra nao kumagia tarĩki 3 rĩu nĩho maugaga atĩ rĩu nĩho makũhurũkĩra. Hau nĩ kũrĩa stoko. Mũndũ ũgwĩtwo DJ Giant. Yes, yes. Thank you, thank you mũno nĩ gũka. Na ngĩcokeria mũndũ ũgwĩtwo DJ Kariz. Ngatho nyingĩ mũno. Yes. Ona tondũ ndamũgũrĩra handũ ndĩramũraya mũndũ. Rũciũ. Yes. Rĩu tũbangĩire atĩa? Ũndũ wa mbere ndĩ mũkenu mũno by the way. Tondũ wa nginya gũkĩhe kanya gaka gũka gũkũ. Thank you. Na thikĩrĩria maĩ tũkorwo me hamwe na ithuĩ twaitiritania kuma ũrĩa twambĩrĩirie thaa 4. Thaa 5 sorry. Nginya thaa ici cikinyĩrĩte kũhanda thaa 10. Yes. Nganyiha mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Rĩu rĩ, nyambe njuge ndĩna wiki ĩno ndĩna show ta 3 ũguo. Ingĩenda andũ mamenye harĩa mangĩngora. Keruĩte kwĩ. Nĩ Ngai tondũ rĩu. Maũ igũrũ. Nĩ Ngai thaa ici tondũ rĩrĩ. Kamara goka haigũka rĩ. Kahũthĩre wega. Yes, yes. Yes, rũciũ wa kana rĩ, andũ harĩa Thĩka, mũndũ wothe ũgĩkorwo wĩ harĩa Thĩka, handũ hetagwo Gatuanyaga. Yes. Nĩho ngakorwo handũ hetagwo Rocks Amusement. Ĩ Garissa Road harĩa Gatuanyaga. Ũngĩũka hau kuma thaa 2 ũguo gũthiĩ mathaa nginya ma kĩrĩa ũguo rĩ, nĩ ũkangora hau ũguo tũgakorwo tũkĩina mũgithi. Arabu 31st. Yes. Ũcio nĩguo mũthenya mũnene mũno wetereirwo nĩ andũ. Kũrũgia mwaka. Ĩĩ. Nĩ ũgatarithia andũ. Ũtarithagia kuma 10 kana 20 kana 5. Ĩĩ, yendaga kwambĩrĩria 10. O ndagĩka Ĩĩ. sekendi 10. Ĩĩ, nĩgetha mũkamũrehanĩte kahora kahora. Nĩgetha ĩkĩrũga mwaka wa mwĩrĩ noti-inĩ. Ĩĩ. Rĩu nayo 31st tũgakorwo twĩ handũ hetagwo Mayors Resort, harĩa Kayore. Yes. Ĩĩ, twĩna mũndũ wĩtagwo Gathuke Mũndũ. Ĩĩ, na mũndũ Oh, wĩtagwo Wakasungura. Ĩĩ, Wakasungura. Na mũndũ ũngĩ wĩtagwo SJ Pasueri na mũndũ ũngĩ wĩtagwo DJJ. Tũgakorwo Yes. twĩ hau ũguo mweri 31st harĩa hetagwo Mayors Resort, Kayore, harĩa ũguo tũcauriane. Ĩĩ, nĩguo twarũga mwaka rĩ, nĩ ũndũ wa gũkaribisha mwaka rĩ. Rĩu tarĩki 1 rĩu. Ĩĩ, rĩu tarĩki 1. Ĩrĩa ĩkorwo ndĩ harĩa ũguo Thika handũ hetagwo Nightfall. Yes. Twĩna mũndũ wĩtagwo Tony Young, ĩĩ, na mũndũ ũngĩ wĩtagwo MC Gitowero. Ĩĩ, rĩu Mũtũbangĩire gũtũbangĩra gũtirĩ kĩndũ tũracokia ciana thukuru nakĩo. Ĩĩ, andũ mebangire tene cia ciana nĩ cigirwo ciothe rĩ macemanio cigeithie mũno kũngĩtuĩka no hakonyeka kana kanya kangĩ rĩ nĩguo nĩguo tũkũingĩra kũngĩaga rĩ Ngai mbere atĩ no tũrĩgĩcemania mũthenya ũngĩ. Nĩguo nĩguo. Thank you so much. Ĩĩ, no ngũragia rĩrĩ he mũndũ ũgwĩtĩtie namba. Ĩĩ, He mũndũ- oh, ĩĩ, he yes, mũndũ- yes, yes. Ĩĩ, mũndũ ũngĩenda gũkĩnyita rĩngĩ ũngĩ no ũngĩenda kũhe kawĩra. Ĩĩ, kĩno ndĩmahe namba yakwa personal. Yes. Ĩĩ, nĩyo 0706 564 594, 0706 564 594. Iyo wahũrĩra nini ũkũnyita twarie nawe. Nĩgetha ũkĩmwĩre nĩ ũndũ ũrenda wĩra we ũhũraga ndaci nginya Monday. Ĩĩ, hũraga ciothe. Arabu ndaima haha rĩ, tũtigĩtũngane Kameme TV kuma thaa 10 nginya thinacara. O ũmũthĩ. O ũmũthĩ thaa ici. Na harĩ irabu icio ciothe ũrathiĩ rĩ, he kĩrabu kũndũ andũ marerwo wahandwo ngano ũkaheo school fees voucher? Ndigwĩte no anga megũkara mũtaratara. Sasa mwĩna Moch. Ĩĩ, twĩna Moch na mũndũ wĩtagwo mũndũ ũngĩ wĩtagwo Wanjikũ James. Mageithie mũno. Ĩĩ, ngũmageithia. Asante, asante. Thank you so much. Ũcio wĩtagwo DJ Giant 254 na nĩ atũtwara na rieng sana. Ĩĩ. No ndona idea ĩyo ya rĩrĩ, ona andũ aya ona guo supermarket ciĩkaga nĩguo ona andũ aya irabu mangĩkaga. Ĩni atĩ wanyua njohi ona wanyua njohi hinya no wĩhotanĩre school fees voucher. Ũndũ ũcio no ũhe mũndũ morale wa kũnyua. Andũ mangĩkuĩra kũu makĩnyua magĩetha voucher. Andũ aya rebi nĩ tũtiendaga indo icio cia Ũkĩheo kũnyua. voucher no ũmĩnyue. Atĩrĩrĩ. Nyenjeria voucher ĩyo ĩtuĩke njohi. Werĩrwo indo cia tũhũ. Utaigua andũ mena mbia competition, kana drinking competition, ũkaigua nĩ marakuire. No ũkaigua kana njohi ũkaigua nĩ marerwo ĩna thumu no maranyua. Andũ ndigũngĩka. Coke ũmerĩre school fees voucher. Ũcoke ũmerĩre school fees voucher. Megũkua. Ona nĩ kaba gũthaka tatua tondũ kũu no ũkĩone mbeca. Na gũthaka tatua au gũthaka wathaka na ciringi 100 no wĩhotanĩre ciringi 30,000 ũcoke wongererwo ciringi 10,000. Ici nĩ guaranteed cash bonus. Na ũkĩririkana atĩ gũkũ kwĩna nduthi oro ũndũ ũmwe na shopping vouchers irĩ kuo na mbeca baribari gũkinyĩria ciringi 500,000 iria we ũngĩtuĩka nĩ ũkwĩhotanĩra. Na gũthaka tatua nĩ raithi, ũrathiĩ harĩ ha Mpesa paybill wĩkĩre 150150, wetio account name wĩkĩre namba ciaku ithatũ cia mũnyaka, ũrũmanĩrĩrie na kiugo Kameme. Amount nĩ wĩkĩra ũthakaga na gatagatĩ ga ciringi 10 na 1,000. Na rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenerera video iria wendete ũrĩ o harĩa ũrĩ, na tondũ kwĩna kana rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movies 200 na series cia free. K24 Plus app ĩna channels 20 cia free iria ironania news, ikonania mathako, ikonania entertainment series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Ningĩ wĩna K24 Plus app no ũthikĩrĩrie tabarĩra ya radio yothe ĩrĩa wendete o hamwe na tabarĩra cia TV. Ndũgakorwo na app ingĩ nyingĩ thimũ-inĩ. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka no ũkorwo na app ĩmwe tu, nĩyo K24 Plus app, na app ĩno ũramĩamũkĩra kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store ya thimũ yaku. Hihi Hihi mwana waku nĩ arathoma gĩthomo gĩa CBC ona kana kĩa 844? Nĩ tondũ kwĩna app njega mũno, na app ĩno ĩna mathomo mothe ma CBC na 844, na app ĩno ĩretwo Mwalimu Plus. Wĩna app ya Mwalimu Plus, mwana waku nĩ arĩhotaga gũthoma, akanyita na akarevise atagũteng'erio, na nĩ mwana wothe wa kuma grade 1 nginya standard 8. App ĩno ya Mwalimu Plus yũkĩte gũteithĩrĩria mwarimũ oro ũndũ ũmwe na mũciari. Na app ĩno kũmĩamũkĩra, ũgũthiĩ harĩa Play ya thimũ yaku, ũmĩ download nĩgetha mwana waku ateithĩke. Thaa 10 ĩtigarĩtie ndagĩka 19. Hihi ndaririkana muthenya itinga rĩakwa rĩakwamĩte we thaa icio horirwo cati igĩkũnjwo, tũkĩrĩtindĩka tũkĩrĩtindĩka nginya rĩgĩkwamũka. O handũ ndathiĩ ndaheagwo anja ĩmwe, tũtirĩ na ũndũ ũngĩhota gũgũteithia na ibata rĩu rĩaku. O hau hau andũ a KCB magĩũka, tũkĩerewana na tũgĩkinyũkania hamwe. Thengiũ mũno mũno inyuĩ KCB, partner wangu kwa ground. Tũrĩ haha gũkũnyitĩrĩra biacara-inĩ yaku, ũguo tũhũrĩre thimũ 0711 087 000 kana ũcere rũhonge-inĩ rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe rwa KCB. KCB Bank, go ahead. Ĩhĩtũkĩtio na ĩkarũgamĩrĩrwo nĩ Central Bank of Kenya. Rĩu no wĩrore ũkwenda ithaa o rĩothe thĩinĩ wa Showmax Pro. Wĩna Showmax Pro gũtirĩ matangatho, gũtirĩ dekoda ũrabatara, na gũtirĩ kũhetũkwo nĩ tabarĩra ona ĩmwe. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũingĩra Showmax Pro. Ndeto makĩria nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩa ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Nĩ app ĩna makĩria ma movie 200 na series, na ciothe nĩ free. K24 Plus ĩna channels 20 cia free iria ironania sports, mohoro, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ K24 Plus app, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Mataro ma mũtũrĩre reherwo nĩ Liz Wanyoike. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, nĩ Lizi mũthoni wa Nyoike kuma NIBS Technical College, na ũmũthĩ ndoka kwaria nawe we wĩ ta mũrutwo o harĩa hothe ũrĩ. Na ũrĩa ingĩmwĩra hĩndĩ ĩno nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wega o mũndũ akemenya, na kwĩmenya nĩ kuga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mothe we ũreka magakũ affect we wĩ wika, okorwo nĩ mega kana nĩ moru, maumĩrĩra macio mothe we mwenyewe nĩwe maka affect. Koguo rĩrĩa we ũrahĩngĩcwo nĩ ũndũ wa peer pressure, ririkanage atĩ wainũka mũciĩ maũndũ marĩa we ũgakorwo ũkuĩte nĩwe maka affect we mwenyewe, no andũ acio angĩ rĩ, o mũndũ o mũndũ agathiĩ na kĩrĩa aruta hau, either nĩ kĩũru kana nĩ kĩega. We ũkwenda gwakua kĩndũ kĩũru ĩ gĩa gũteithia thutha ĩ, kana ũkwenda atĩa? Na nĩkĩo njigaga ngĩmwĩraga atĩrĩrĩ, maica nĩ very personal, maica nĩ maku. Ikaraga ũkĩmenyaga harĩa niĩ ngagwa ngagwa ndĩ nyika. Na ta rĩu tũrakoretwo tũkĩgerera maũndũ maritũ mũno ma corona, kinya gĩthomo kĩrathogothana, nĩ wega ũmenye atĩ maica matikũrũgama nĩ ũndũ wa ũguo. No nginya ũmenye ũrĩa ũgũtwarithia mũtũrĩre waku we mwene na mbere. Ngai akũmbĩte wĩ mũndũ whole, ũmbĩtwo wĩna meciria maku, na ũmbĩtwo ũkĩmenyaga atĩ kaũndũ gothe gagũthiĩ na mbere nĩ kaũndũ karĩa gakwĩgiĩ we mwenyewe. Ũkaugaga atĩrĩrĩ, "I choose to be me," no ti ũrĩa ithuĩ as a group tũkenda kũhana, tondũ andũ matihananaga na family backgrounds ikoragwo irĩ tofauti. Koguo mũikaraga ũkĩmenyaga na ũmenyage atĩ maica nĩ maku, na ndũgũtũra oro hau, nĩ ũgacoka nawe ũtuĩke mũciari na ũgĩe na family yaku. Mataro ma mũtũrĩre wareherwo nĩ mũtaramu wa gĩthomo na ũreri wa ciana Liz Wanyoike, Principal, NIBS Technical College. NIBS. Developing character, skills, and competence. Happy holiday. Kũrĩa mbunge he mbirũ ĩkwaragĩrĩrio kuo ĩ. Reke ngwĩre, ndona harĩ mũndũ hau ũkĩaria ata mũndũ watihio haha ritho-inĩ, ndiũĩ mwarania kĩ. Ndona nĩ mũringe ritho wega. Ĩĩ, ndiũĩ. Ĩretwo Political Parties Amendment Bill. Ĩĩ, ni hena tũmaũndũ twĩho tũrarĩrĩrio. UDA nĩ ma oppose the amendment. Matiretĩkania na ũhoro ũcio, matirenda ĩkĩamendwo. Rĩu tũgũkorwo tũkĩmenya mũndũ ũgwĩtwo, ndĩreciria Dan Wainaina nowe ũgũka. Tũtarĩrie ndeto ĩno wega, ngwĩciria nĩwe tondũ aracugurikĩra. Rĩu kĩrĩa tũrakĩona no mbica tũrona TV-inĩ rĩ, nĩgetha agĩtũtarĩrie ũrĩa kũrathiĩ na mbere, na gũtironeka ta gwĩ kũhoreru mũno. Rĩ handũ hahoreru nĩ hamenyekaga na hakoneka. Ha ũrĩa marũrũnganĩte harĩa mbere rĩ, nĩ ũrĩa maihũrĩrĩire harĩa mbere. Hatironeka ta horeru mũno, tondũ rĩrĩa makinya wona andũ arĩa ona thigari iria ciĩ kũu rĩ, kana andũ arĩa ona ma uniform ĩrĩa. O ĩno nĩ ici nĩ thigari ici na ngirini na nĩ ta iragirĩrĩria mũndũ ndakaringaringwo hau. Wamona kũu rĩ, nĩ ũkamenya ti kũhoreru mũno. Okay, tũrore tũkũmenya ũrĩa gũgũthiĩ mũndũ ũgwĩtwo Dani agĩũka rĩ, na ũtũmenyithie ũrĩa kũragĩthiĩ, tondũ ndĩramenya andĩki itũ a mohoro nao rĩ makĩrĩ o kuo. Thaa katatu tatu na ihinda-inĩ ĩrĩa ndagĩka 30 ciũkĩte ota kwĩhotana na maita 300 ma kĩrĩa ũgũkorwo wĩigĩrĩire ũkĩrĩ ũgĩthaka, ũririkane kwĩna nduthi oro ũndũ ũmwe na shopping voucher na ciringi 500,000. Ici ciothe nĩ ciaku we cia kwĩhotana. Gĩthiĩ harĩ ha Mpesa paybill, wĩkĩre 150150, account wĩkĩre namba ciaku ithatũ cia mũnyaka, ũrũmĩrĩre na kiugo kameme. Amount no ũthake na gatagatĩ ga ciringi 10 na 1000. Kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega kabisa. 92.3 FM, mũtambo ũkĩmenyithio nĩ K24 Plus app. Rĩu ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ yaku, ũrabatara o app ĩmwe tu ĩrĩa ĩna nyĩmbo, thinema, series, tabarĩra cia ciana, documentaries, mohoro na video ingĩ ciothe ũngĩenda. Wega wa K24 Plus nĩ atĩ hatirĩ marĩhi mahithe, ũrĩhagĩra tu kĩrĩa ũrenda. Download K24 Plus app ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store thimũ-inĩ yaku. A Kenya, Christmas nĩ nginyu gũkũ gwa Star Times. Ciana ira enjoy Batman, Spiderman, SpongeBob thĩinĩ wa Toonami na DreamWorks. Na inyuĩ atumia canjamũkai na drama njerũ ya What is the Color of Love thĩinĩ wa Rembo TV, Love Thy Woman thĩinĩ wa Novela E Plus, Romance ya Insolent Heart thĩinĩ wa Star Life na Wedding Drama thĩinĩ wa VD Wedding thĩinĩ wa Z1. Na kuo mathako-inĩ wĩrorere Coppa Italia raundi ya kerĩ mũthenya wa Jumaine na Jumatano. Ndũkahĩtũkwo, rĩha mĩeri 2 o rĩu tirĩ bouquet ya gĩkĩro kĩa igũrũ ũenjoy feed mwaki. Star Times, your best choice for family entertainment this festive season. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro, na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara, kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro, nginya radio live ĩ thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera, na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Hapa maeneo ya Njandaire Primary School wanafunzi ni 1200 na ni wanafunzi ambao sio ulemavu haswa, bali kwa kizungu nasema special needs, wako na changamoto ya sehemu ya kujisaidia. That is why leo tumekuja kuweka msingi ya kutengeza sehemu ya choo. Siku ya leo ni furaha tele kwa sababu ya Lotto Foundation kukuja hapa kulay foundation ya hii choo ya kusaidia sisi watoto watu wa community ya Njathaini Primary, na tunashukuru sana na Mungu awabariki wote. Cheza Lotto sasa hivi, 25% inarudi kufanya shughuli kama hii. Nĩ kũrĩ andũ wĩra wao no kũgetha kũrĩa matahandĩte. Safaricom nĩ ĩmenyete ũguo na nĩ ĩkĩrĩte mĩkana na mĩtaratara gũtigĩrĩra atĩ we ndũnacemania na tũrĩa nĩme. Kũmenya ndeto makĩria ũrĩa ũngĩhũga na tũrĩa nĩme ũgĩtũmĩra Mpesa, ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka ũtarĩrie ndeto ĩno makĩria. Kaa macho, hakikisha na upige ripoti. Wishing everyone a happy holiday. Na thaa Thaa 10 ĩtigarĩtie oro ndagĩka 10 na mĩtambo ya kameme kayo ka mũingĩ. Niĩ ngetwo Kata. Na nĩ ngetwo Chef Gathemba aka wa Thiondo. Na tũkĩrĩgĩkĩrĩria mũthenya wa mũthenya kaĩra ke ngwĩre mathaa macio rĩ. Mathaa mau ti manini. Ti manini ũrĩa tũkwĩrĩtwo atĩ he mũndũ ũgũka harĩrie ranji marĩe, harĩrie capa. Thaa ciana matigekomire. Tũtigĩrĩre makĩrĩa. Meigĩrĩra tũrĩ haha. Nĩ taguo rĩu marenda. No ningĩ mũndũ ũgwĩtwo Monde wa Kayore kona rĩ, nĩakũrĩtie hingo ĩyo mũndũ ũgwĩtwo DJ Giant uma kwa kũrĩa kaĩ tũthire kũ na nĩakũrehaga chipote tũtikahũte tũtikũrĩa waru mũthuri. Waru na thigũkũ rĩ. Aca, ti waru aca. Gĩthua Andrew kana Mũisraeli kuma Gĩkambura, thengi mũno. Na mũndũ ũgwĩtwo Njoki wa Simon Kimana Loitoktok, John wa Narumoro, kũrĩa mwena wa Nyamakima ũgakiuga tuned, thengi mũno, o ũndũ ũmwe na Sami na Kunaku na James Carol kuma mwena ũrĩa wa Gĩthumo. Nawe nĩ ndakuona kũhĩtũkĩra kũrĩa gwa 20014. Wagethio nĩ John Kimani kuma Nyambarĩrari. Yes. Arauga tuned mĩtambo-inĩ. Na mũndũ ũgwĩtwo Irũngu wa Ish Restaurant kũrĩa Gĩthũrai 45, nake nĩ agũtambũra mũno, arauga nĩ ũramakenia hau makĩrĩaga choma. Na mũndũ ũgwĩtwo Kamau Kagaa onake mĩtambo-inĩ. Asante sana. Thaka na ciringi 100 he kũrĩa gwa tatu atatu, na wahota gũkorwo ũkĩingĩra kana nĩ gũkorwo ũkĩambatĩria mĩeke yaku ya gũkorwo ũgĩthiĩ thĩinĩ wa show ya mũndũ ũgwĩtwo Ole Matope na Chris Dobez thĩinĩ wa K24 ũndũ ũmwe na Kameme TV. No wĩhotane gũkinyĩra ciringi 500,000 mbeca baribari. Kwĩna shopping vouchers oro ũndũ ũmwe na nduthi, kwĩna troli ya smoky, kwĩna vacuum cleaner, kwĩna TV, kwĩna home theaters na iheo ingĩ nyingĩ iria ũngĩtuĩka nĩ ũkwĩhotanĩra wathaka na kũmũgĩa ciringi 100 gũthiĩ na igũrũ. Na gũthaka tatua nĩ raithi, ũrabatara gũthiĩ harĩa ha Mpesa paybill wĩkĩre 150150, wetio account nĩ mwĩkĩre namba ciaku ithatũ cia mũnyaka, ũrũmanĩrie na kiugo Kameme. Amount no ũthake na gatagatĩ ga ciringi 10 na 1000, nawe wĩhotanĩre thutha wa ndagĩka 30 ciũkĩte. Mambo ni sawa. Nawa mikono still revitalized. Bei iko fiti ukianalyze. Ngozi nyororo wezi criticize. G-Express ni sawa sawa. G-Express Visawa Sawa with new Sawa hand wash range in white, green and red. Hand washing has never been more fun. Sawa leaves you feeling fresh for longer. Nawa mikono bana shawa na sawa. G-Express visawa sawa. Sherekea msimu wa sikukuu with festive surprises for the season. Get Bonga Point deals to share or shop with friends and family. Dial *126# to check, redeem, or share your Bonga Points and make someone smile today. Look out for even more surprises across the country, and you too could pokea uteo wa furaha. Twende tukiuke. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. Ndĩraria na Athanasius Kamau Kauma na niĩ njĩtagwo Mary kuma Super 5 tondũ nĩwe mũhotani witũ wa ciringi 10,000. Na ũgũtũmĩra mbeca icio atĩa? Kĩonjorithie wĩra-inĩ wakwa wa gũcina maisha ni super na super five. Tũma ciringi 20 kwĩ paybill number 299555, account wĩkĩre namba ciaku ithano cia mũnyaka. Super 5 nĩ ĩtĩkĩrĩtio nĩ rũhonge rwa betting and licensing, namba nĩ 0000357. Super 5 ti andũ a thĩ wa mĩaka 18. Ũthaki no ũkorwo addictive. Rĩha rent, school fees, irio ũtanathaka. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live ĩ thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Merry Christmas and Happy Holidays. Kameme kũrũkĩrwo nĩ andetwo. Mũrango nĩ mũthuri wene. Ngũthiĩ no ngũthiĩ, ngũinũka no ngũinũka, niĩ nĩ ngũthiĩ kaba gũkĩre njĩra. Reke tũkonana rĩngĩ mũirĩtu ũyũ, wamenya ũrĩa ũreka. Kũinũka no kũinũka, kaba hũrwo nĩ mĩkora. Kũinũka no kũinũka, niĩ nĩ ngũthiĩ hingũrĩra nyume. Reke tũkonana rĩngĩ mũirĩtu ũyũ, wamenya ũrĩa ũreka. Kũinũka no kũinũka, na wabunja mũrango ũyũ, niĩ ngwararwo gwakwa. Nĩguo gũcuka kũrĩ Pastor Paul Kuria. Kũinũka no kũinũka, kaba hũrwo nĩ mĩkora. Niĩ nĩ ngũthiĩ hingũrĩra nyume. Reke tũkonana rĩngĩ mũirĩtu ũyũ, wamenya ũrĩa ũreka. Tũkaga gũkũgeithia, tuonaga kanitha-inĩ, ngeciria ũrĩ ndanda. Niĩ nĩ ngũthiĩ hingũrĩra nyume. Reke tũkonana rĩngĩ mũirĩtu ũrĩa kũrĩa kanitha-inĩ. Ngai, hingũra nyume, niĩ ndiraraga kwene. Kũinũka no kũinũka. Kũinũka no kũinũka, ndingĩara gwaku. Kũinũka no kũinũka, niĩ nĩ ngũthiĩ hingũrĩra nyume. Reke tũkonana rĩngĩ mũirĩtu ũyũ, wamenya ũrĩa ũreka. Kũinũka no kũinũka, kaba hũrwo nĩ mĩkora. Kũinũka no kũinũka, niĩ nĩ ngũthiĩ hingũrĩra nyume. Reke tũkonana rĩngĩ mũirĩtu ũyũ, wahonoka wega. Ndegũkagũra kuma niĩ ndĩ mũrunyu no ngĩndora, ngũkaga njũrũ wa kanitha itũ, tondũ nĩ kuona harĩa kwaya-inĩ ngekio nĩ mũhonoki. Hingũrĩra nyume, kaba hũrwo nĩ mĩkora, na ndikarare gwaku. Niĩ nĩ ngũthiĩ hingũrĩra nyume. Reke tũkonana rĩngĩ mũirĩtu ũyũ, wamenya ũrĩa ũreka. Tuonaga kanitha-inĩ, ngeciria ũrĩ ndanda, ũgĩtongoria kwaya. Niĩ nĩ ngũthiĩ hingũrĩra nyume. Reke tũkonana rĩngĩ mũirĩtu ũyũ, mbere ya pasta witũ. Na tũkũhinga tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ na rwĩmbo rũrũ rwa mũndũ ũgwĩtwo njamba ya rũrĩng'o ĩtagwo Hekro Mwangi, rwĩmbo rwĩtagwo hingũrĩra nyume. Ngatho cia mwanya we wetĩkĩra gũkorwo wĩ na ithuĩ kuma rĩrĩa ciandire thaa 5 nginyagia rĩu ciarĩkia kwĩhanda thaa 10. Ngai wa muoyo no tũgacemania haha mũthenya wa rũciũ rĩngĩ kwambĩrĩria thaa 5 nginyagia thaa 10. Yes, rũciũ rũciũ ũguo rũciũ atakĩu tũtigĩtie mũthenya ũmwe igĩrĩ. Rĩu twĩ rũciũ tũgagĩkorwo tũtigĩtie mũthenya ũmwe. Ĩĩ, rĩu rũciũ nĩ ũmwe. Tũrogie mwaka. Mathaa ũkĩmenyi Mũthĩ ĩĩ onake ake ake. Atonya nĩguo akogwo. Agĩthiĩ kũ ndakĩambe agĩkira agĩthiĩ. Kũrũga mbere ya ndarama. Agĩthiĩ kũ thaa ici. Kwaria teri. Ĩĩ. Ĩĩ rũciũ Muthenya ũmwe tũrũgie mwaka. Yes. Tũcemanie nawe wĩ mwerũ. Mwaka mwerũ. Onawe. Ningĩ Saturday. Onawe wahota kwerũhĩra o hau. Tũcemanie haha Saturday ningĩ. Ngatho cia mwanya, njĩtagwo Kata. Na nĩngetwo Chef Gathemba. Happy New Year in advance. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Nibs Tech.